uroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na tuda dono edengerete koigwata igekana ni uroke no nige done konyita ni robora garwa Sarah K Dr. Sarah K mena chachan goshi ni turi mwetare mwetu goshi muthenya wa Friday kana Thursday guy tukirio ni muthuriti Benjamin mena Jeff Kush rwimbo gacobere daktari Sarah ndina Professor Peter Muriu karibu sana prof. Thank you. Urioho na ne koira muno ni koira muno ijaba ndo ne kohori ndakwira muthuri ukai haro tugianaga muno haro bakoro haria gate thithira wao matira kumya kana kuroira ka utiraira ka we professor ka we na approve riu ndagikwira toka tene to ndikwenda wiconoka karibu sana ndo waigwa karugano ka mundu werite washman wa gwake atiriri mundu angigakiria tha igiri cio tukuri ndakanene kwa igire guko gwakwa mwene muci agicererwo agikinya ithatu auga hingurirwo ri nake washimani akamwira atiri acha urakinjirie gutikanage mundu gukiria tha igiri riu matigukiorio tutiki tigo gori rie ndageria kumwira atiri tekenje kiogo mundu indu kinjui ureke tunjigwo murango-ini ndonye ni undu wa mbura ni mburere ni prosi ndakirigwa ikai ari atei no wega tu ni maheire ifuri ndero ifuri riu nyingire nario ndoka na guku thiini haria nguri igari ni meguga kurienda ndakiona no ma we ni magihotairia ni no marathi magikite ati karibu sana maundu thengio tutirigaine tondu ariri thina uria no ukoragwo thiini wa maundu maya ari ni ukuithio mutharaba ono tari waku tore wakuithirio thimioni no ari wa Jesu tukorage mwana kama ati indu kinjui indu uria njikaga idima uko TV na urenda kuona totanjui kweli kajira aca thiuge nyobatie kuhitukio haya na ne kurige ko ndauga ati to ni kuroira ari ndukireke tu hituke twakiurirwo ugagithita ndirahitukirio anyway Professor Peter Muriu karibu sana. Thank you. Ni ndi na uru gitamburukie ndukinde wa kuria karatu karatu kuria kwa muthuri wa itagwo atia nyamu iria haria itagwo atia haria we bridge itagwo atia Odiva haria Adiva moro no murenda koje kauru tondu riri no muti andwega mwenda kundonyia dia na tondu ndio intentions cianyu damu ndauga ndigutonya no ndarirwo ni rwage mo tondu ndachokie guthondekwo homa endi akwirire ndahoneire na hospital endi akwirire my PA Haroni wa kuria gikoe mathio ari egucogothwo ni mundu hau na ndui ni my PA ari a mucara ni gukore PA wakwa akamune no na karugiri gaka gacuma ha damu-ini gekerirwo ni undu wakwa njikagia ndu damu ona kwenda ngurinde
mundu akora moko na iguru meri he muthuri witagwo JJ Gicuru wa kuria Karatu he mutambo-ini atuthikiriirie na njira nene Karatu ni Gatundu South okay na ni hakuhi na thukuru itagwo Mururia iria ngoretwo ndi chairman wa board miaka 10 kuria na nikuo mujumbe wa kuria Gatundu South Betao Jiji Kagombe nikuo athomeire miaka 4 Jiji ni ndamuteithagia gukinyia commission ni wamuteithagia getha makambuni maria ndi affiliated makamuhe wira haya niguo akenie kandare guku brata wakwa unetwo Kabutha akenie Kabutha ndui ni akihetwo target target ni aragikinyia ndarakinyia riu ngaiguira kandatha to ndarora ndiona tete hinyitie kuigania ndio na kanyamwe kakariwe ke hauwe riu Kagombe ni umuteithitie ni undeithitie to ni muthoni wa Kagombe kungigia bara gatagati-ini ka athoni nani agioka mwena wakwa ndeguka mwena witu athoni to ndatumire twike kindu aya newe gicirie kanyamu karia Kagombe anyitire kamata wega rita ria mbere kahitukire kuri niwe kihumo neje rucio ningakirokerwo na gikienda itheru ngeje ngatumirwo indo nyingi njoke numu no as long as irumigo kathutha wa indo ri ni amoki wambite gutamura indo nyambe hau hatindo karibu sana prof thengio na ni njukiro ndeugire atiriri niguo hote gugitheria aria ndireta riu kwina arata akwa metagwo na ni njui Gordon ni njui wa Macharia mena muthuru witagwo Jomo wa Nyathira ri matinda make thekerera guku matikuhete thayo Jo wa Macharia wa mbere marauga ndwaro mugithi Jo wa Macharia Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira taru reke ngurie prophet to ndanagwitira gwakwa ri ni Joy ni abatie kumenya atiriri haria thuri aria agima mangithie agurwo wega ni umwe wao to ti mugure atia ti uguo ndoiga either kugikorwo kuri nie na Benjamin Wangari na governor Kamau koguo no yagariria Joy wa Macharia ceceni ino amenya uria tuguikarania nake arumia igana atatu governor 48 Benjamin Wangari now nawe good Jomo wa Nyathira ndakanaria uhoro unjigie ndakanari ona ndeto cia watuka tondu nie ndiaragia uhoro wa andu mareithagia tunyuru they are rodents na githungu ithu turagia uhoro wigita GK wa Kariuki ni uratwarire ng'ombe kwa tiga ng'ombe cia twatwo ni athuri acio wa ndimoe muno uria metagwo no kwina athuri aikuyu marathite kuria bodo ng'ombe icio ni njugira cia GK we ni thinjaga muno na nganura mbaru Jomo wa Nyathira guka kwihandira ni na the only animal Jomo wa Nyathira ni rodent they are rodents haria andu aria matoi ni muhiriga wa tutambi bear ni bear either bear gaturu acha unatiga gaturu is more gaturu ne value ni kahete kari iguru one gara yecie huko acha una ni uthire kuraihu gara ni tunyamu tungi twihowe na tuciari muno two kwina bear kwinya muingi cietagwo itoyo ciethua njuru muno warikia hau ri no uketu jamu tungi ucokeru uke mboko cia githaka ici cia githaka iciarithanagio na cia mucii riu iria Jomo wa Nyathira areithagia icio nie ri muthungu araikithia moka magira ndege nie macoka makanyenderia maciarithia Kenya na no mundu tari ng'ombe ya mbere ni 250,000 mundu tari ng'ombe ri cira munanda ndangicira uhoro wa Jomo Joy no akorwo ena interest tofauti tondu nani ndikiro na kirugamo ndwe ti andu taingi makoro town wina American Heights
no horo wa mundu arithia tunyuru kunje handirira ri ni matumite njonoke muno the whole afternoon ni ageire gwitia na kwenda ndeto icio na tigo guo makauga ati ndidio mugithi nie tweka mugithi ra twekagira Raila Odinga utwaro kinyumba ndatwaraga andu mena maritwa muno tau Raila Omolo Odinga acio ni uthamburia wa cerana acio ni ndatindaga ngihunjia gukirinya tia yangi riu atu rodent tia ndo rodent akwe ni njitikitie atiriri athuri matifati kuria indo cie ndwara cina ndwara riu ekugite ati niguo hote kuhe gitio tawarira ao ati nyambe ndeithio rodent kia hinya one rodent no ikuhe mirimu yumanaga na thua no uguo itangithondekekera na bururi uyu ndungihota kunyita mbea ndungihota kunyita mbea umithece cindano riu kugu na by the way no tumeoguruke ni tondu they are really they are generation thuere arite choe niwe ararire imwoyo tondu gutie na njira ya vaccination yes riu ndu kuona njo mwanya thira ni cio ararithia icio ni cio ararithia na gagukirira ati niguo tutume ndugu ati ndie cina ndwara ona ni ndiriaga ngurwe ni undu wa ndini tariu ri ngurwe njenga ni arithagia ndagitari kinuthia njenga na kandege itagwo tekadeo kadere incharge ya transport rogote kade fita marithagia ngurwe othe atatu matiriaga ngurwe no ne marithagia ngamore mara kenyenderia cia gwikate hari wina ritwa ta Mohamed kana Suleiman matire ndu yacio ni kirekano ni kirogete riri athuritanie nawe tubatie kuria indo cia mahungu ini koguo mundurume wothe wija urare indo cia ndwara na indo ihana tari githeko actually ndirerirwo ni muthuri murata wa Museveni anjira kuma ha guthie na mbere ndikana rie nyoni tondu Museveni ndariaga nyoni mena Kagame muthiru wa murata wakwa ndikaria nguku ringi muthiru murata wakwa riu koguo ri ni ngwenda andu acio afternoon mamenye ndi muthuri riu wa mbere matikandeithie rodents na nguku na conversation ciothe iria ciho ni mamemajeherie on behalf Moe Benjamin Matwanak. Anyway, Professor karibu sana nejo kure kure University ya Nairobi. Na nejo gitumi gya gwita wa mbere na nejo Gordon yakiwa maundu maya ari. Negoda kuga kwena muthenya ndagere gwetha land officers a Nairobi. Tondu we na nie na andu aria angi mari guku ri. Matimana menya status cia riri. Cia migunda. Na nejo Gordon yo amiario to nejo ni guota kubikia thini wa ngenda. Akoro wina mugunda ri ni fati ku establish kana ni 99 years lease ita leasehood yes yaku two certificate ni do yes akoro tibro 50 by 100 ni kikiu wagurire hari korokoro icio na nduri hagaritire niki riu kugu kwina muthenya gwita uria urugamirire chief officer lands thiine wa Nairobi County etagwo Cecilia Koigo niguo ndo mabe mamenya terere tautago kuturiri are we on leasehold or freehold yathira guthiaga ata no maundu macio mothe then land rates leases and the legal fees maundu macio mothe na riri regularization no athi wethita kuri county woiga dituraga ndiraga igoti hano deu kuna kitu kitagwo demand notice ukerwo okay nitwatekira we mundu mwega no twakuhe miaka iri uri he magoti maya niguo uikari ura kwagirire ni wero shokeraini kwa muhiano kuri aruai ndirwo ngataito ni nyumu ni iriku nyumu kwenda kundu gwitagwo Embakasi Ranch professor turaga gucigira ina burotiku atura professor akome thayo Samuel Njoroge tutiui kanyo ni taito ka ndonire Embakasi risire ciathira ta kere ni kiriricho na kuria kungiri no agire kuri ni wiro kana no agire kuri ndoka guthiaga kana process hana ate kewoe tuonaga hindi ukiingatwo guku maingatagwo niki ni koguo mundu Cecilia Koigo
ucio niwe chief officer lands thĩinĩ wa Nairobi County mumwĩre kwĩna mũthuri ũkoragwo Inoro wĩtagwo Igora nĩ amũcaria tonye nĩguo rĩrĩ twambĩrĩrie kũregularize andũ nĩ atĩa gũthiaga na mbere ucio ti ndũkĩrutĩte maũndũ macio mwega mũno. Thank you mũno. Karibu sana Professor Peter Mũrĩu kuma University ya Nairobi na ũgĩthomithia finance na economics. Good. Finance na economics. Ũhoro wa mathabu ma mbeca na ũhoro wa uchumi. Good. Rĩu rĩ gwĩtire maũndũ tofauti. Professor Peter Mũrĩu hana atĩa? Professor Victor Mũrĩu rĩ niwe ũkoragwo na nĩ mũrataguo nĩ njũĩ niwe CEO wa kana niwe mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩtagwo Africa Economic Research Consortium. Andũ nĩgetha matofauti kambuni rĩ reke tũmere nĩ NGO no manyite raithi tondũ hata kũmera kambuni nĩ mecirie nĩ ta Safaricom kana Breweries. Ĩno rĩ nĩ nani governmental nĩ ta NGO no ĩgaikorwo nĩ ya mabũrũri maingĩ mabũrũri 55 ya gũkũ Africa na ihana na njĩra nguhĩ andũ nĩ moĩ Kemuri ĩka ũthuthuria ũkoniĩ mĩrimũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nayo ARC ĩkaga ũthuthuria wa ũrĩa mabũrũri mangĩkũra thĩinĩ wa Africa ng'ima. Magĩkorwo wabici ciao headquarters ci bũrũri wa Kenya Nairobi. Rĩu Professor Victor Mũrĩu nĩ arokire gũthiĩ bũrũri wa Malawi kĩwĩra na agacoka gũkũ Juma na nĩ ũkĩũĩ gũkĩrĩ na kĩũngano kĩrokwo nĩ thĩ yothe kĩrokwo gũkũ Nairobi gĩtanĩtwo nĩ ARC aya ĩtongoragio nĩ Professor Mũrĩu na no wega gũthereria andũ atĩ Professor Victor Mũrĩu nĩ British no a Ugandan gũciarwo nĩ Uganda no rĩu we mũndũ ũkĩrĩ na mĩaka 39 Ngeretha rĩ mĩaka 39 so he's a Briton nĩ British ona gĩthũngũ gĩake ndũiguaga nĩ kĩhinyu nĩ kĩritũhaga mũno no kĩndũ kĩngĩ Professor rĩ nĩ areruta Gĩthweri nĩ areruta rĩu kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ ndona akĩhotwo nĩ Gĩthweri rĩ ngakena tondũ ndahotwo nĩ Gĩthũngũ nake no nĩ araikia rĩu tukaiganana nĩ araikia ciugo cia Gĩkũyũ ithe ndũĩ akũragia ũhoro waku wĩ mwega ũhoro waku wĩ mwega wĩkũ ũhana atĩa agakũria wĩkũ na by the mũthuri ũcio nĩ ũtĩte wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo rĩu kĩgomano wa mbere teke tuge atĩrĩ koguo twĩna kĩgomano mweri 30 mweri 30 gũkũ Nairobi na igakorwo mũkawa wĩtagwo Ngiri o harĩa ha Wambũi nĩ ha Wambũi Gĩthogoro na Wambũi nĩ kwĩtwo na igomano cia Africa Economic Research Consortium mũkawa ndũrakĩendwo tondũ nĩguo mwerũ mũno wa 5 star thĩinĩ wa Nairobi. Kĩgomano kĩu mweri 30 rĩ nĩguo Jeff ndagakĩndokerere tondũ korokoro cia siasa Raila nĩ arakuire ũndie mwe gũthiĩ nako ũgakora andũ matiramenya kwĩna kĩgomano ta kĩu kĩrathiĩ na mbere na nĩ mweri 30 mweri ũngĩ ũkĩte rĩu rĩ kĩgomano gĩkĩ ta twĩre gĩtagwo atĩa tondũ ndakĩarĩtie handũ mahota gwĩcira ihũra nĩ gwĩcoca na rĩu tondũ nĩ njũĩ Professor Peter Kagwanja ucio nĩ mwĩte wa kuma Timbo na arĩa angĩ rĩ ona PS na PS Muthoni na Muthoni CS Kabogo nĩ akorwo na ndigirwo auma kumena Nyox mari ũhoro igie watho batho andũ matigutire na watho reke andũ mandĩkore mekwandĩka wanyitwo rĩ ndũ nĩ mũgwĩcemania na makiri igoti-inĩ niĩ ndĩona andũ ta maratũmĩra mahinda gũte ihinda rĩa bũrũri reke tũke harĩ ũhoro ũcio warĩ kĩgomano rĩrĩ tondũ ũnjĩre kana nĩ tondũ wandutire rĩ nĩ gũthomithĩtie mũno na thengio na by the way mweri kĩrĩa ũgagĩũka mweri harĩa Saturday kũrĩa Mburi Kĩng'ang'a University ĩgakorwo ĩrĩ Fireside Conversations nĩ kuga atĩ andũ ogĩ makĩaria tũtikaria ũhoro wĩgiĩ andũ kana njuko rĩu rĩ ĩtagwo Fireside Chat Africa Economic Research Consortium nyonire headline yayo kana topic ni Africa New Development Priorities. Yes. Na no wega kũririkania andũ atĩ twĩna kĩndũ kĩretwo Vision 2064
in Africa 2063 no 2063 Africa Union twina horo ingi bank reforms Ĩĩ. ucia unakwandika hau ĩĩ Africa private sector ĩĩ governance reforms ĩĩ political economic reforms international finance and banking digital potential digital trade and artificial intelligence regulation na kindu kietwo health global riu ri oya metha maundu macio no maundu macio nduona no ndahota gu summarize ni undu wa kuongerera githomo ni ungenagia thank you na nikio hotaga gucera nawe tondu gutiri kindu kiuru na kirituhagira mundu ina meciria me iguru kindu ta hybrid voltage ucerete na mundu ina meciria makunderu ni huya tiririkaga muno no riu ri ninginyitaga na ihenya uria wauga na riu kono twambe twire andu Africa Economic Research Consortium ri yathondekirwo mwaka wa 1988 kabuni ino kana ndimite NGO mwaka wa 1988 koguo ina miaka 37 na yathondekirwo ni tondu mabũrũri maingĩ nĩ marorire makiona continent ino itu ya mundu muiru wa Africa ri ni njoku yari njoku na thutha muno mwena ukonie gwika thuthuria uria mabũrũri mangĩkũra na mbeca ciaumire bũrũri wa Canada igicoka kambuni ino ĩkaincorporate thĩinĩ wa US ona muthi uyu no ku incorporation yayo iri na tondu IRC ni maralaunch thĩinĩ wa kiungano giki strategic plan ya miaka 10 iri ni marenda thĩinĩ wa miaka 10 gwika uthuthuria ukonie maundu maya 10 undu umwe ri unlocking digital potential thĩinĩ wa Africa marore uhoro uyu wa mitandao ri uri ni maundu mariko magiko mitandao ni mateithie mabũrũri ma Africa na makure undu uri ungi kiungano NGO ino ikoretwo igithuthuria na iguthuthuria thĩinĩ wa miaka 10 ni uria youth mangeheo skills matureinwo undu mangehota kuona mawira thutha undu wa gatatu ni uhoro wa iganda ni cokete na thutha muno Africa na riu iroro rengi kuria Africa undu wa kana ni biashara na kuigirira thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa tumita trade and investment undu wa gatano ni macroeconomic forecasting na njira nguhi ni kuga riri teru karora ngoroma ya uturo ni utwita inflation kana karora njoherera cia ngombo cia mabengi no hote kwira andu thĩinĩ wa miaka 10 iroka cigukorwo ikihaica na njira iriku ka ngoroma ya uturo ikorwo ikiongerereka kana inyihie na njira iriku undu wa gatandatu ni kwagite mawira muno Africa na riu nayo makenda gwika uthuthuria ukoni uria mawira mangioneka undu wa mugwanja ni kindu twita jua kali no informal sector jua kali ni onene muno thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma Africa na ni atia andu a jua kali magiteithĩrĩrio maingire thĩinĩ wa sector ino igitwitaga formal okorwo ina kabiacara kanini ri kanginene hatia kahote kuneneha na kandike andu aingi undu wa kanana ni uhoro wa China na Africa China ni igirite muno mabũrũri ma Africa ni weratwakira mabarabara na kwa maundu maria mangi uthuthuri uria wiho ni kurora no urateithika itondu China me ugiuka okorwo maingira DRC Congo ri oko hari undu marega kuu ri magacoka magetahira minerals kuu hau no wateithika no korwo ni maratuhe maruni magitwakira mabarabara ri maratuhe na njoherere hana atia gutigatuike murigo gucoka ukuithio murihi wa igoti Kenya uhoro wa kenda ri ni uhoro wa governance ni kuga kwina uigiririku thĩinĩ wa mwathanire na ugai wa indo cia bũrũri no uhoro wa security ni uhoro wa bara kwi mabũrũri maigana na Africa mena bara na wa muico gukuria mabũrũri ma Africa ri ni binu iriku tungitumira mabũrũri ma Africa makure kana mage gukura gwire kaundu interesting tondu data ndihitanigia wajira wagweta banking reforms yes na ndunahitia banking reforms ri mami haria karatu tondu akomana karedio tuthikiririe mena nyina Njeri wa Idu Adiri banking reforms tungimwira ati undu anginyita ni kuga atiriri mabengi thĩinĩ wa Africa ri na reke ngwire
magavana othe a Central Bank magavana Central Bank ciothe cia Africa nĩ ete kĩgomano gĩkĩ arĩa maconfirmĩte nĩ maroka rĩ nĩ magavana mabũrũri 23 out of mabũrũri 55 nĩ kuo mabũrũri thĩinĩ wa Africa ona matakĩaragia gĩthũngũ nĩ gĩbaranja nago ũyũ witũ ithe ndagĩtagwo Dr. Kamau Thuge no gakorwo chairman wa session ya magavana Central Bank magakorwo makĩarĩrĩria kaũndũ kau auga banking reforms nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ magarũrũku marĩkũ mangĩkwo thĩinĩ wa bengi nĩgetha bengi hote gũteithia mabũrũri ituĩke kĩguni he mabũrũri tondũ harĩ ũndũ mabengi mangĩka biacara cigwe nyambe ngwete tũkeri ũhoro wa mabengi rĩ Kenya nĩyo ya kana thĩinĩ wa Africa thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũkũrĩte mũno wĩ mabengi maingĩ bũrũri ũrĩa wĩ mbere rĩ nĩ South Africa ũrũmĩrĩirwo nĩ Nigeria wagatatũ nĩ Mauritius Kenya nĩ ya kana no menye Kenya nĩ ĩkĩte ũndũ mũnene rĩ mwaka ũrathirire rĩ mabengi me mothe rĩ nĩ mararĩhire magoti 69.4 billion ithe icio ti mbeca ingĩnyitĩka ũcio nĩ mũrigo bũrũri witũ wa Kenya wĩ bengi 38 bũrũri wa Tanzania rĩ ũkorwo na bengi 26 bũrũri wa Uganda rĩ wĩ bengi 21 bũrũri wa Rwanda wĩ bengi 8 tu ũkĩmenye twĩ mbere mũno bũrũri wa Burundi wĩ bengi 7 bũrũri wa South Sudan rĩ wĩ bengi 28 na thĩinĩ wa icio 28 bengi 22 ti cia bũrũri ũcio nĩ foreign haya thĩinĩ wa bengi iria twĩna cio gũkũ gwitũ rĩ bengi 3 nĩ ithiĩte mabũrũri mangĩ bengi ya Equity rĩ nĩ ithiĩte bũrũri wa DRC Congo ĩrĩ Uganda ĩ Rwanda ĩ Tanzania ĩ South Sudan mabũrũri 5 bengi ya Kenya Commercial rĩ ĩ mabũrũri 6 ithiĩte Tanzania South Sudan Uganda Rwanda Burundi DRC bengi ya NCBA rĩ na ĩgathi mabũrũri 4 Uganda Tanzania Rwanda na ĩkũndũ tũgwĩta Cote d'Ivoire na nĩwe ĩragũrirwo na nĩwe ĩroka kũgũrwo ndĩragũrwo no nĩ ĩroka kũgũrwo nĩ Stanbic Holdings Kenya ithe tũtikĩrĩ bengi ĩtagwo Stanbic Stanbic tiga andũ aingĩ matoĩ rĩ nĩ ĩkoragwo ya Standard Bank ya South Africa koguo Standard Bank na nĩyo bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa ya South Africa rĩ nĩyo ĩroka kũgũra NCBA na ya mĩgũra rĩ NCBA ĩgũkorwo na ũtonga wa 1.14 trillion nĩ korwo nĩyo ĩgũtuĩka bengi ya gatatũ kũneneha mũno thĩinĩ wa Kenya na Kenya ĩrĩa nene mũno nĩ KCB then okay Equity then ndũ ũyũ kariu NCBA ũcoke ũmenye ũndũ ũngĩ bengi kenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩcio cithondekaga baita gĩcunjĩ kĩa 90 bengi icio kenda rĩ nĩ KCB Equity NCBA Coopbank Absa Stanbic Standard INM na Diamond Trust bengi icio ũguo cigana rĩu rĩ twarie ũhoro wa reforms rĩ nĩ mogarũrũku marĩkũ mangĩkwo thĩinĩ wa mabengi nĩguo magavana Central Bank maroka kwarĩrĩria reform ĩmwe rĩ nĩ kuga bengi nĩgetha ikorwo ciĩ na hinya rĩ ciongerere capital nĩ ũmenyaga bengi Kenya citũrĩte cina capital base ya bilioni 1 ciothe bengi yothe kĩwatho rĩ ũkĩenda kũhingũra bengi bilioni 1 capital rĩu nĩ irendwo atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya cikinyie bilioni 10 nĩ kwenda marenda kũhinga rĩu marenda atĩrĩrĩ we wakĩona wĩ mũnini rĩ ũkĩgũrwo nĩ ũngĩ ndagũrwo nĩ ngũkorwo na stake thĩinĩ wa bengi ĩyo waga gwĩka ũguo kĩhinge mwaka wa 2029 nĩyo deadline mwaka ũyũ tũrĩ rĩ bengi ciothe cirendwo ikinyie bilioni 3 capital Bado kwena bengi kinyĩtie capital ya 3 billion ici ko taru no foreign banks capital imana ja taru Absa matigĩkorwo na thĩna so Absa rĩ na nũi nĩ ya kerĩ thĩinĩ wa South Africa kũneneha
icio itire mathina he bengi guku twitaga Tier 1 bengi iria ci Tier 1 itire mathina KCB Equity Standard riu mwaka ũyũ tũrĩ marendo makinye bilioni 3 mwaka tuthiĩte makinye bilioni 5 mwaka wa 2027 bilioni 7 2028 bilioni 8 2029 rĩ makinyie bilioni 10 arĩa matekũhota rĩ nĩkĩo iguaga nĩ kũrĩ mergers and acquisitions merger rĩ nĩ ta niĩ ndĩ KCB tũrĩkanĩre na Equity atĩrĩrĩ reke tũnyitanei tuoe market share tuoe thoko ĩrĩa nene mũno nĩ ithuĩ tũriugaga nĩ kũhana monopoly ĩyo ĩtagwo merger. Acquisition rĩ nĩ ngonaga bengi kana nĩ kahatĩrĩrĩku ndĩkoria atĩrĩrĩ rĩu handũ hake mũharagane rĩ reke tũmũgũre ciringi 2 mũthiĩ mũkebangĩre mbere na ciringi 2 ĩyo ĩtagwo acquisition na nĩ not compulsory asset compulsory but it's acquisition. Reke ngwĩre thĩinĩ wa mĩaka ta 10 kuma 2015 rĩ gũtirĩ bengi ĩrĩa yaheo license gũkũ kũgĩa bengi ĩngĩ no twĩkaga nĩ waganu wene arĩa mena mabengi matendaga andũ angĩ maheo. Aca gwathirie atĩrĩrĩ mwaka wa 2015 rĩ gũkĩgwa bengi 2 na bengi icio cietagwo ĩmwe yetagwo Dubai ĩyo ĩngĩ yetagwo Imperial Bank naguo mwaka ũcio warũmĩrĩire 2016 rĩ Chase Bank ĩgĩkĩrwo liquidation gũkĩoneka atĩrĩrĩ but liquidation nĩ kuuga atĩa? Liquidation nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũneagwo trustee manager nĩ mwaremwo nĩ wĩra na nĩgetha directors matikendie indo depositors morĩre rĩ mũneagwo trustee kana receiver manager nĩgetha arore assets iria mwĩnacio ambie kwendia arĩhe liabilities. Koguo ta kuuga ta rĩu ĩyo ũrenda kũgweta ũtaragweta ĩgathiĩ process yo wagweta nĩ aremwo nĩ obligations ciao ĩna mbia cia andũ tondũ bengi ti mbia ciao nĩ depositors money rĩu receiver manager kaga ũguo akarora mbeca iria menacio cia andũ na no iria ikombithĩtio rĩ ndũngĩkinyĩra andũ arĩa makombithĩirie rĩu wĩkaga ũguo ũkarora kĩrĩa ũngĩendia no ũkore atĩ ona ũngĩendia kĩndũ gĩothe bengi ĩno ĩnakĩo rĩ ndũngĩhota kũrĩha depositors rĩu nĩ kĩhoka he kĩndũ twĩtaga absolute priority ũgakora rĩrĩ ordinary shareholders rĩ arĩa maunĩte kambuni rĩ nĩo marigagia indo ciendio assets kũneo kĩrĩa kĩngĩoneka kana mũgakĩrwo mũtirĩ kĩndũ. Rĩu maũndũ marĩa magoka kwarĩrio makoniĩ mabengi rĩ ũhoro wa deregulating interest rates bũrũri ũyũ witũ rĩ kono ũririkane mwaka wa 2016 rĩ nĩ twagĩire na interest rate cap ũririkane hĩndĩ ya ithe wa Ngina kuga atĩrĩrĩ bengi tigĩkombithia makĩria moũ rĩu rĩ deregulation nĩ kweheria cap ĩyo nĩ kweheria atĩ bengi tigĩkombithia na makĩria moũ. Mwaka wa 2019 rĩ ũhoro ũcio nĩ weheririo no kwĩ mabũrũri maigana ona Afrika matehereti na nĩ maroka ũhoro ũcio no kwarĩrĩrio nĩgetha meherie. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ privatization nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri maingĩ mũno wa Afrika bengi ci moko-inĩ ma thirikari na itiagĩrĩirwo ona gũkũ gwitũ twĩna bengi ci moko-inĩ ma thirikari consolidated bank rĩ igana kwa igana nĩ thirikari ĩtio ũragire Sacco nĩ harĩ bengi ĩtagwo Development Bank ya thirikari KCB rĩ majority shareholder karĩu nĩ thirikari rĩu nĩ handaga privatization nĩgetha rĩrĩ bengi kũndũ kũrĩa private sector andũ kĩũmbe mangĩhota kũhũra biacara wega gũkĩra bengi rĩ ĩragwo yeherere. Nĩ twarageria kuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka nĩ no mangĩ nĩ mandĩko tondũ ta rĩu wĩyũria atĩrĩrĩ National Bank rĩ mĩaka yothe nĩyo yatũrĩtio nĩ mĩcara ya andũ ya thirikari kũgerio kũu nĩ sawa kũu nĩkuo tũngĩrarengerwo igoti rĩa nyũmba na rĩa thibitarĩ magoti mothe tũngĩrarengerwo no gakora rĩrĩ bengi ĩrĩa moko-inĩ ma thirikari rĩ ĩkaga gũthondeka baita ta rĩu ta Equity iria ci moko-inĩ make mandũ ũndũ ũrĩa ũngĩroka kwarĩrĩrio reforms cia mabengi nĩ digital transformation ũrĩa mabengi ũngĩhota kũgucia mbeca na thimũ ũtegũtinda ũgĩthi bengi digital transformation ĩyo rĩ ndĩingĩrĩte mabũrũri maingĩ
tari uri fegiri bururi witu wa Kenya ri na Europe yothe ri biashara ciakagwo ni mafengi uguo ni kuga atiriri twi bank based bank based ni kuga atiriri mundu wothe na biashara nini kana nene ri capital besa cia kwiyaka ri ciumagwo mafengi ungithii America ni opposite America biashara ciakagwo ni capital market 78% ya capital ya biashara thini wa America nginya SMEs tondu SMEs ciaku ni nene muno ni capital market koguo makombaga onire gicunji kia 28 tu kuma kwi mafengi hari point ukugwetete ya Africa private sector maundu maria maroka kwariririo ni ataramu kuma thi yothe ri itondu ataramu ithio na ndukiri mwite na ndironire marua maku ni wega wire Benjamin Wangari ati ndi thini wa kigomano kia Africa na thi na tiko hakana nduhakanite kwi andu mahegwa awandu cia maheni ni gukinya gikiro no na wega mwe gutiga gikuku riu Benjamin Wangari ri ndumuonetie marua acha to ahota kumahuthira kuhura no kimwire gutiracuhirirwo ndingimwita ndakume thutha ndakone maundu mangi hari ri security utari na badge ndungiingira okay na riu tondu nukiona garama yaku wikire iguru okay riu Africa private sector ri gugakorwo gwititwo andu aria ng'u CEO anene makambuni aria ng'u thini wa Africa na negwititwo mundu ugwitwo Ndegwa wa Safaricom gugetwo andu aria nginya munene wa Isuzu East Africa ndamuona nginya munene wa Bidco Africa ndamuona na riu to acio na Kabogo Kabogo ri ndagiukite CS mwena wa hare hangi tuguthi ha digital transformation ucio roka riu ucio ti muthenya ucio ndararuguria giathi aca tu wa muthenya wa mbere koguo muthenya wa kiruguria giathi na ni wega kuga atiriri twari horo igi Africa 2063 ini riu kiure ni ati ithu vision itu 2030 niwe turaga aikorwo thi irathi ya Africa irathi 2063 ya Africa irathi 2063 ya United Nation SDGs ici cia millennium SDGs Sustainable Development Goals iyo ni atwadithate ta ya Kenya no ya Kenya ri ya UN ni tuonaga uria ratwarithio ya Kenya ndimeiguaga ndigua tu no andu marire George ko Kibaki mutire kiota kioneka riu tondu tugikinya makinya rimwe mbere tugacoka matatu thutha riu andu aya private sector Africa ngimari tondu na mundu retwo John Gachora ri niwe munene wa NCBA no aigwithite nginya Cote d'Ivoire ni njue Gachora no onake ni mwite kigomano giki ya Africa private sector nigetha riri marore mathina maria me biashara iria ci moko-ini ma andu kiumbe ri tondu Safaricom ndiri moko-ini onokorwo hena shares cia thirikari ri ungirora kindu ta kambuni ta Bidco ri ni ya ndiri moko-ini ma thirikari ni andu kiumbe okay kururo mathina maria biashara icio cikoragwo namo na thina omwe ri ni access to finance becha makambuni ra mangiona beca na makombithio na njoherera ithi nigetha makure undu ungi urarwo thini wa private sector ni infrastructure twari horo wa infrastructure ri turari horo wa thitima ni tambite undu ingiteithia makambuni no way thini wa East Africa ngima mabũrũri matano ri access to electricity gukorwo wi munyitithanie na thitima kana ni biashara kana ni gwaku muciri East Africa yothe ri twi 39%. Africa average ri andu ra ma connected to ri ni 50%. No na East Africa twi thutha riu ri uhoro cio wa thitima ni ukaririo uhoro wa mabarabara to mabarabara ni matumaga riri garama ya guthondeka indo iria cirathondekwo ni iganda ri ithi iguru ni ukaririo uhoro wa mai ni gukaririo uhoro wa port ya Mombasa kana ya ino ikoragwo Dar es Salaam kana ya Durban South Africa kana irateithia mabũrũri ma Africa ni ukaririo uhoro wa magoti ni marahura biashara kana ni guciaka ni gukaririo uhoro wa telecom services na uhoro wa thimu na M-Pesa hau niho Ndegwa rokira na digital innovations okay no wagwetwo uhoro wa point ya governance reforms na niho wauga Africa Union Agenda 2063 yes
irauga atiriri institutions of a governance ri ni nginyaniru institutions of governance ri atukwari horo wacio ri twaragio undu wa maundu matandatu umwe political stability yes bururi wina thau kana wina bara quality of regulations kwina business friendly regulations mawatho mohuri wa biashara ri ni makuhotomia biashara ri kana maguciaka undu ucio ngiri government effectiveness wathi kuhoya huduma huduma maundu maria uthia kwa thirikari tari no wathi kwa migunda no wathi kundu renda birth certificate kana renda death certificate services maundu maria hudumiagwo ni thirikari ni uthiaga ugatinda hau arite raini kana okerwo cokerwo ucio kana oke undu ucio ungi ni corruption ungumania uici wa indo cia muingi ungithikiriria president wa Botswana hingo araririe na araragia irari araugire ati ni duma ini araugire ni ararumira mundu wothe uyite indo cia muingi na gutikerwo ni witch hunt ati ni andu aya ararumira kana aya kana wanakorwo giti-ini miaka 10 mithiru kindu giothe uyite ni uretio voice and accountability ri ni kuga ati andu a civil society andu a media riu tainyu ni muri mugambo na ni mugiragio kuga undu ito ni nyu mwagire kugagiriria kura kurahitana na ucio ungi ni rule of law ni kuga atiriri mundu angiuma bururi wa na kuja oke kuigirira kiganda guku Kenya ri hagie mundu kumuhitiria ri angithi gutini ni kuona kihoto acha riu tungirora political instability ri mabururi ta Mali kuria gwitagwo Mali na Burkina Faso ni kuo gwitagwo Sahel region kwi bururi witagwo Chad, Central Africa mabururi macio ithito bara ni bara koguo ri andu magenda guka kuigirira bururi ucio ri ni megukora atiriri infrastructure ni ciathirire ni megukora andu ni madisplaceitwo makora kwao ni megukora ati education cia naitithia mathukuru taru ngirora Nigeria ri kuria kukorwo na Boko Haram ri nikumenya cia naitithia thukuru ni njui muno gwathite ona ciana kindu makire magana mere ma 50 cia iritu ikanyitwo kura Nigeria yes na iria cocokire kurekererio ciokire ciina ciana ithe ndukuona na andu traumatize na njira nene uhoro ucio niguo tureta political stability gukona thayo health systems gukora itiraruta ira mathibitari ni undu wa bara na ndurabatara guthikura ihuku turagweta uko ha Sudan ri ugukora ati mbeca iria ciagire guthii mathibitari na mathukuru ri ciragura matharaita ma bara wauga gatundu no urauga ya rugogo kana ya muhuro ona ya rugogo ciothe Sudan cieriri gutiri na thayo guku gwa Kiiru na kuria kwa Macharia ni Salva Kiir ni guku kianda na kuria kukimanitwo muno ni kwa Omar Bashir kuria rugogo eto gutia kigire RSF na ingi riu ri institution of governance ri macio ni maundu maria mundu gwitwo Professor Kagwanja imurataguo muno na ni mwita na bathe ni agakorwo akiaria kigomano-ini kiu ni agakorwo akiaria kigomano-ini na agakorwo akiaria maundu macio undu wa kana ri ukaririo na njira nene muno ri ni industrial policy ko tanginyitirwo hau tutikiriro hani twina Professor Peter Muriu agithomithia kirira thiini wa University ya Nairobi turugire atiriri turitaga andu mahinyitie na kuhinya ni kuga ati ni aramenya uri aroiga na kuria aroima ni Professor Peter Kagwanja Professor Peter Muriu na nuga Professor Peter Muriu oiga Professor Peter Kagwanja ni agoka kwaria uhoro igi Africa Policy Institute na Professor Yusuf Siman Yusuf Sumari ri agoka kwaria uhoro wake Professor Yusuf Sumari ri ndaragiuka kwariririo horo wa kiungano giki kirathondekwo kia banking and finance gia thi yothe na githi na ni njui ni murataguo na akorwo bururi wa Canada na ni agikoragwo ningi board member wa Timson Academy riu ithe nduona mundu ucio na no yaragia githungu na gifaranja taguo turaria na ni university yake university yake kundu gwitwa Cote d'Ivoire na itagwo ritwa riake Yusuf Sumari University Hello, you were ready to ihura university kule darasha. Kule watuka.
Coming to the mountains, sight I and I grandfather, planting marijuana, now make no war. Come with your disrespect, take away I chalice, carry gun or camp yard. And when you reach the camp yard, you mash up I Koji, and the whole of Rasta we gonna abroad. You know why? If you never sell it, how come you coulda tell I how much a pound for it? Hear this? Early morning, the man in the parade. Road rest and road never come. Hide the man, hide the country. Come with your disrespect. Start boy up my grandfather. All I'm pulling all over. Take my sister Mary from round the fire. Here I've gone to prison, gone plant my wire. Coming to the mountains, sight I and my grandfather, planting marijuana, now make no war. I love the birds, them. The birds love the Rasta. We reap marijuana together. Why you come to the mountains? Trouble and my grandfather, planting marijuana, now make no war. Eni nä må thuri ätagwo Joseph Hilson akone akĩhurũkire makina coming camp yards. Yes. Adopted from King Solomon. Nĩ Jamaica. This marijuana. Nenda Jamaica. Kũrĩa makũragia kĩrĩa magatumĩra. Kũrĩa makoragia bangi. Kũrĩa kwa wanja kwa no akene Now and then we smoke it. Wano atoke. Another time we boil it. Pesa wanja koya. Good for us. What say we smoke it and then we boil it. Endi ati nĩ dawa. Coming to the mountains. Mahĩndĩ gathira. Etagwo Joseph Hills camp yards. No aikĩigua. No anyotoka. Ndanyotoka ai. Rĩrĩa tũkũgwetaga kaũndũ gakoniĩ institutions of governance ici rĩ, twari ũhoro wa quality of regulations. Regulations nĩ mawatho ma biacara marĩa mangĩhũra biacara kana cikũre kana ciage biacara ciage gũkũra kana ikũre rĩ. Ngwĩre kaũndũ gĩa kũmakia. Bethe no agithio nĩ rĩrĩ. Mũrata wa Professor Mũno Ngũgĩ wa Njoroge ũrĩa twakorwo nake etagwo Mary Wairimũ wa values. Wa values. Etagwo aga etagwo atĩa aga Jahi Coffee. Jahi. Ndiũ kana nĩ Jahi Coffee ka. Jahi nĩ na we Wairimũ tanyandĩkĩra. Jahi ta mũrie kana nĩ Jahi ya Gatũndũ no. Eta Mary Wairimũ wa values. Values. Niendete mũno Professor nĩ atũrehagĩra tũcũgũ ĩtũnyamũ tũtũ twa mĩcamo. Tũbitharĩ. Rĩu Wairimũ wa values no nyende. Ona nĩ andehagĩre. Riu kwa jau tato ndeigue twarahaya ri nĩ ũkora kanyamũ ta kau no ti wambĩrĩrie kwenderio nĩ andũ marahuga makauga unyue supplements unless wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndũĩ ndĩrakĩiguire atĩ nĩ ũkũhũra atĩ maguta mothe makaima mwĩrĩ ta kilo 10. Ũcio nĩ mũndũ tũrarĩ nake no mĩario ndĩenda kũmĩritaine yake tondũ arĩa maramũcera nĩo makauga kana nĩ marateire kana matinate. Rĩu ngĩkwĩra ũhoro wa biacara rĩ, mawatho ma biacara rĩ, kwĩ mawatho friendly rĩ matũmaga biacara ikũre. Ngwendaga gũkũhe ndate ya rĩrĩ ya mabũrũri ma East Africa ĩrauga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩ mĩthiru mwaka wa 2024 na 2023 bũrũri wa Uganda rĩ investment rĩ nĩ kũigĩrĩra. Andũ a Kenya no maigĩrĩre kĩbiacara Uganda kana mathi Rwanda kana mathi Burundi kana mathi Somalia. Thĩinĩ wa mwaka wa 2023 rĩ ũigĩrĩri wa thĩinĩ wa Uganda rĩ ũraimire $391 million. Okay. Thutha wa mwaka ũmwe ũroka 280. Koguo ũraikũrũka na ndũnaikũrũka na hanene. Wa Burundi rĩ ũrathi igũrũ
andå kå igä rä ra thä inä wa bå rå ri wa Burundi maraima 1.9 million US dollars Yes. mwaka å yå å ngä maroka 155.2 koguo bå rå ri å cio nä guo wä na jampu ä rä a nene må no andå kå igä rä ra bå rå ri wa Rwanda å raima 46 million å roka 55 koguo naguo no kuongerereka bå rå ri wa Tanzania rä å raima 138 million å raikå rå ka 274 bå rå ri wa Kenya å raimire milioni 22 å raikå rå ka milioni 1 tå gakä å rania kä å ria kä nene atä rä rä andå arä a maraigä rä ra wonjoria rä thä inä wa mabå rå ri ma maitå matano rä tondå mabå rå ri ma tå rigicä irie ma East Africa mena andå milioni 350 koguo nä thoko nene må no å ngä hota kå igä rä ra kå ndå na kå ndå biacara tå keyå ria atä rä rä å igä rä rä kä thä inä wa Kenya rä å raimire milioni $22 å roka milioni 1.3 nä kä no thä inä wa Rwanda å rarå ga na njä ra nene må no wacoka wathiä thä inä wa bengi ya thä yothe ĩtagwo World Bank rä mwaka å rä å rathirire rä data yawe ĩronania atä rä rä bå rå ri wa Rwanda nä guo tongoretie thä inä wa Africa ng'ima thä inä wa mabå rå ri 55 gå korwo wä na mawatho mega må no ma biacara atä å må thä å ngä enda gå thiä Rwanda å hingå re kambuni yaku å hingå raga na mathaa gå kå gwitå nä å gå thumbå kanga atä å ngä korwo na registration permit ya biacara kana heo construction permit å korwo nä å renda gwaka kä ganda kana å connectwo gä thitima nä å gå thumbå ka må no no maå ndå macio wathi Rwanda rä maå ndå macio mekagwo na må thenya å mwe nä kä orona biacara nä irathama kuma mabå rå ri maingä ma East Africa mabå rå ri ma maitå magathi bå rå ri wa Rwanda njamba ä ra nä ngå kå gweteire å horo wa industrial policy nä å ndå å ngä woka kwarä rä rio nä ataramu arä a maraima thä yothe ndauga maraima thä yothe rä nä kuga to mabå rå ri ma maitå ma Africa maroka kä ungano gä kä nä kå roka andå maraima Amerika angä maraima Ngeretha angä Njeremani reke tuge thä yothe tondå nä kå roka delegates makiria 300 arä a akinyanä ru na mahinyä tie må no o å ndå no å ndå å horo wa iganda rä nä ngugä te nä å ngä å roka kwarä rä rio na å rarä rä rio nä getha mabå rå ri ma Africa rä tume å horo wa gwaka iganda kä å ndå ire tå ke å horo wa gwaka iganda kä rä u tå kä menyaga atä rä rä iganda å må thä å nä irateithio må no nä kä ndå ta ICT nä å horo wa gå tå mä ra makomputa thä inä wa gwä ka maå ndå atä kä ganda rä no tå hote kå ruta njua kari andå arä itå maihå rä te njua kari rä tå ngä hota atä a kå maruta iganda cia njua kari ciåke iganda ici cia kä rä u nä getha må ndå onage nä araruta wä ra mwega gå kä ra å rä a tugaga nä mawä ra ma njua kari nä å ndå å ngä wa gatano å roka kwarä rio na njä ra nene thä inä wa kä gomano gä kä nä kä ndå tå reta political economy reforms uguo nä kuga atä rä rä å ngä tukania siasa na å horo wa gwaka bå rå ri uchumi nä guo twä taga political economy twarie å horo wa aid rä na ti må rimå wa HIV nä mbeca iria citå rä te ciumä te mabå rå ri marä a matongu cigoka mabå rå ri ma maitå mathä ni gå tå teithia nä cio ciätagwo mbeca cia aid mbeca ici ciambirie thä-inä mbara ya thä yothe yathira mwaka wa 1945 mbara ya thä yathira rä nä kwagä ire mbeca ciaumaga Amerika gå ka gå teithä rä ria Europe tondå nä mahå rä two må no nä Hitler na Europe yakä karä mabå rå ri ma Europe rä kå rä a rå raya rä namo makäambia gå teithia mabå rå ri ma Afrika mehere mathä na-inä bå rå ri wa Amerika kå gera njä ra rå honge rwä tagwo USAID rä NGO rä nä å teithä tie gå kå gwitå na mabå rå ri maingä maitå na Afrika na njä ra nene må no rä u rä nä haragä å kire kizungumuti Donald Trump aranina mbeca icio ararå mä rwo nä mabå rå ri ma rå raya kuga tå tigå coka kå heo mbeca icio rä u tå ngä ka atä a twä ta mabå rå ri ma Afrika ta rä u nä gå kå gwitå rä ndawa cia HIV rä no irokaga tå hå na nä irakanjirwo nä no nginya rä u må ndå må rä hi igoti wa Kenya mbeca nä kuo ciriumaga cigekä rwo kå rä a wizara ya afya na mathibitarä kå rä a county nä kuoneka ndawa icio kweri andå arä a matå magä ra ndawa icio nä rona mena mathä na maingä nä tå rathondekagwo må rimå wa TB tå hå na mä rimå mä ingä nä mbeca icio cirokaga cia tå hå
na no yo na ma NGO aigiri no ne ndogi muno marainukire marari mawira marandigitwo ni mbeca icio cia guka guteithia hari riri hari handu ndiramenyaga wabici yao ndirakuria makari gucio marahurirwo ngengere makari mendio makari manene muno na magoro ona uteguthi kuraihu ri guku ARC mararehe kiungano thi yothe ri gukira andu 18 marainukire na mari na mishara minene muno Professor Murinde yes tondu riri mushara urakiuma kwi USAID kaimura kibutira arata naini atiriri tareke ngwire ugikaigwa nyamu kambuni iretwo NGO ri ituragio ni mbeca icio cia kuheo kuma na nja tondu tariu ri kuri ciungano ta Rockefeller Foundation Rockefeller Mastercard foundation ni hari ruhonge rwa Ngeretha rwitwa FCDO FCDO ni kuga Foreign and Commonwealth Development Organization mbere yetagwo riri DFID acio nio maheanaga budget ira muno nene muno ya ERC kule kimetagwo SIDA ni igiri gwe ya Sweden International Development Assistance SIDA kwe ya Canada yabagia na Canadian International Development Agency riu icio ciothe ri marathi mehereire ta Trump uhoro ucio ni ukaririo nginya ni Professor Peter Kagwanja twike ate to mbeca icio ni ciehera hari uhoro wa climate shocks ni kuga atiriri he mabũrũri mahuragwo muno ni mbura nene muno yoka ri igathereria kiria gothe kirari migunda naguo kwara ri ikomia kiria gothe kirahanditwo riu ri climate shock ici ri tungika atia twita mabũrũri ma Afrika tweherere mathina maya Bill Gates ri foundation ri batho no ingata na kioro Bill Gates kadu ramenya ni enda ucenjia kioro kiando ndejugite karogano kau wi no ke Benjamin ya research ndamuri ndimuheaga uturia uria njikite uria ngwenda ni wamuri hawe ona aria matuthigagiria turi maheaga kiria turaigua ni tuiganeire to ni akiagire gwithoma tawe reke hatiririke ni akandokeria memo no no kuririkana ngimwira haria nja okay ongerere githomo tawe na Ndindi Nyoro mwecimu wa Ndindi Nyoro akiuga acha yakwa ni kiigane uhoro wa kunjiga kirathi kimura Benjamin indu kura ni undu warite hathara yera tocemana nake parking ngamuhe uhoro tocio turagweta kamaka ithe tuonire ukaona ndatonyaga ngari ithe tuonire akihura cengo acokaga giceceni akahura cengo guku agacoka ini riu ri mabũrũri metagwo Ethiopia na Kenya ri ni marahetwo mbeca ni Bill Gates Foundation nigetha make technical assistance thiini wa wizara ya mbeca central banks na Capital Market Authority na department ya planning thiini wa treasury mbeca icio ni cia gwaka capacity ni kuga atiriri andu maheo teithio mathomithio maundu ma kurora atiriri ni atia what is working what is not working ni kuga atiriri wizara ri uko ni wizara ya githomo ri policy ile muroka nacio na mbere tariu kure CBC ri CBC ni aruta ira kandi aruta ira haya Bill Gates yakarehe mbeca cia guthomithia andu wizara ya afya kurorwo atiriri shato ni mwarehe ri ni aruta ira kandi rateithia maundu ta macio undu uri ungi urarorwo ni kiungano giki ri Unlocking Digital Potential for Africa Data Governance uo ni kuga atiriri digital ni maundu maria marekwo ni mitandao ukeheria moko ma mundu eto human interface ukeheria human interface na ERC ri kiungano giki gia thirari ni raheo mbeca cia guthondeka Data Hub for Africa Data Hub for Africa ni kuga atiriri bururi wothe thiini wa Africa ri wenda kumenya kaundu ri data yo mareruta guku ERC nigetha riri ona tukigia na policy ona ko ni urimi ri tuge ati ni turenda kurima kinari gigakorwo kira inform ni data statistics thank you tuna Professor Peter Mureu tuko wikiria ni tugicokera kaida tare haraya tugicokereria ikereka rito ria muthia
modernization. Chicken from money pressure. Street orientation. Modernization. For money pressure. All my niggas sharp, bro. Cover face like Black Badger. Get feel like but we know they come. Sit up, boss them tap. Pass all the shit, rababa. Oh my ijo, rababa. Feeling good, banana. Music don't need permission to enter your spirit. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Music don't need permission to enter your spirit. Yeah. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Chicken bad etago egwi ede boraga muno kone moini kuma kure mwana wa Nigeria anake ne moragire mundu uyu na daleho ni mamoragire anake ne mekuraga mundu uyu na no wega oragiro ki dioi no ndo ni makimoragire daleho riu professor no nyende niguo andå arä a magakorwo makä rå mä rä ra må tambo tondå ngwiciria mathaa makwa nä makinyana nä njå tå korwo tå kä nengereria coigå etha bethi mathaa o to maya kahinda atarä haraya andå arä a marakorwo makä aria å horo gä kä å mano gä kä na nä wega kuga na bethe Zaki nå thia nä akwendaga ndiramenya kå rä a Zaki arä Zaki nä akå njä rä te nä arenda ibuku na nä wageithio nä wakiri bio wa Kamaume na wa mä kuha wakiribio akamone demo na by the umuthi ri wakuri athika na umuthi ri magavana all the atatu ana ikuru ni mauma handu hamwe na jo Gordon yo handu hau magavana othe hau uria we ho tha ici Susan Kihika uria wari ho Mbugua uria urari ho Riki Nyanjui na magacoka makiongerera muthuri wa governor wa Naikuru tumetaga Sa Boro all the two mauma handu hamwe riu ri teke gudia tiriri ikaundu kagera thina gaka muthuri engineer Karanja ne karwa tondu no twage mahinda na wabere professor ngenaga muno njuni mwatinda maundu manene kuria ERC gitumi na no njurie why ndo nigio kire theki andu betho no ageithio ni Mrs Crow ekure mwena wa Ngeretha mena muthuri wake etagwo Crow ni athungu acha makigena Mrs no mukuyu Crow no muthungu yes Ngeretha ne Briton ugicha no mamenya na professor Munini mwire tonde muikaru Ngeretha miaka 7 ari arikwira specifically itura riake ni riku ndagithie ri nie Ngeretha thia atore ungehaica haho thi Githurai riu Mrs Crow tatwandikire ati niko ikaraga riu ri professor na ni ungenagia na ni wanjuritie kiuria kiu why do I struggle kwenda kumwita tondu nire tutiga ukigia andu aitu like ngwire professor gutire kindu kinjiguithagia ugo ta ndoka haha kana ona TV ngona ta ndakigia andu aitu umetire andu ahuhi andu eku kundu kwina andu aingi
iwe ukimoe muno twanaria nawe kundu hitho-ini ini titairia kahiga marariria roka kwaria nawe mwarimu we ndingetekera twaria hitho-ini ri tucia hitho-ini cigaikara ko ini turauga ati it's a conference twaria nginya uhoro igi fintech ini uhoro igi una mabengi megucenjia ini uhoro igi githomo kwa muhiano inyuĩ mũgũtuĩka disrupted is a virtual school. Yes. Na uhoro wa nutrition. Na uhoro wa nutrition. Yes. Tau tareke tũkĩ uhoro wa rĩrĩ atĩ ũndũ ũmwe ngwĩciria hihi nĩ wakorwo na by the way nĩ ũraria kĩgomano kĩu kana nĩngaria no niĩ wĩra ũrangaruta mũno ti gũgĩchair session. Good. Mũikarĩri gĩtĩ. No nyende mwĩna professor Kende Mũtũme nyenda andũ ta igana we wandĩke hau Professor Peter Mũrĩu. Tandĩka na hau thutha Kenya ndike ndũĩ nĩ wega visi akĩaria ũkaigua na ngaigua na ngakinyia ite kuongerera kana kũnyihanyihia wa mbere kũrĩa kwa mbui wa mbere Professor Peter Mũrĩu ũkaria ũrũgame University of Nairobi ndeke tũke Professor Mũrinde Mũrinde Victor arũgamĩire IRC no athomithagia kũ University of London na kũrĩa ndarĩ Canada wa Canada ti Professor Isu. Okay, so University of London kune kuwa agĩtũrĩte haya eketuthie kuri Professor Isu Suman na kĩarĩkũ ekũra University of Levo Canada. Good. Ndiguciane ona korwo Professor Kakwanja nĩ aratonyire no gucia mũraiganu tũraiganu. Good. Session yo no nyende mũgeka atĩrĩrĩ tondũ ngakorwo ngĩmũ nyabara nding'enda-inĩ na ndio no wayo gucia no ninjĩtĩkĩrĩtio kũmũfollow virtually ya rĩrĩ disruption ya gĩthomo kũrĩa twerekeire tũkwatuĩka atĩrĩrĩ gĩthomo kũrĩa twerekeire rĩ tũgũkorwo tũgĩthoma usable skills ĩtuguo usable skills na gũthoma kĩrĩa ndĩrenda na to ũguo pace na pace ĩrĩa thome ũrĩa ngwenda then kũnyihia kwa mũhiano ta utha ici rĩ no na kwina maundu maingi muno tukorwo tukari horo igi energy transition no mithe muthu ta Dr. Bataru ni jwari kithaini wa Kang'ang'a no degree university ati gutinda ngithoma sustainable development githoma horo igi energy transition no ne fati guthoma a skill na giena an e-certificate now Africa ri emutipatie kwaria maundu macio megwikwo ati tondu urakora ta Coursera Coursera mari thini wa Asia thie kuna rugongo Udemy Skillshare na gamatiganite na mekuria Europe tukura ati githomo kira turathoma ni kira gitutaithia ithui ene ta Africans too mafegire matiga tuge tu no marume they are not institution o uguo ni mundu tu ni ahingura ni moira thirikari no thambie bia nothing else ati maundu macio by vision 2063 matio koro mekuo muthenya wa mwisho ri na niguo waziri Kabogo agokari gukario maundu ma AI intelligence na neo ngwiraga ni akiri ude to niguo mwarimu Gabriel Mwatha wa Mbugu akindutire Githweri na maundu maya ri usable skills ri nigo guka disruption thini wa githomo uria thukuru iri thomagwo na undu koni AI ri ugukorwo kiaririo guku thini wa kigomano giki ri AI no amenya ni hakiri ciaku cikoyo cigathondekwo wa program cigakindirwo thini wa program ati program iyo ri okowe murigitani ri thini heana muhiano thini wa medicine murutwo urathomera medicine urigitani ri ati thini wa second imwe ri ni ekwira program iyo imwanalyze dalili cia mana kona murimu uyu dalili ikoya andu ta milioni imwe thini wa second ikagoma na murimu uyu na kwarorirwo na kuonekirio yes riu ukorwo ni githomo kiu urathoma university ri undu ungiathoma mwaka mugima ri no warutirwo maundu macio thini wa second koguo ri andu aria mekwaga kuoya laini ya maundu magicenjia
nona computer cioka kuri mareganite nacio in Mundu they kwa- were not early adapters. ni mundu kwa By the way, no thomithirwo ni Microsoft. niä ndärathomithio nä Microsoft na ndärarä wa mbere gå kå University of Nairobi tondå niä nyendaga å ndå woka gakorwo ndä harä a mbere ona raini ya irio ndirä ndetä kä ra kwarana gå kå thutha nä kä ona nä ndä mwä rä Ndaguthaitha. rä u rä usable skills rä nä kuga kå rä andå tå kondemaga tå kauga må ndå nä agå ire form 4 na akä nyita D kana E no må ndå å cio rä But the Gikuyu mararä ngiri 24. Gikuyu mararä ngiri 24. amaä na hå ma Kigerio kira twerä gawika. kä rä a kä a ngiri 48 Giki tutioi. kä a ngiri 48 rä nuthu matia kä rä a kä rä ma Ndakwira. no må ndå å cio na hå ma rä å ngä kä må he usable skill aingä rä athome okorwo nä kwendagia e-commerce tarä kwa må hiano e-commerce nä kwendia indo na må tandao na hotage kå hå ra biacara ä na akona kä ndå na nä kothi arathoma na mä eri mä tare na akaheo certificate enda kuongerera agacoka okuo na ndegå thoma na arä angä nä egå thoma na page yake ä ndaingä ra å må thä rä ngauga å må thä rä kå ringana nä ndä rathiä kwendia indo gä thå rairä ngå thoma ithaa rä mwe na tå kauga rä rä kä gomano gä kä twä nakä å horo wa tarä artificial intelligence nä mwe gå tirä må ndå wagä ire gå thoma kä ndå kä ngä atambä te gå thoma artificial intelligence Yes. bå rå ri wa rå raya rä European Union rä nĩo mararĩ a mbere a gũka na EU Comprehensive AI Act Yes. watho wa bunge wa AI na makarora ũhoro ũkoniĩ safety, data protection, transparency, risk based na rĩu makabani site makabani applications iria citagĩrĩire gũkorwo igĩtũmĩrwo nĩ ciana citakinyanĩirie mĩaka no rĩu rĩ harĩa kũgwĩte ta high usable skills rĩ nĩ kothi nyingĩ na tutiri na academies nyingĩ mũno thĩinĩ wa ona bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ ngĩũĩ ĩmwe ĩkorwo harĩa Nation House ya mũndũ wa Ghana nĩ njũĩ ũhoro wa Team Zone Academy ĩ kũndũ ũngĩingĩra ũthome usable skill na mĩeri mĩtare na wambie kũrĩra ta rĩu biacara cia mitandao rĩ ũtaragĩbatara gũthiĩ university ya mũndũ kana college ici tũthiaga ya brick and mortar brick and mortar nĩ kuga nĩ rũthingo ta rũrũ no gũkorwo gaikarĩra gĩtĩ okorwo nĩ agriculture rĩ gũkĩrĩ na smart agriculture gũtũmĩra AI technology ũndũ andũ mekũhota nginya kũ detect gũtũmĩra AI ũhoro wa tũtambi na tũngĩninwo na njĩra ĩrĩkũ rĩu maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Waziri Kabogo rĩ agoka kwarĩrĩria maũndũ macio ma digital na by the way mheshimiwa Kabogo ningĩenda kuona kana nĩ ũhinyĩtie maũndũ ma AI ndũĩ we ũgakorwo kũu gũtirĩ of course nderie njenga ngitiri hakĩmũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ĩni tondũ ũhoro wa gũgĩcemania na governors ma central banks thĩinĩ wa Africa ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ aca ti ũndũ mũnini kũmacokanĩrĩria othe na makorwo othe me Nairobi na nĩwe by the way kĩgomano kĩrĩa tũrenda gũthondeka nĩ gĩa tech gurus thĩinĩ wa thĩ maune hau tech gurus Bill Gates tech gurus thĩinĩ wa thĩ nĩguo twĩra andũ atĩrĩrĩ to nginya tu mũtuĩke mũragũra shares cia mabengi manyu kana makambuni ma Africa no mũgũre no muonjorithie investments thĩinĩ wa makambuni ma thĩ tareke ngwĩre opportunity iria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ma East Africa ũngĩenda kũigĩrĩra ũmũthĩ na ũgĩe kĩndũ ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ tũreta green energy green energy nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩigĩrĩra ũndũ ũkoniĩ solar rũhuho thitima ĩraumana na rũhuho na thitima ĩraumana na geothermal indo icio ithatũ tũciĩtaga clean energy ũndũ ũrĩa ũngĩ opportunity nĩyo GDC ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩigĩrĩra thĩinĩ wa East Africa na ũgĩe kanyamũ wega rĩ nĩ digital expansion digital expansion nĩ digital economy expansion yes digital economy expansion nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ biacara kana services ciroka through mutandao harĩ kĩndũ twĩtaga growth in mobile money mobile money ĩkarehe financial inclusion mũndũ tangĩrahotire gũtũma mbia kana kwamũkĩra kana gũsave time shwari kana fuliza na nĩ harĩ kĩndũ tũreta the Silicon Savannah Silicon Savannah rĩ nĩ tech hub ĩ gũkũ Kenya harĩa hetagwo haha njĩra ya Machakos hau mbere Konza rĩ nĩyo the Silicon Savannah
ya mabũrũri mothe ma East Africa na kũndũ kũu nĩkuo venture capital rĩ mathiĩte maroka kũigĩrĩra nĩkĩo ndĩrona nĩ opportunity macio nĩmo maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa kĩ ũgitiriha kĩgomano tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ũmwe wao na njũĩ andũ aingĩ mũno magĩkorwo makĩ Professor Yusuf Somali kuma Timson agakwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ Professor Yusuf Somali rĩ na nĩ board director thĩinĩ wa Timson Academy rĩ na nĩ mũndũ mũtambũre mũno thĩinĩ wa thĩ ona ũngĩandĩka rĩtwa rĩake Google nĩ mũndũ wathomire mũnini tondũ atuĩkire professor na mĩaka 30 no waigua nĩ ũndũ wa gũthomera mabũrũri ma nakũu nja nĩ ũhanyũkaga gũtirĩ mĩgomo na gũtikĩrĩ mĩgomo ta ĩno ũrakĩona tũwithihũndĩte rĩba tũgakiuga tũikare na rĩba mũciĩ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ na no aiguire augire atĩ ambĩtie ndiũ kana ambĩtie na arutwo na kana nĩ arutwo bote na university yake kĩneneha mũno aroka kũhingũra kĩgomano kĩragĩa ta rĩu Kenya rĩ ĩgũtirĩ Law Society of Kenya ta wĩcirie ũhoro wa Law Society ya thĩ yothe agoka kũhingũra society ya andũ a finance and banking na society ĩyo rĩ niĩ nĩngwenda ngorwo nyendaga ngakorwo ndĩkĩambĩrĩria nĩngwendaga gwo thĩinĩ waha nĩgetha twatua kũrũra thĩ rĩ nderwo nĩ ndĩrathiĩ kwarĩria andũ a kũrĩa Ghana rĩ ũkaria ngathingaria ngamahe ũrĩa njũĩ wakũigua igue na wakũre mware thengio tũgĩtiria Professor koguo andũ makainũkia thĩinĩ wa kĩgomano kĩu nĩguo tũinũke ndikwenda Chogio Thabethi atinde kĩndarĩra ndagĩka iria ndathũkia nĩguo ningĩ kĩharĩria gũkĩroka rũciũ rũcinĩ andũ rĩ makainũkia maũndũ maigana ũna andũ nĩ makainũkia ũũgĩ ũkoniĩ nĩ atĩa mabengi mangĩka makũrie biacara na makũrie makambuni nĩ atĩa magĩrĩire gwĩka nĩ makainũkia ũũgĩ wa rĩrĩ biacara ici nini rĩ nĩ atĩa cingĩkwo nĩgetha inenehe cigatuĩka ta iganda iria tũĩ nĩ makainũkia ũhoro wa rĩrĩ ũũgĩ wa mtandao-inĩ rĩ nĩ atĩa andũ mangĩhota kũũtũmĩra kwanja youth aitũ mararĩkia makaga mawĩra nĩ biacara irĩkũ mangĩhota kũgũra thĩinĩ wa mtandao na mũndũ agĩe kanyamũ nĩ makainũkia ũũgĩ wa akiri undeithĩtio artificial intelligence nĩ atĩa ĩngĩũka gũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi thĩinĩ wa ũrigitani thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno tondũ akiri unde ĩroka kũnyihia mĩkĩre ya maũndũ ũndũ ũngĩreka na mwaka ũmwe rĩ no wĩke na ndagĩka nini rĩu rĩ na nĩ makainũkia nĩ makamenya ũrĩa institutions of governance ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũnyihie mbara ici cia mabũrũri ma maitũ ta rĩu haha DRC Congo rĩ rĩrĩa kwĩ mbara rĩ ona ithuĩ twĩ Kenya rĩ no tũhutagio twĩkaga twĩhũgĩte nĩ tondũ andũ acio rĩ makĩrũa kũrĩa DRC rĩ mokaga na mĩrigo yao gũkũ na makambia gũtũmĩra kĩrĩa kĩrarutwo nĩ andũ arĩhia a igoti okorwo kwĩna mbara gũkũ Sudan ya rũgongo na ya kĩanda okorwo Somali ndikwega maya nĩ maũndũ tũkarĩrĩria mũndũ nĩ akainũka oĩ atĩ ũhoro wa Kenya kũnyitana na China rĩ kana nĩ thibitarĩ tũragerwo kana nĩ mabarabara rĩ nĩ ithuĩ tũrateithĩka kana nĩo nĩ ithuĩ no nĩ ithuĩ tũkarĩha thirĩ na nĩ andũ nĩ makainũka rĩrĩ he project tũreta Pash Farm ĩkoniĩ maũndũ ma nutrition ciana cia Africa nĩ ituĩkaga nĩ igĩa na started growth nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora mwana wĩna mĩaka 5 rĩ werwo ena mĩaka 5 ũkona tena mĩaka 2 nĩ kahobu nĩ ũndũ wa kwaga nutrition value ya kĩrĩa kararĩa ũhoro ũcio rĩ na nĩguo gũka kwarĩrĩrio nĩ PS Rono no agriculture PS Rono agriculture nĩ agoka nĩ hagoka PS ũretwo Muthoni nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma nutrition na kĩ nĩgetha andũ mainũke moĩ ũrĩa nutrition kĩrĩa ũrahe mwana rĩ na health yake rĩ citwaranaga atĩa na ũhoro ũcio no affectaga nĩ ũtũmaga ona mwana yake kũigua gĩthomo kĩrathi maũndũ macio mothe rĩ ngwĩraga niĩ no we itarĩhagia mwĩna Mike Njenga no rĩu kuma rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngwaria na Benjamin ũkaneanaga fee note nganeanaga ka proforma invoice tondũ ndona ndeto icio nĩ ciatheria nginya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gĩkũyũ-inĩ na mbere ndacokia ngatho mũno Professor Peter Mũrĩu nĩ njũĩ ndakũhũrĩra o hwaĩ na wetĩkĩra gũka nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kũgana na ũgĩ waku nderirwo wĩna mũcuma kũgwatĩrio ũngĩ tikuga twaku nĩ ũkũhora aca
na dola ciaku cia South Africa no aninire icio ndari no cia haha Uganda ri nduri urathethenyura ndiri ona cio muhuko icio ni ngucibangira na tore tukugite Mrs. Kuro ni akiuga ni agutwandikira kuria koragwo no nguje ni California ekuri America Silicon Valley na mukenu muno ndugu to muri recognize na mauga ugu niguo megwika ate ona no meguthoma matikwenda guikara magiconoragwo niwe itioro mwega tariu ni baku ri to ni uhigite muno ri he ni baku ngira haria watuka mucenjanie mutwe akurende kwenda mutwe waku ni ukumugia muno to ni muhuthiku tondu riu waku ni muhuthiku muno ina kuma acoka thukuru angikuna wake na ni uriko ya indo muno kahurika thank you muno Professor Peter Muriu na wakije ugithomithagia economics na finance guku University ya Nairobi itago department ya economics and development studies yes no mutikaroke utote guthiriria professor thio kamucerere aiko uri rugura department yake no ningi no horo wige mainie na kwenda kwimenyithia maundu maria mahana ni juu nitukite research nene muno uhoro wige mainie ta gwitu rware twakore twina ciana ngiri cina homa riu ni wega uthie urie kwanyu mwena wa Murang'a kana Gatundu kana kuria kungi kana Nairobi ciana irahituka iragiake ciana 1964 watuika ati ciana 2000 cina na ciana ni uhoro munene muno mane maundu tukwenda kuromeria kana te professor wekire guo githi haria primary ya ndathomeire karatu ngikora ndikinyiti ciana 200 na ciana iria cikunderagwo na thukuru yo no hinge to ni cia mbugu yo tutuagira macani wathi kuria andu aitu me haria kurire primary ri mathia hau gitaukiragio akora mwana wa mbere ndarakinya max 300 ni tukwenda turiaririria maundu maya umuthu twaria maundu makirite Kenya mena gukunja ya Kenya Afrika ngima nigetha andu aitu mamenye atiriri to Kenya kuina maundu kundu kungi kurathia atia na mbere. Asante sana tumana Professor Peter Muriu munata wako muno koherethu mugwanja 12 igate ugi ni mwigitio o ta uria mbeca ire mwigitio no riri wega wa umenyi maundu ine ni uyu ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo ugi ni uturagia uria ina guo muoyo cio ni Professor Peter Muthuriti Muriu hena mundu wa njira no amuthomithagia Zack amuthomithagia economics ni manyotoka muno ndamuthomithia mwaka wa kana ni uhoro muno ugeno tukumwega Professor thank you tutige mitambo ruguro muthurita ucio gwetha fethi tucemanie muthenya wa rucio thina tabarira itu yake muri kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini mugeno tukumwega riu ri ni ukwenda kuigua rwimbo ni ndojekirire rwimbo uria ndoke ngukirire riu mugeno tukumwega and good night. Don't sleep, wake up.
supposed to fight. Meet me on the bed. Say you don't walk, you don't try. Supposed to fight. Neumĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe. Watamire njĩra iria-inĩ itune. Arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora. Nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. O rũcinĩ gwathera
tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinikiriria rĩa muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukunjite yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thainya rushine. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa tunakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 411 hash. Na gugikinya atiri ni ihinda rĩa kurikiria kiroho. Haha niho Ngai akoragwo. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wanjiraga, yenda gutekera, uri ndio kandeti dao.
Harau nerwa modo gwetwo motigaire Queen Jane rwimbo rwitagwo Karema Hiti. Yes, Karema Hiti na ni kahinde keho gakoragwo haha kuguru-ini kau no ko hiti iremagwo na ndiremagwo ni uria komite iremagwo ni uria gekamirũku. Yes, no kuri marwitaga ni ngwendete ni rwa Queen Jane ni rwimbo rwega muno. Video vixen thiini wa rwimbo rũu etagwo mundu gwitwo Eduardo Waigwa kana wa Joy, yeah? Very nice, very nice. Go kutikogene kwa Inoro FM ne mushie watu ginotana. Thank you very much. Sante sana niodo wagu itikira gukorwo be mitambo ine turatwarithania twina wega. Yes, nimeingia ndio tupelekane kabisa na tugutwarithania nawe wega. Nyariri origwa ni ciarikia kwihanda thaa 10 thaa thita riu ina ndagika 16 njitagwo General Shohi wa the Fed mucie ni wotu gina otano oyo. How are you doing? Yes, na ando ingi by the way diamenya niki tugumirwo ni kahoma karatutwarithia karaturutia mukiro oyo nginya oyo wa kiana nginya ukarigagwo yini atia ni king'uki gikuo kia homa kana namna gani. No Ngai ni gutwika wega. Karibu sana, reke ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya Rashuria muthenya wa muthe ni wa Rashuria Ladies Wednesday. Na tunafurahia sana. Oh yes, nyabe jokerie gatho andu aria othe marikitie kuingira kuria kwa SMS kuria kwa 22989. Watu ambao already washaingia ndani. Jeshi ni kubwa na iko sawa kabisa. Thank you muno mundu gwitwo Maige. Rajire mitambo ine muno Degwa wa kuria Thaya. Ona kendona ni ajoera guoko iguru arajira mambo iko sawa. Ona ndona mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo, ndona Njoroge wake huyo, ndona Macharia Muiga Mukurino, ndona Muriithi Shema, ndona mundu gwitwo Michael Ndegwa aka Waru.
haria barabara-inĩ igĩrĩ kũrĩa Nyeri town ya mitambo-inĩ muno kama wa maspika unawenda gũikia ritho munene. Asante sana, nimekucheki vizuri sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Mary Full Force wa Ngoi arajĩra wakea maita. How are you doing? Asante sana, thank you muno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩcagũra Inoro. Rĩu nĩ ithaa rĩega tũingĩre nĩgetha tũtwarithanie wega twĩ hamwe. Mũthĩ twĩna ndereti tũgũkorwo twĩnayo njega muno. Twĩna mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa? Twĩna mũndũ gwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Mũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtiga kana marĩa watigire hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nĩ wahikania kana wahika. Nĩkĩ kĩu watigire? Tũgũkorwo tũgĩikara tũranie kĩũria kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ macio we watigire? Nĩ maũndũ marĩkũ watigire hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie kana ũkĩhikarĩ? Watigire maũndũ marĩkũ? Tondũ no nginya hangĩkohetwo maũndũ tũigana ona watigire. Kwa gwĩtĩkĩra twaranĩrie, wacha tuongee tukue pamoja harĩa ha 22989. Jimo Kim kuma Gĩturo arajĩra niko ndani. Ndona mũkuha wa kabaka kuma kũrĩa Jeffy ona akenda mũikia ritho. 22989. Oh yeah, somothe tũkwaria ndeto ĩyo, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ marĩa watigire hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie kana ũkĩhika. No nginya tũngĩmaria nĩgetha ona niĩ ngĩigue kuma mwena waku. No anyway, karibu sana. Mũciĩ ũyũ nĩ Wotugi na Otana na gũkũ nĩ kwa Inoro. Na ngagĩcokia ngatho nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Good morning. Oh yes, atiri ũrĩcanga jahe mũndũ wanjĩra cohi ngeithĩria Kamode. Kamode de akaruta kũtha ici. Kamode toro. Kamode is asleep. Kamode ndingĩona ndagĩka ĩno ona ngũhenirie tamaka. Kamode no ngũhenirie ngwĩre atĩ Kamode atĩ angake. Kamode nĩ getoro. Kamode ũrĩa konetio nĩ wa mũndũ gwĩtwo wa Karindi mena Jonato Gĩkonyos. Andũ gatingĩkoke oni ndagĩka ĩno. Kamode gatire oni. Anyway, karibuni sana. Thita na dakika 20. Gũkũ tũkogene kwa Inoro. Nĩ mũthenya wa Ladies Wednesday. Njĩtagwo General Joy Waithe Fedi. How are you doing? Tuongee. Days are gone, nights are long as we wait for you. Mwana wangu na kuyanza maheri nyathina. Mwana mulai kuti kuti. Mwana mulai kuti kuti. Mwana wakwa wada yakwa mwana wakwa wanyodoshia kwa baby oh baby well ekena thimo kiangai. Tuamone toro baby gehoya oke gaturwa kare mwakolea agwetereire wegekeno giakwa thakame yakwa wegekeno giakwa thakame yakwa mwana wakwa mwada yakwa mwana wakwa wanyodoshia kwa baby oh baby well lekena thimo kiangai. Kainia higiria wedi magoro yakwa. Ditho rĩakwa rĩkoima
wambateire maini woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Rewinge kate andaririkana gũkũna rĩa mũico ciro mwarethite njina mami wanyu na tunanania mũrĩirie ngĩciragia ndakũna rĩa mũico na wathindo tagacoka korone ndoĩ kabigĩkire na rĩu njĩre wathiĩ kũ ihoya rakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra nyikingarigwo mangakũna rĩ kũu wathire wanjigwo ngĩno kamenya nĩ ngũmicaga kũrĩa tũtũire gũtirĩ kwanyu nĩ nyũmba mwakomborete ũtĩra ndaingĩ nyumũkire kuona mbara ya gĩthurano mami wanyu ũrĩ singo magana ndarĩ mũno ngĩtigawe ndere nĩ yanyarĩ kwena mbondu ndona bato gũtũra ihoya rĩakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra nyikingarigwo mangakũna rĩ kũu wathire wanjigwo ngĩno kamenya nĩ ngũmicaga ndirikanaga tona wĩtwarĩ handũ tayũĩte mura wandorire maitho gĩthaitha ngwĩre ũrĩa nyendaga gũkwĩra ndaremwo kuga ũkĩnjĩra kwĩhingo ngagwetha ngwĩre ngwage rĩrĩa ũgatherera ta rũĩ nginya irĩma-inĩ cia kũraya ihoya rĩakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra nyikingarigwo mangakũna rĩ kũu wathire wanjigwo ngĩno kamenya nĩ ngũmicaga ndĩriraga mũno kabenge yũmirie ngoro ngumbũrĩre hihi na korwo kũrĩa we wathire ndũngĩndirikanaga hihi na korwo wathire ũĩ nĩ ndirĩ na wĩra waku niĩ ngahota tea gũkũna ngwĩre ndũraga ngwĩriragĩria ihoya rakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra nyikingarigwo mangakũna rĩ kũu wathire wanjigwo ngĩno kamenya nĩ ngũmicaga thiaga handũ karĩma igũrũ ngerorera mĩena yothe ndona mabati nyũmba ikĩhenia kũraya ngaigua kũrĩra na ngari ndiũĩ ngũingĩra ciaku na ndiũĩ kũrĩa wathire ndoya njĩra hihi no gũkakana noguo ndĩragũtiga ihoya rĩakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra nyikingarigwo mangakũna rĩ kũu wathire wanjigwo ngĩno kamenya nĩ ngũmicaga ndoraga igũrũ ngeyũria narĩ ngoro rĩũa nĩrĩaragia rĩnyonie njĩra kũrĩa wathire tondũ rĩratuona igwĩrĩ njiguaga ũru ndamenya atĩ tũrauhia rĩera rĩmwe ndamenya kwĩ mũndũ ũrakuonenda ngarigwo ndahĩtĩirie kũ ihoya rĩakwa narĩ korwo tunenga kũna mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithi
ndĩcirathire gũtukaga ngethikĩra njikingarigo magakonare ko wathire wanjigo ngĩnoka mene nĩ ngũmicaga. Nyĩmbo iria ndĩrathaka ũmũthĩ nĩcio ciĩtagwo cia gũserenade. Ndiũĩ kana nĩ wĩigua gũserenade. Ici nĩ cia gũtũmwo nawe ũkaigua wega. Rĩu ta rũrũ rwĩtagwo nĩ rwa Salim Young. Rĩu by the way ngũthakĩte hau nĩ rwa Sarafina Salim. Rũrũ rwĩtagwo ihoya rĩakwa. Rĩu rũngĩ rwĩtagwo mwana wakwa. Na nĩ cia family ĩmwe by the way. Ndĩciragia ndakonare mũico na warindo tagacoka korona ndoĩka bigĩkire na rĩu njeire wathiĩ kũ. Ihoya rakwa narĩ korwo tu nengakona mũthenya ũmwe ruo rĩngena gwĩcirĩte ndigakona ithirathire ũtukaga ngethikĩra njikingarigo magakonare ko wathire wanjigo ngĩnoka menya nĩ ngũmicaga. Rũrũ nĩ rwega by the way angĩkorwo wĩna mũndũ wendete agĩcoka akiumagara oro ũguo na magũrũ agĩthiĩ. Ici nĩcio nyĩmbo iria njũĩ athuri arĩa mateire atumia mũndũ aikaraga okaina. Rũrũ nĩ ta ruo rũtũmaga wite maithori ũkarĩra wĩ nyũmba. By the way reke ndĩmwĩre wĩ mũthuri angĩkorwo nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgatigwo nĩ mũtumia ndũkanahenia atĩ hatirĩ hĩndĩ yakinyaga ũguo ũkaingĩra nyũmba ĩyo ũkehingĩra ũkarĩra. Arũme nĩ marĩraga. Haiya ndũrie mũthee wanyu hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanĩtie na mamu wanyu ndũmũrie tũmũhoe rũgano rũu. Magĩkinyaga handũ akaingĩra nyũmba ĩyo akarĩra. Ũigua tu agĩtiha kũu thĩ. Ndio no weria mutumia uma wiciragia ndingĩikara ũtarĩ gũkũ niĩ wiciragia ndingĩtũra na ingĩona by the way matininaga kiumia kwanja nguo ciambĩrĩria kwĩhũranĩrĩria hau magĩa kũigua makiga rĩu aingĩ nĩgetha matikamenyeke nĩ marĩraga rĩ mathiaga makagũra njohi kana makanyua kĩrabu wega agoka barabara akĩrĩraga. Nĩ ũngĩcemania na mũrebi akĩrĩra ndũngĩtinda atĩ ningĩ ũgĩkuo ũndũ ũcio na hinya. Ningĩ ona rũciũ rĩu wamũria rĩ agakwĩra acanga nĩ gũkĩrera akĩrĩte. Rĩu aingĩ mahenanagia nĩ njohi no ti atĩ nĩ njohi aca nĩ kĩgirĩko kĩa wenyewe. Mũtumia nĩ waingatire nĩ athire. Ndige kũmũiyĩra thiri nyingĩ cia arũme tondũ kĩrĩ o mũndũ rũme mũtigakĩnjũrie kana ndĩraria from experience. Anyway tũrathiĩ wega mũno mũno ngĩrora thaa yakwa ndĩrakĩona rĩu thaa ici akĩrĩ thaa thita na ĩna ndagĩka 33 na ndĩrenda kwamba gũkũiyĩra thiri ya kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ amu Inoro FM tũnyitanĩire na Viusasa Jipanga na Viusasa turakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro na Jipanga na Viusasa na nĩgũcemania kuonana na gũtugana imanjĩka cia bia varivari na turambĩrĩria 50,000 tugakũnengera 500,000 na twĩna nginya ciringi milioni 2. Mũgithi ũyũ ũkũhũrwo shafi kuma ũmũthĩ Jumatano ĩno ya tarĩki 29 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 1 na ũkwambĩrĩria ũmũthĩ ũrambĩrĩria Limuru kwambĩra kũrĩa kwa Njũgũna Nyambari Kimende Kagwe Gĩthũngũri Ikino Ting'ang'a Nduberi na tũrĩkĩrĩrie Kiambu Town. Koguo ũmũthĩ tuko Kiambu County twambĩrĩria Limuru tũthiĩ ũguo kwambĩra na hatirĩ handũ tũtaraheana indo. Koguo nĩ umĩre tũcemanie tũgerere ũguo Limuru twambĩrĩrie kwambĩra tũthiĩ ũguo Nyambari Kimende Kagwe Gĩthũngũri Ikino Ting'ang'a Nduberi na tũkũrĩkĩrĩria Kiambu Town. Naguo rũciũ twambĩrĩrie Gĩthũrai tũthiĩ ũguo Rũirũ tũthiĩ Kĩmũnyũ tũthiĩ Gatũndũ Town tũthiĩ Kamwangi tũthiĩ Mang'u Town Gatũkũyũ Thika Town Wĩteithie Juja Kenyatta Road Kimbo na tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Tarĩki Friday tarĩki 31 twĩkĩrĩa-inĩ tukambĩrĩria kĩrĩa-inĩ tũthiĩ kũrĩa Irĩma tũthiĩ Kĩarithe tũthiĩ Rwathia tũthiĩ Kangema tũthiĩ Gakira Kanyenya-inĩ Kĩrũri Gĩthambo Kahatia Gatuya Kaga Gacocho Karega Marumi na Kagũndũ-inĩ. Guo Saturday November 1st twambĩrĩrie Maragwa tũthiĩ ũguo Kaharati Kirere Kĩgumo Town Kĩgumo Town Rwathia Kangema Gakira Kangari Makomboki Ndaka-inĩ Gatũra Como Rwegetha Kĩrwara na Gatũnyũ.
rwimbo ndugukiringithirio ni Tony Young mena Ruseng'ang'a ake DJ Mark George niwe gukorwo ahetwo kandarathi ya mix mwaki koguo ni wiyumirie ona ni ugucemania na memerekia nguthi Ainoro FM hena Jeff Kuria hena Joy wa Macharia hena Jonato Gikonyore hena Karwimbo Mukurino na Kimiti wa Gitau koguo umira tucemanie nigetha ona maundu magikorwo me sawa kuonana ni kwega na ni wakigwa tutiroka tulithwika bana tuko na ndo tuna bia turoka tugakunengereria indo maundu maku magikorwo me sawa na muthuri ugwitwo Peter Gashau mitambo-ini muno aranjira uko vipi? Mimi niko sawa ndiena kauru geithia ma veterans muthuri na ukimageithia muno tumendete athuri acio andu avata na no wega ni gukimarora good na mundu ungiona Tom Kang'ethe amwire ni agireire muno Tom Kang'ethe ni agireire pio igwa gukirirwo ukarigwa atiri kai ndahitirie handu ikai muthuri ucio njerega kwaria rugano rukamuhutia aya ona mundu gwitwo Gicura wa Njeri ndamuona aranjire mitambo-ini muno ni akenia ni rwimbo rwa twambirie na ruo muno rwa Queen Jane na ni akena arauga umuthie barabara-ini na barabara iria riri itagwo A406 ajira no shughuli tu cia gwetha indo tiri undu tanganja maundu ni mega baba witu mambo iko sawa thengio na Ngai araguteithia ugicione wega maundu magikome sawa Dimiro King'ori wa Magumu thengio muno ndakuona kama wa speaker asanti ndakuona onawe ndona mundu gwitwo Tom mwenyewe Tom uyu ti uria ndiretha ni ungi uranjire mitambo-ini ona kenga kimuigwa na ngagikena thank you very much ni warathie na mbere na gututhikiriria warathie na mbere na kunjira atuthikiriria we mwena gani asanti kuria gwa 22989 no wega kungetia andu aya hena mundu urangeithia kanjita Njomo ni njitagwo General Shohi wa the Vethi na ndiri ritwa ringi in fact kiharage akwa na kia Njomo they are very distinct kiharage akwa na kia Njomo ni indo igiri ngurani pio ungihora kihara kia Njomo no rore giakwa ni itakiri kwanja kihara ni mbari itu ni aimitwo kihara view koguo ni njitagwo General Shoyi wa the Vethi ye mundu ranjira Njomo geithika we ni ndiri Njomo irungu wa Jam City ni ndi Shoyi wa the Vethi haya ndona mundu gwitwo Ngukomanya gindamuone kuria nyakia BR Bago ni thengio muno muthuri ona ndona etagwo atia mundu wikirugoya aja tu hamwe muno arenda Jane wa nene rwa Samoa Kiambo vipi General show iko fiti sana Inoro loud and clear mundu gwitwo Faru Mutwiri wa Kinoro kuria Meru ndakuona na ndona mundu gwitwo atia David Ihore wa kuria kundu gwitwo Endarasha Kamianda Muyogo arajira no Inoro FM Antom Penda Rose mwambie huyo mpenzi wangu nampenda 101% hata ako hapa mwambie tena nampenda na tunasikiza show tukiwa habari maze tukiwa bari ni kugate wewe undakurire riwe shoi kwero atia niko ndani kama bakteria Simon Mutuko akage mathegio muno hena mundu urenda rumwe rwa John Bogwa ndimu serenade na rwa John Bogwa aya so higa itheka salimie athuri Irongo wa Makugu gukawaino ka wa Gatugo mimi ni John Mungania kutoka Meru County so iwe chonjo itago John Igare wa Hema kuma Kawa West tu hamwe thengio muno Jimo Kim wa Gituru wanake mitambo-ini ndamuona thengio muno ni gwitikira kuingira mitambo-ini Simon Akireine thengio muno na good morning ndaigwa ni kwega riu kou ngagicokia ngatho karibu sana ni undu we urathi ugituthikagiririo hari urathi ugituiguagira ngaigwa ngenete muno nginyandikira SMS 22989 ukanyandikira ukajira uratuthikiriria we mwena uriko nigetha maundu maikome sawa nigetha tugagitwarithania wega na tugagikorwo turi andu wega ni wega guikaraga hindi ciothe witheretie ngoro yaku nigetha maundu maikome sawa ndona riri ndona muthuri weho itagwo Kavui ni Manchester United na Kavui ni endete kunyingirira muno tondu Chelsea nayo ndigikoretwo igikondu ingiganwa so geithika muno Kavui salimika sana kiongozi
roro nä rwa Tony Young rwätagwo ndingĩũmbĩka. Rũrũ angĩkorwo nĩ ũracogothwo nĩ mũmama ama mũbaba, mwĩre ndũngĩka atĩa, ndũngĩũmbĩka. Mama Pateresia, meseji zako nimezipokea, zalimika sana urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ũranjĩra ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka Samburu ndingĩũmbĩka Philipu Njũgũna mane anjĩrire Tony kamami ndũkanende ngũmbũ nĩ mũtino mũtũre ndani ũkomandagwo horerie makũmbĩ nĩ mũtino mũtũre ndani ũkomandagwo horerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka wakirite ya mwasira Birezoya kayũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo mandũrĩ itherũ atĩ no ũgwatie na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka tahũra mbica tũgĩkicana tahũra mbica kiuga I love you ndingĩima zinio kĩnjĩra Tony mokage thaka nĩngĩ gwatu ndingĩima zinio kĩnjĩra Tony mokage thaka nĩngĩ gwatu ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka wawerũ ũyũ ngĩithanĩria Pixel Africa Joseph Aita nĩ kũ-host gatoero Jibo Jibo Wakuero Discombobulation
wateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, so tumwitaga JN Gakuhe rwimbo rwitagwo kaigwa thire atia. Ndakwirire ngikaigwa mundu huthagira misamiati hana uguo. Tikaigwa thire atia kai wagiriire kai weciririe atia itu maundu tatu. Already ukamenyaga ucio ni mundu urago ucio ni mundu uguikaraga uguo agakomis. Ndukaigwa mundu arikanire nawe agikuria kaigwa thire atia havana. Ungikaigwa mugambo ati mundu urathi uguo agakugwiraga kai wakiriganirwo ni uria twaririe so ni mundu urakomisi muno mwena-ine wa kiwendo ati wikare uguo ukorwo ucemania na muhiki mwari na ndugu mugicoka mugitigana agakuria kai wakirakarire kai wakirakarire ungekaigwa mundu urarehe miario githemba kiu kamenya uyu anataka kuingia box mwenyewe basi. No ndagucanura ngwiraga ndigucanura nginya hindi iri uricanuka wega bio Good morning show thivukia gwa kahiga twi hamwe meno mutambo-ini tangeithiria thuita wa Subati na madevu wa thivukia etagwo David Kelly wa thivukia thengio muno show hii etagwo Simba kuma kundu gwitagwo Kathangariri kuria Embu County na niko Inoro sana thank you hurira menye na surusuru rwa Demethi ru ni ruoka mundu wa Ngai itiwe wetia ndi mitambo-ini muno show hii etagwo Gaicuru wa guku Kenya ni Deacon Gashahi wa AIPC Rongai na Ikuru geithia Reverend Paul Mbogu wa Mwaura umuthe ndiratu ngata kanitha wa AIPC Rigogo Church uria wi Salga area hakuhi na Kiga memorial service and candle lighting at AIPC St Joseph Keratina umatha ikome athikone Tuesday okay ndunagitwira ni mao tagwa mama mboga wa kuma kuru gwitagwo Choka salimia mama mboga wote wa Choka maikare mutambo-ini wa Inoro FM so igeithika sami wake na gofu ndageithika vio wi haria ujairo baba Chris wa kuma Makomboki mwenyewe ni ndamuikia ritho ndamuona na nginya ungiurajira sohi migambo yanyu we na njomo nirianaga aya niguo no kiharasa ungituona ni ukumenya tutirianaga ungituona ni ukumenya abana kihara kia njomo ni guturukitie ni ona ndiri onaga tu aya sohi good morning ni uyu geithia mamu witagwo Agnes Njoki wa Kamano na rwimbo baba munyinyi toigwe na Mwangi Njogona Maina wa Magoro cana mundu gwitwo wa Kamano ndamona ni maragerera kawaru ona andu akawaru ndimateanagiria ni andu ega na ndakondona mwana kiongi urahemika na miruru anake nimenda kundicira muno etagwo Tony KE no nike arajira atiri riu ndukungeithia mundu wa Chelsea ndukungeithia niguo urenda gutua ndona riu ndarekereria mwana kioni egukindungata haro njuru muno jana tuthikireria ri kuria kundu gwitagwo Gong salimika sana hewani kiongozi geithike muno riu ri ni ndagutarira na ndakwira wega ati umuthe nturambiriria mugithi koguo ni wiharirie na ni mugithi wa Inoro FM turi nyitanirine na Jipange na Viusasa twina Image Card tondito cia bia muthe turambiriria ri muru twirikiria kuria kundu gugwitwo Kiambu Town na tukugera matura ma kundu gugwitwo Kwambira tukugera Nyambari tuguthie Kimende Kagwe no twigerera Githunguri Ikino Ting'ang'a Nduberi na twirikiria Kiambu Town koguo wiyumirie nigetha tugicemanie nawe wega no reke riu nyambenjarie na muikari wa kuria kundu gugwitwo Kajiado County we muikari wa Kajiado County oragia nire Inoro FM riu tukureheire tabarira yota ukuma tura-ine twi Kajiado County ikereka-ini riri na ni muthenya wa gatano tariki 31 na ni mweri uyu wa 10 na tugakorwo nyumba-ini ya micemanio ya Matasia Social Hall turakuria na gitio wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere county-ini ino ya Kajiado ukafine niguo utaukirwo Kajiado ukafine niguo utaukirwo ni tabarira ngurani iragithie na mbere giuke unyitanire na andikitwa mohoro twina wacuka wa Kiarie twina Ng'ang'a wa Njoroge twina Muhia wa Maina na makaraniria na atongoria athure anyiti itemi o undu mwana anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na ataramu tukambiriria thinacara cia hwaini Friday no wero Friday no akiumia giki nginya thaa 3 cia utuku Inoro FM tugaga ni session hakuhi nawe usi wachwe nyuma no nginya ungikorwo ukiyumiria nigetha maundu mekete meige no nginya maundu mangikorwo makeiga koguo wewe yumiria ona
point yaku ni ukahota gwika atia agukimeneana nwanyita ndugagitigwo na thutha ati nigetha ningi ati ukiuga giatanga gwathire gwaikarire abana kindu kiria kiega ni wiyumirie nigetha maundu magikome sawa sawa. Na mundu gwitwo Sara Kiambi tumwitaga makena wa kuria Kanu Street Nyaikuru mitambo-ini muno ajara ni maratuthikiriria mena jeshi yake nyingi muno mundu gwitwo Liz Heliport, hena mundu gwitwo Mr Chebe, hena mundu gwitwo Jimmy CEO, hena nginya muthuri uri ungi njiragwo wi indo take he muthuri ungi wiho njiragwo wi indo take na andu aya ni maratuthikiriria mangeithirio muthuri ugwitwo wathe uri muno Salimike nero me mitambo-ini ni maratuthikiriria. Asante sana 22989 ugakinyandikira ukanjira atuthikiriria wiko nigetha tugikene hamwe na tutwarithanie twi sawa. Ngihota ri nyandikira SMS kuria gwa 22989 niguigwa wega muno no anyita nguigwa ngenete ade nguigwa di sawa view nigetha maundu magikorwo me sawa. Na omothe ndakwira ndienda twaranirie kindu gigwitwo uhoro wa maundu maria we watigire. Hena maundu watigire wahikania, hena maundu watigire wahika, hena maundu view naturally ugitiga, ringi ni icera, ringi ni njohi, ringi ni ubani, ringi ni icera ritari na ndugu, ringi ni kunywa ni thigara ni vangi kana ni kindu kingi ta kiu. Heto maundu watigire ni tondu nwagia na family. Heto maundu watigire, heto mitugo wari natuo. Yes, no watigire. Yakenda undariri takikwaja ndore thimu kayo ni kirio ni eno ndenda twaranirie muthenya wa umuthi nigetha uhinguke ngoro unjire wega niki kiu watigire ni kamutigo kariko kau ari nako wekaga utanahika kana wekaga utanahikania no riria wahikanirie ukacha hiyo maneno kabisa ndwikaga maundu macio na weri we sawa no nginya hangikohetu maundu twiho wekaga maundu wetu ari howe no riu ni watiganire natuo kaimana kabisa. Betty Mrich no nginya hangikohetu maundu wekaga utanahika no riria wahikire ri ugikinya handu ukiuga kaimana ndingitwika ringi niki hii ni tondu ndahikire ndirenda gucenjia muturire wakwa ihetu maundu tuigana ona ndekaga ndaranja nyuaga ngarara kirabu ndathiaga o uria ngwenda ndaumagaraga ngathie ngaumagara ona itekwenda kumenyeka ni ni ndicoka mucii riu ona ndingiumagara atingene niki kiwekaga no umuthi nduhotaga gwika tondu wahikire kana ni gutiga watigire ni itua watuire no kiuga he enough is enough. Karibuni sana shetigaria ndagika igiri ihande thaa mugwanja. Coastal CB ona tondo gakioha kerago niko yore akareina ruru nirwarega ikinya na nie ndingetekera koroina yengo igwa nginyeto kingi nangaigwa ngoro yako atengiuma karathi utherere no muthendo kaorithie inga karathi utherere no muthendo kaorithie inga mwendo atiga ithero nyora tumangara yako tume mwendo amba unjori oria katinda direda kono tario kai watonga nyoni njoru amba de ora gedidingo hemberie amba de ora gedidingo hemberie orale kae mugonda wito
nekanyingata moko-inĩ maku naniĩ ndingĩkĩgwa irimo ngĩonaga imo cio tukũ nĩ ciaũ ũragwo ndari na ndũngĩoya mwendwa therera ũnjĩre kaharĩ ũngĩ mwendwa therera ũnjĩre kaharĩ ũngĩ Yendiratĩkia nĩ weũ taraconoko kĩaria ciugo icio nĩkĩo wĩkaga na nĩ ũtanjĩoka guoya wa mũici nĩ kũiywo ndamakandũrĩka wega ngĩona na ũrĩa ndũgamĩte nawe ũtarĩ ona kĩ na ũrĩa ndũgamĩte nawe ũtarĩ ona kĩ kaĩ mũgũnda witũ ũinire rũgiri ndĩraiguĩra nĩ tũrarĩithio mwendo tiga meciria niĩ ndĩrĩ ndamenyũngĩ ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe ũtũire ũrutĩte wĩra wathiĩ atĩa rĩu nĩ ũranoga nginya ndũrenda ngũhutie marakara nyũmba ĩno ndũrugaga ugaga ng'aragu ĩmenye riko na ndenda matunda endeni ngaracĩrie na ndenda matunda endeni ngũracĩrie korwo na mũndũ ingĩenda ũmũthĩ ũyũ ndingĩrara itarĩ nyaingĩ maikaire heho-inĩ metereire ingũre niĩ thekagio nĩ meme tiga nĩwe ũranduĩra cira na ndiĩhota gũgũcenjia ũrĩa ũreciria na ndiĩhota gũgũcenjia ũrĩa ũreciria ikaraguo kaĩ mũgũnda witũ ũinire rũgiri ndĩraiguĩra nĩ tũrarĩithio mwendo tiga meciria niĩ ndĩrĩ ndamenyũngĩ ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe ũndũ ũrĩa ũrandura ndũra njĩhokawe niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova ndũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova ndũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaio ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Jesu leo matena maitu nyaretu tugoragia gotire na muratata Jesu gotire ona omwe. Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Eko mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Kora bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo $200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa $400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koye turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujite yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucini. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za kasino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Na gugikinya atiri ni ihinda ria kurikiria kiroho. Haha niho Ngai akoragwo. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho. Niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Ũka tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twĩ hamwe nawe niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Irathimo ciakwa wĩnacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo. Kũrikĩria na mũturi wa mũiro. na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia
ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuwe nawe. Ladies and gentlemen, Papi Chulo. Yemokirire kana mokinyire tene. Yemokirite kana tuigire nyoko. Damoria sioria inemo kojokaria. Okorote amwejo agro kona iguru. Yejoria emonyua akana no mwa adani agoso. Ipuria ono kukana noji isumwedete. Yemo sokia kana nemo raigwa agoya. Anani dhoni tokero ine na mi. Yekoria wayikire kana towe etemo idi. E waikanirie kana gwete rekarusi. Kakakolo etondo koza ine umora sekirie. Kana ni mare feo nirewa le yoga. Awan Yekoria yoaku ikikana newa ikireyo. Ana ona lure kamwana ga usomo laga ngoma. Awan Itemo sokia kana nemo raigwa agoya. P.A.P.I. Ikana mokiugo ihorio toine nami. Tatuanai ni uteithagia. Awan atu ikana tiwe witaga gĩtungati.
waikateirwo thigithigi bote bae wa mbũri kana warĩ mũkawa resa na ithe tinyue mwendanire mũoreire nĩkĩ wateo wa mwanĩka social media nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya ana mũkiuge ihorio tũine na itawa mũthura iwe nĩũmuonaga ũcio mũthuri ĩndĩ mwarĩguo aigua weta sweet baby ĩna nĩkĩareka na ibuku kũrĩa bengi tuma wĩgũthithie ngurunĩti ana wabatha nĩatuĩkire kĩumbũio nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya rudishia kwa mitambo ana mũkiuge ihorio tũine na mi Clara Simon Salimia Engineer Hadasa wapi Mamechulo fundi wa roho ya papi wasolo weka maomijo Rũrũ akĩrĩ rwega rũrũ nĩ mũkinyire kana mũkire tene rũrũ kandeno by the way nĩrarĩ gũkũ by the way gũ surprise Joy wa Macharia tiga ngĩrutaga wĩra ũtukũ aikorwo harĩ andũ arĩa njĩrigagĩria gũcemania nao mũno ũyũ nĩ ũmwe taguo Papi Chulo kana Uncle Simon rũrũ wĩmbo nĩ rwake rwerũ rwĩtagwo ciũria vote nĩmũkũrĩte kana tũigithĩre nyũngũ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 good morning mũthenya ũyũ wa my ladies all the beautiful ladies rwĩmbo rũu nĩ rwatwara Betty Mrich wega biũ rũmũkenetie rũramuoya 9 waja hau atĩrĩrĩ atĩ mũkĩendana mũtiatwĩrĩte mwakĩhĩtania wa mwanĩkanga social media au haramuoya take ũrĩa honoku kana no Jesu mwendete hau mũno mũrĩa honoku kana no Jesu mwendete cokiai mĩtambo-inĩ mũgũcokia kana nĩ mũraigua guoya
Hiyo iko sawa nyinyi watu. Igwere ukau. Achana na maisha yangu mimi papicha. Acha. Wewe. Gokore kwa Inoro ni muci wa tugiro tana. Goko no kuongeyonera na wigwire indo njego. Riu andu angai ri to ni tukirikanire ri ni twiranire ni turaria na twarikanira wega ati muthenya wa umuthe no nginya tungiaria uhoro wa maundu maria watigire hindi iria wahikire kana ukihikania. Nwanyita hindi iria wahikire kana ukihikania ri hena maundu watigire na hena maundu watigire kindu kiria kiega view kiria kiho ni atiriri mamwe watigire ni tondu mari maundu matari mega. Nwanyita watigire maundu macio tondu hi matiari maundu mega ti maundu ungitira no ningi kuri maria mega watigire ni tondu hi mama ndendaga kana muthe uria wakuhikirie ndaramenda. Kuri matigire kanitha tondu mahika kuri matigire thukuru tondu mahika. Kuri na maundu maingi muno so ndenda riu kuigua kuma kuri we ni maundu mariku macio we watigire ni tondu wahika kana wahikania. Saka tuongee by the way. Tufungulia neni ro wadau bana niki ki watigire ni tondu ni wahikire kana ni tondu ni wahikanirie. Nginya agikohe na kindu ndakia thimo iyo thimo yanyu iyo ikire oni iyo riu no mwigwatirie niki watigire wahikania kana wahika. Ngige wanzoraia kanjira atiriri nie ni ndatigire kanyamu gaka etagwo kanywaji ni aje shohi niko ndari kabisa. Jitagwo MK Melvin wakahanya hapa Matara Nyeri Teto Salimia Njogu wa besi hado hetagwo ihithe. Ni ndirenda mundu urajitia rwimbo ta thaici ndenda mundu urajira atiriri ni ndatigire kindu giki ni tondu ndahikire ni ndatigire yo tondu ndahikanirie. He kindu watigire ni tondu ni wahikire. He kindu watigire ni tondu ni wahikanirie. 0722 200 720 0722 200 720. Watigire ki wahika kana ukihikania? Ni maundu mariku macio watigire wahika kana wahikania? Uliacha nini wewe niki kiu wathire ukiuga nie ni ndatiga gikiega kana gikiuru? Na no nginya ungiko wina maundu maigana ona ungiko watigire. Taurira thimu 0722 200 720 nera ingira nere ngia 0735 989 989. Niki kiu watigire wahika kana wahikania? Uliacha nini? Niki kiu wathire uguo gitiga wahika kana wahikania? Ngai twaranirie by the way tuhingũranĩre ingoro rĩu taniĩ rĩ ĩngĩaria rĩu from experience no by the way mũtiguaga mũtire mwamenya experience no tondũ nĩ yahũrwo reke nyambe ndigane na ciakwa. Hello Inoro. Hello Sohi. Kwerwo atĩa wa Kĩnyogori mwenyewe? Tago mũthoni ndĩgĩtĩrire niĩ nĩ ndĩra ndacaragĩrĩria mũno. Atĩ nĩ ndĩra? Ni citũ. Warĩ na bata na ndĩra cia kwanyu? Ni tanahika. Na nĩ wacionete? Nĩ wacionire? Ni ndagĩthiaga mũno ngathi kwa mama gwata. Nĩ wa rĩu nĩ kĩneti nĩ kĩneti wakĩkaga ũru. Neti waki nĩ ĩkaga ũru nĩ hĩtagia. We nĩkĩ watigire rĩrĩa wahikanirie? Nĩkĩ watigire wahika? Hello Inoro. Oi. Ina ũru. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Mũkũnjĩtanga kama ngũthikire hakĩrĩ Naivasha. Ndiagĩkuona mũnene ndagũtheria. Rĩu we nĩkĩ watigire wahikania ka wahika? Nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩanemire biũ rĩ. Nĩ icera. Tondũ he icera rĩarĩho kahinda karĩho tiga ithuĩ kĩrĩa ira mũno tikĩrĩa kũĩ. Icera rĩarĩho atĩ mũgũthi mũkanyia hwaĩ gũkũ. Mũgaikara mũkainũka nginya kenda cia ũtukũ.
Nikiro cio mwathie guku motha koma ekuru kwale kwenda muno ndimenyaga niki wathia gwakora kumwe kwa kwenda muno. Ona wikuru muthie ginya mukarara. Ende tuga ni era ni uri anemio na rikine mafiu. Viu no kiremwo ni rio piu. Riu tiga ni hakia no ndutangithemeka ri. Era ria reke tuge na njira ngui era ria kwende. Njira ikigo kiega kingiuga kwa era ria kwende. Thank you very much. Na ti mutumia atumire otige. Reke tuge na atari okuheka kwa maundu tondu riu ri. No tuge committed na mucie. Riu ukakiona ihinda ni wakiriaga. Tondu rĩngĩ ona ndori mwangi uri ati niki riu gitumaga riu rivaisi ende utiakiri horo riu nituge horo kwa mũndũ ni kwagire ngasi ni kwagire na maũndũ maingĩ kwa indo cia kũiga irio hiũ ende yo ni ukamwaki huho ũrĩa wa tuku ongo ni kendo kĩihũrio tũirio na ukirige twitwe uru ukorio tere ndiu niki kiratuma hana tari kuheri sai ni cigana ndiu ukona na we mundu ngi ukona ni wahia ukona ni urahitia ni uraherithia mundu ucio one ru gathire wirite na ngoro ukona ndiu horo icera wathithio uguo na Jesse ndio kagega kwira aca tumagare meni tuthie waca gweka atiri wambere gutiari thimu wa thimu tiakiri na icera muno ria bagira kambi kahanyu nona maumira kahwaini mwaki muguo mwaca marage mukana tuthi kwa ng'ani ninya muno rumakira ni mutwanga tuthi kwa ng'ani utari hau uguo nona andu marithie oko mwe hau kambi mwithie kwa muda mwe we hau umwe wanyu tu andu mathia morane po kurikana ati drone karinda tuka gucaririo very much. Reka tuwe mundu ungitaje cia papa wagacaria tuigua nake uria ngiuga. Aya sawa, asante. Thank you muno asante. Haya. We niki watigire ucio tigire icera. No ni guikara ikarire oguo akiona ai. Nginya ni ndiraherithia mutumia. We watigire ki we? Niki watigire? Ndia wahikanirie kana ukihika ni mitugo iriku watigire. Hello. Vipi? Wega muno uyu. Karibu sana munene. Guku ri muru MC Githimbo uyu. Guku to mbura nyingi. Reke yure mbura ndikorio. Ni ma. Riu MC ri we ni wahikania? Ni ndahikania. Ya gutuga riu ni kiria gutuga ni karwara. Aya ni wahutangagia karwara munene. Karwara ndari wako na yo ndonire ndahotana ngikena muno ni karwara ukimenya ndugukahutia ringi karwara ngimenya ukahutia ringi na gacoi ngikehera na nduri wehitha ukanyua ringi ndi rawi tondu mutumia ndonire ndendete horo ucio Halo ni ndakuigua munene ndonire mutumia ndendete horo ucio wa njohi na kiuguo kwitigana nacio Jesse ndiakwiraga ni wikarirwo no kwirwo ndu matua makome mwena wa mundu kiugo kimwe mfathainro wakwa njirio ati umenya yako ya ngoroba ndinako kwene yako gwaku ngikiuga haiya uguo ingiaka ya ngoroba ni ngaka ngimenya reke njike atia reke njoe matua me mwena wakwa ngikimenya eke riu ndibange na family okay niguo. Thank you muno ndakena. Asante sana. Haya ni ndiroria muno ndenda kuigua niki kiu watigire wahika kana wahikania horo agiruria bathina ni muru na ni mwena rume no wone mundu agithie akiaragiria ona wamwariria agagukirira na ti kwana gwake wire ni mathina agiririkana haria rekorire arahura ithabu
marikagaja igeririkana wayo tuko waira turi na mabeshte ngade nitoki Rebaro nero wa mundu gwitwo maniro agirwitagwo mehemehe cia njohi aigwa gibuci nigetha njoe thimo eo kiri aranyua na pione ngero atiwe timuthini ona angikorwo nindirekorire hatire na bata uthukirie gwakwa maria twekire turario ithueri gucohagia gitini ati ni uramisi ndurari wendo wama nimehemesie njohi ndurari wendo wama nimehemesie njohi. We niki wekire wahikania ri wekire atia niki watigire uliacha nini na nini no ginya hangikorwo era mundu wa njira ndiukane kwenda ndimugwete ahikania niambiriirie kuringa kamuratina niambiriirie kuringa kamura ndanyuaga atanahikania no riria ahikanirie kamuratina gakiambiriria anja ndikauge ritwa riake ona wa mwaleria name hidden ambiriirie kunywa kamuratina ahikania yes ambiriirie ahikania ni ambiriirie haya we niki watigire ni mitugo iriku ambiriirie kana ugitiga no nginya angikohe na tumitugo twiho we tumitugo aina fulani niki haya leo ni aga kuingira 0722 720 0722 720 no cio niki wambiriirie ni kamutugo kariku kau wambiriirie wa kuma wahika kana wahikania andu amutihingure ngoro niki ka muranjitigira mutiarie na niguo kwina heho na niguo ndeto icio cie sawa. Fungueni roho watu yangu bwana, wacha kuficha white. So hikwero wate jitagwo Kaisa ndiago thikiriria ndi karati na Kaisa ndunjire. Hello oikuwa na atia kwega biu munene wi mwega we yijagirite buyu karibu sana gwite ati ari we one kanyi mame ya moja kanyi wa mihango kanyige kanyige wa mihango ni thank you very much riu kanyigiri maida maite matiagwa na tamaya turi mahana gate atagiria gututariria maida maito mari atiriri twetha wira ri twacaga twikaraga nyumba imwe turitana keta tandatu kana atano riu menyo wa ikania no nginya woya atua ya gutika kunyumba iyo muraikara muri aingi wethe kanyumba gaku nigetha wikare na muiki waku ucio undu wari undu umwe wanyita kiria kingiri ni kweragwo mundu ahikania ari mitino mingi uguo maundu maingi ri nginya ungiatigire akoni ndaci cio twathiaga tondu indi itu ni ndaci cia inanda twake nagana cio ri kamenya riu ndaci cio nyingi ni ugwika atia alafu ako wina kinanda giki giaku wina cio ri wakimenya riu ndugucoka ukiheana nigetha gikainage ndaci wakinyita wakira muiko waku riu ni magoro wa guthii na kuu tuonanaga ndaci-inĩ rĩ ndigũcoka twatiga rĩu twambĩria mũciĩ kĩ twambĩria mũciĩ witũ kuma hau tũirathi mũciĩ njeri mũgĩa ta rĩu tareke ngũrie rĩ we ũkĩhikia mũtumia waku rĩ waikaraga kũ wamũhikĩirie kũ mũtumia nĩ gĩcagi kana nĩ gũkũ Nairobi? Nĩ Nairobi karĩ Nairobi niĩ ndarĩ Nairobi ngĩhikania tondũ nĩkuo ndarĩ Nairobi. Itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩa Isiri. Koguo gũkũ nĩkuo rĩu mwacavaivaga na njeci ĩyo yaku? Gũkũ nĩkuo twacavaivaga tondũ tũtiakĩrĩ handũ wĩra-inĩ no wĩra wagĩethaga ũcio wa kũhaco
na wakirikia kuona wira ndwi radio niguo gugiciria horo gwika atia niguo ndakionire wira ri gitio menya ri mwiki wakwa ni nduoya reka nyumba twike atia riu wakiriona magia tondu tita miaka ino akone thimu menye gutia ri thimu iki aigua ri ni marua na marua macio ringi muratumanira niguo amenya mathia makwego ni bathi cietagwo TV mwatumanira marua make akawanyita thutha wa wiki imwe kana wiki igiri akiagucokeria uguo no mwakiri maicho mega hindi yo niguo ya kirio mwari tugiturago nake ucio twetire atia na re ninge mai kwandamaga mwari nao ri ino maragucema wakimenya mundu ahikania tondu ari mitino mingi ndekanye na ti ekendigiria ciothe agicoi achoi ndeke ati thengiå må no ndakena atä ngwaithie å geithie nyina wange cimoka na mwari gwitwo akarurai acio no nginya ingä mageithia acio nä iitu akwa endete må no haya mahinda mega acohi thank you kiongozi asante ara ndingĩkĩaga gũkĩrĩithia njamba igĩrĩ gũkũ mĩa moja arĩ mũndũ gwĩtwo Danikani Maathai amini John Maathai arĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo John Maathai na nyende kũmageithia na athuri arata akwa ya PCMF tondũ twĩna kiumia kĩnene mũno Sunday ya PCMF gũkũ kanitha-inĩ wa PCA mĩa moja wega acio no nyende gũkĩmageithia othe thengiĩ mũno Choi asante good turagithie wega muthuri ucio anjira riu kindu kia mbere kiria mambire gucenjia ni kanyumba to ni akihikania ane magwiciria hau anga ni hari justified hello Shoi vipi it my friend niko salama mie ocho megio aturai kwaje kunywa karibu sana Ngige asante sana Shoi hindi awahikanirie Ngige ri niki watigire kireda tigire niire nitohiki tondu riaitahikanite nendetete hiki muno warĩ hatari ndarĩ hatari muno tondu rĩngĩ twathi kũndũ makeca ũguo rĩu nĩndendete tũhiki muno no rĩrĩa ndahikanirie ngĩrekania na ahikithie rĩu ona ndĩendaga ũhoro wa hiki ona hanini yani thaa icio monaga ũkarora mwena ũyũ ũgathiĩ mũno niĩ ndĩrakwĩra ndĩmonaga gathiganya nĩendaga itherũ nĩ ndatiganire biũ Njohi nĩ waiguĩka weka ũndũ kega rĩu Njohi rĩ nĩ ngwendete mũno na ndakena mũno rĩrĩa ngũkũigua mĩtambo-inĩ ngenaga mũno thengiũ mũno naniĩ ndagĩkena na kũruta tũfan kidogo asante kiongozi asante sana baba thengiũ mũno ngenete mũno asante rafiki yangu asante haya ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu watigire wahikania ka wahika hello we mwega karibu sana njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi we wĩtagwo ũ Kamau Kamau karibu sana Kamau kuma Kayole Kamau ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu watigire wahikania ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ nĩ kũrara njaga pointi ĩyo cokera rĩngĩ atĩ nĩ wambĩrĩirie kũraraga njaga nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩirie kũrara njaga kumania wahikania kuma ndahikania nĩ kwambĩrĩria kaũndũ kangĩ wambĩrĩirie gwĩka no maũndũ ngĩmenya nĩ kũgĩagwo twana ngĩgĩa tũtatũ no tũrathiĩ wega rĩu ũcio akĩũra nĩkĩra rĩrĩa gĩthiĩte wega mũthuri ũcio ndakiuma na ũru mũthuri ũcio gwĩthiĩte wega gwĩthiĩte very nice
Nĩ ambĩrĩirie kũraraga tarĩ kĩrĩa araraga rĩu thaa ici araraga freestyle. Ndaigua ndakena. Tikĩndũ tũmaũndũ tũrĩa ndambĩrĩirie rĩ nĩ hello Inoro. Hello. Yes, vipi? Ni Jeremy wa Trasha. Karibu sana Jeremy. Karibu sana. Ni sawa. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu wambĩrĩirie? Tũrĩa ndatigire ndahikania. Tũrĩa watigire. Niyahikire ndandete mũno. Tondũ niĩ ndingĩikarire wiki ũguo. Itarĩ ndona na ũguru ahiki ndarĩ na ingĩ biũ ndetũma gwĩtũma. Toka rĩngĩ atĩ wiki ndĩngĩathirire ũtonanĩte na mũhiki. Ĩka wakĩrĩ mũhiũ atĩa mũndũ wa Ngai? Ndiĩ ndarĩ ũrio na ndĩrĩ wanjĩtigĩrĩte itũũra. Na rĩu ndũcemanagia na tũhiki tũrĩa watũraga natuo? Thaa ici nĩ kũhorera rĩu mũndũ rĩ. Mũndũ rĩu nĩ ebange. Rĩu nĩ gwĩbanga? Hiũkai. Nĩ waiguĩka we warĩ hatari we? Niĩ ndarĩ hatari ndiendaga itherũ. Ai wakĩiguĩka? Waiguĩka no ti ũhoro? Hatirĩ ũhoro no rĩu thaa ici rĩu nĩ mũndũ mũhoreru biũ. Rĩu ũyũ wahikirie rĩ? Nĩ ũmwe wa tũhiki tũrĩa we wekaga atĩ natuo? Aca ũguo twathire tũgĩcemania ũguo na kũu njĩra-inĩ. No ũgĩtiga tũhiki tũrĩa twagũkenagia ũgĩthiĩ na ũyũ? Rĩu tondũ tũu gĩtigũtiga rĩu tondũ rĩu andũ tacio thaa ici ũngĩanji gwĩciria maũndũ mao rĩ. Wana nĩ ũgĩthũki mũciĩ. Hau nĩ hega. Mũtumia nĩoĩ ũhoro wa ahiki arĩa angĩ warĩ namo? Nĩ ndamweretheire twamenyana. Wambĩrĩirie atĩa rĩu? Ndamwĩrire atĩrĩ he ahiki ndarĩ nao rĩu ndagakĩnjoe ũru rĩu no nginya mũndũ amwĩre maũndũ marĩa. Rĩu nĩ ũkũmwĩra wiki ndĩngĩathirire ũtarĩ na mũhiki? Kai akauga atĩa? Gũtirĩ ũndũ ekuga. Mũtumia ndekũrehe problem? Niĩ hĩndĩ akĩmwĩrire nĩ ndagĩtigire rĩu. Nĩ ndakũigua mũnene. Na ndarĩ akinya ũguo agacokera ũhoro ũcio? Rĩu nĩ ndamweretheire akĩnjĩra nĩ sawa gũtikĩagaga ũguo. Hau nĩ hega, nĩ ndaigua ũhoro mũnene. Gũkũ Turaca nĩ tũramũthikĩrĩria. Thengio mũno mũno, geithania Turaca. Na nĩ twendete Inoro mũno. No ngeithie andũ ethĩ? Mageithie tondũ nĩ watwĩra ũma. Ndĩrenda kũgeithia Babalion. Na mũndũ ũngĩtagwo na gĩbuĩ ga cũcũ. Atĩ na gĩbuĩ ga cũcũ? Na Pedi wa Weru. Sawa. Sawa. Na ũngĩ wĩtagwo Examiner. Thengio mũno mũno, asante sana. Thank you. Haya, ũcio nĩ ahiki, rĩu acio nĩ arũme arĩ manjĩrĩte ũhoro wa ahiki. Niĩ ndambire gũtigana na ahiki. We nĩkĩ watiganire nakĩ? Wewe uliachana na nini? Kĩndũ kĩrĩa watiganire nakĩo wahikania kana wahika kĩarĩ kĩ, kana kĩndũ kĩrĩa kamũtugo karĩa watiganire nako? No nginya hangĩkorwo hena kanyamũ watiganire nako. No nginya ndũngĩtwĩra atĩ hatirĩ kanyamũ wekaga atĩ gakũgiaga ũtarĩ wahika gatigire gũkũgia. Ndĩrenda kũigua ndeto ĩyo, ndĩrenda kũigua ũhoro ũcio wega, ũkĩndarĩria ũkĩhe riboti ĩyo wega oro ha mĩtambo-inĩ ĩno ya Inoro FM.
Daishi ni thaa mũgwanja na ndagĩka 45. Ewa Ngai nĩnogete nĩgweterera na ngoja humiza matumbo kwendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo yũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Gatwash salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia ndũira ngwĩraga na ngakwonia na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa Sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ mũru ndũgetigĩre ndĩwa kanitha na nĩnyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya caria mũthenya gĩũke gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wakwĩrwo Obau Studio 56 Madebe Saria mũthenya wabateire maini
Woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kana jeni mwire tutwenda niete tijweli ndira mwethanga mwaga tuturaga twi hamwe ariare no niende ari unia tukite wakwaga ngoro-ini ndira mwana citicoka kia wendo kondige mathitire thi tukamakeri gikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu anie nikuingia turia kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo. Aideria tim kabudus mono Doire nasiagago kumareria watire ikeno ciatukire maithori ngionaga gwaka kwega ndirehoyaga Ngai akugarure ngoro muthambibu wa wendo uyu witu na riu riruke ringi citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kingoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu anie ningũingia turia ngwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo. Thimo yaku koyo ni mudungi ingonse meka igandwe yaku mudonga imone ngoro ingagira nyumba mithori makanyuma atigwo ngiuria Ngai wakwa kiuria kaenda mwikiri atia citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu anie ningũingia turia kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo. Kwesiragia ithori makanyuma kahoya tu makoro amenya haria ngwigite ngoro ire ngumaga thutha narenga kona ringi ire maciurite ngoro-ini mwendu ataringwo ni tha citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu anie ningũingia turia ngwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo. Nyore na yenga na gonde na ni mwingi masira na methugunda maingi na koro kwenda thayo sitime nengwendete na koro na masiria abianga thea wendo uyu witu matuina geta rwimbo citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo andu anie ningũingia turia kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo. Oni baba ke boys Eideria tim kamuthamaki muno Kagwaja Eideria Maura Director Capricorn PDK Oh
Oh yeah, saru baru wega rwa mundu gwitwo Joshua Kamuthamaki. Baru gitukinyeria wega riu thaici tigetie ndagika 4 saa 8 ifike na ngwihokaga nitugukorwo twina Pastor Ndegwa Bull. Ndako ge confirm de kuhota gukorwo agiuka. Yes, nigukorwo nigukorwo gitigirira nitwagithie na mbere tuguthie na mbere na ndereti o ino ni uguthie ukinjiraga niki kiu watigire na niki kiu watigire niki kiu we watigire kuma wahikania tuguthie na mbere na ndereti ino tuma tukorwo na Pastor Ndegwa Bull nigetha twambiririe twarie uhoro ucio no riu ninge ndakiona ndekuhota gukorwo ari hamwe na ithuĩ riu ri ni wega thengio muno muno ndiathoma SMS ciaku ha nginya ngakena na mundu uranyandikira akanjira cohi ni ndatigire kuheanaga nguo ciakwa kuri anake tondu twahoyanaga nguo so nĩ kanyingi wa 100 thengio muno muno wae watigire kuheanaga nguo aya 0722200720 Kaisa kuma Karatina ni ndatigire icera na rika riakwa wambiriirie gucerana na rika ririku mundu wa Ngai aya ena mundu gwitwo Steven Kagorajira ni ndatigire mbururu nyingi muno na icera na ngitiga kugura indo luxurious ngicitigana nacio biu we niki watigire na niki wambiriirie hello Inoro hello we mwega oi mwega nie ndikuona ndie na kauru maitu we wana atia ndire na karibu sana tugwite atia ukwenda gwitwo atia njitagwo Wanjiku karibu sana ni kindu kiria ndwete ri twanyitanite na my cousin witagwo Wambui wira uria twarutaga ni kuherithia arume Ngai kuherithia arume tugaikara na mundu nao handu tugaikara nginya utuku nginya thaa 4 no riria maritubatara mbara iria turi mahuga no nginya mamitu akinyite wa kunjita mwari wa ngiurio nu ati mwari wa ngiurio nu ni gukinyaga utuku inya thaa 5 no wahinguragira riu ndahikari ngitiga icera nginya muthuri wakwa auma wira thaa 8 no nginya akome akiambia kunjita wa toro na nginya umuthi ndithuire murugo tondu ni ndarikia wira wakwa no gukoma mathaa maingĩ nikoragwo toro ngithura kwene na ngithura nginya wa rĩu ina miaka 25 ndirĩ ndai kuma riria wahikire koguo arume ni mwotaga arume wo wega kawokega mukatigirira mundu rume ucio ni mwaringa kawokega kega na turiana maimeri na ithueri mwari na arume eri turicario eri tuikare heho-ini no rugama maritubatara bara mekwanja cio my cousin mahuraga ndamwendete na riu ri uguka kuhika ati angikorwo ni arume uratanduka nduri wanyitwo ni karoho ga kuringaringa muthe wa mbere twaruire aya muthuri waku wa mbere ni na ciana ni mwatindika mwaruire na muthuri waku wa mbere kurua o muthenya ona angiakorirwo na karema itura eragwo ni Wanjiku kuhurite mami akinjira tutigane na akinjira reke nguhe kĩea ugure kũrĩa ũkwenda ũrĩa wacokire kũhikia arĩ mũndũrũme mũndũrũme mũnene ndirĩ ndamũgũtha no ũcio wahikitie mbere twaĩrirwo nĩ mami tiganai nĩ kũmũhũra mbara no rĩu nĩ ndagerire ndirũaga rĩu nĩ wagerire we nĩ waiguĩka wĩ hatari ndarĩ hatari no nĩ ndahoreri nĩ wathire ũkĩherera Ngai nĩ wathire ũkĩra Ngai pole nĩ gũkĩ
tanduka arume riu no andikania kuma umuthi ni kwambia kuhera ukaheraga nuwonaga arume o nuwacemania na mundu rume wanatanduka ai riu ni ndaimire ni hinya muno tondu ni ndaimire muciĩ gwitũ nĩ Kiambu Ndeia ihika kũndũ kũnene mũno gwĩtagwo Olkalau. Okay. No nĩ ũkĩwĩ aigana ona ũngĩka atĩ ũngĩonania wanatanduka ũguo wega wambĩrĩrie kũhera na Ngai nĩ egũgwĩka wega nĩguo thengiũ mũno ndakena o ũndũ ũmwe asante sana thank you hei ũcio akonyoraga arume nĩkĩo ũraigua ngĩaria kahora tondũ no ecirie ũru anjorotererie mũigue ndukũrĩtwo mũigue nyonetio kĩrĩa Ngai arume nĩ monaga maũndũ maingĩ hello tũtinaga ũtwarĩkania nĩ Kamau Kamau ta njĩra rĩu nĩ ngũguaga atĩrĩrĩ hello nĩ ndakũigua Kamau nĩ ndamenyagia kũrara njaga na niĩ tondũ ndathũraga njuaga ciana ithiaga kũheanwo rĩ rĩrĩa mũtumia agĩire ndagĩthiĩ kũgĩa kana rĩ nĩguo ndamenya ciana ti kũheanwo iheanagwo nĩ kũgũrwo igũragwo cikagũrwo ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno ũranjigua ndakũigua tondũ mũtumia akwekirwo CS tũtaikarĩte mũno rĩ atĩ ũragĩtiga kana geka mĩeri 3 raici mwana ũcio areka kĩgeranio kĩrĩ kĩa form 4 kĩrekwo kuma mũtiga na ndacokire ngĩmũtua rĩtwa ngĩmwĩta Sturago ũgĩtua mwana ũkĩmwĩta Sturago eta Sturago Mbũrũ aya tiga itherũ mwana waku ona areka kĩgeranio nĩguo aretwo tondũ atigirwo wa mĩeri 3 wenda kũnjĩra mwana waku thaa ici kĩgeranio-inĩ harĩa karatathi harandĩkwo Sturago Mbũrũ Sturago Mbũrũ Kamau mathĩna marĩa ndarire nake nĩcoka njikara ngĩikania na gĩkĩo kĩrĩa tũngĩtwĩrĩ nyina ndacokire gũka gwĩka atĩ rĩu marahingĩte thukuru mataroka kũhinga rĩu marakagerera mahinge-rĩ mwana ũcio aimire mũciĩ gwĩcũwe arathiĩ nginya Njoro gwetha nyina itoĩ nũ wamwĩrire nyina nũ tondũ ũyũ ũngĩ nĩwe njugaga nĩ nyina na ndiamenyaga nĩwe maũndũ ma mũthemba ũcio koguo wendo aikarire thĩ nake ũkĩmwĩra mamu wanyu ekire ũũ ndamwĩra ona nĩwe ũranjĩra mũthenya ũngĩ ona ndĩhaũragĩrwo ũcio akanjĩra atĩrĩrĩ ndĩrona Sturago ngamũria kũ tũge gĩcoka akĩnjĩra ahũrĩrwo nĩ nyina menake ũkĩroa ũkĩmaka kũrĩa ũramaka ngĩinũka rĩu ngĩmwĩra we nawe Sturago ũngĩthiĩ wonere thĩna na hau na niĩ ndikũĩ ona ndingĩra kũmenya tondũ mamu wanyu nĩwe ndĩrarigwo menyete nũ no menyeire kũ no githĩ ti wega kũmwĩra nĩ wega ena mĩaka igana angĩkorwo nĩ kĩgeranio areka nĩ mũndũ rĩu ndona mũndũ agĩkinya mĩaka ĩyo gwĩciria no wega o agakĩmenya maũndũ mamwĩgiĩ abatiĩ kũmenya nyina ũyũ mũrerete ona ngwĩciria nĩ rĩciria rĩakwa ndĩciria nĩwona korwo information ĩyo yaumĩte harĩ we nĩ njega korwo we nĩwe waikarire thĩ ũkĩmwĩra rĩu nĩwamenya mami wanyu rĩu ndĩciragia rĩrĩ no ngarĩ rĩrĩ atumia mburaga ciakwa rĩ nĩ tondũ makĩrahũga na ũgĩciria nĩ mathi makĩmwĩra maũndũ na nĩ ũru mũno kwĩra mwana ũcio ũguo ũgĩte ndĩmũhithĩte kaũndũ kau tondũ mwana wa mĩeri 3 rĩ ona angĩra kũmenya nginya nyina rĩu ũyũ ũkorwo nake nĩwe nyina no ũrĩa arakĩrirwo ndeka mũico nĩ anjĩrire nĩ aragĩthiĩ gwetha nyina nĩwamenya nĩkĩ mekaga ũguo ngũcanũre kidogo tondũ meciragia atĩrĩrĩ ũtũire ũmũhenetie nĩwanyita no korwo we nĩwe wathire mũkĩaria ta mũthuri na Sturago mũndũ egũkinya mĩaka ĩyo nayo nĩ mũndũ mũgima rĩu ko wamũikarĩtie thĩ ũkamwĩra rĩu rĩ ndenda gũkwĩra ona rĩngĩ ona ndangĩrĩ na hamu ya gũtinda akĩenda gũthiĩ kwĩ nyina no rĩu thaa ici areciria hihi wagaga gũkorwo ũkĩmwĩra nĩ tondũ
we niwe hihi wa mutunyire kuma kwi nyina nona asa tukiri atiri zohi nono watungiona nawe na aratangia kwa withina atakwa gisagito iguko fulani okahinda we wathiire he gicamba kiarithetio ni brother yakwa kirera muno gisagi akaja ko wakire December ngeinuka ndari na gakari kimuri nuka gebera kinuka muri tondu 44 na ni ndathia Murang'a andu hetagwo kirira-ini kuinukia ageni aratakwa ndaitha mathoko tugicokera mucie gicamba kiarugitwo ni mukuru ngimwiragira haria riko turera hagwa metha-ini etorwa kirega kurehe kirigu nake uyu uri no wathire nake gicagi aya wamutigire gicagi mwana akindirira utuku mugima ikuigiri atari agoka kuona na ndio kwa nora mwana wa mirita tuwe utigirwo mwana ucio arakuririra tihega kuna ndukikoma we niguo sasa kwa hiyo figala mimi ndaikaraga kithama maita matatu oagetaga mwana ria ndamenyerire ri ugare kendere mwana wako ati oba kutigirwo mwana wa mirita tu andu na nyoto mugithie ani mwana oronga niguo tata stresi aya atumia zohire tungia kumetaru muthe nyuma muthuri murata wakwa muno muthuri murata wakwa muno murucio rai munyiwa njohi muno agitiga njohi arathi arahuti arahonoka aratiga njohi na araiga kanitha ndaika ya mwiso nyina wa mutumia aramutwaria gwa cibu aikara ko maroko niki marathi maraiga ati arenda ku nyina wa mutumia araiga arenda kuraga mwari wasibu nake sibu araria ota mugundu mukiru arenda muthuri ceime kuu gwake egukania na mutumia ucio tondu nikumuraga ucio aimire kuu nginya kanitha na ni yake ni pastor nginya arikatu nginya kanitha iyo niguo njira kae tukinyuha ni atumia aya Ngai ni egututeithia Ngai ni egutuiguira atumia megutukinyia ku Ngai ni egutuiguira tha ni twiyumie ukageria maundu mothe na uni no andika kana getagwo Surago na ndina kangi ndai na kangi akiruruka pole ugecia tugeire mathina maigana atia ni maingi ni maingi ni ngwiciria ni maingi no Ngai atuiguire tha tondu tutiraga turi ni Ngai ni egutuiguira tha ukageria kuhinyaniriria ni gukenia atumia aya niguo arigio ndakura ni ndenda igane ciana kuhero ihena gwe twakurira tuwi mundu igathi kuheo mwana niguo aya no ni kugura tuguraga thank you ndikania nani kugura tugura ciana tikuheo ndetikia kuringana na analogy yaku ndagitikia uhoro ucio munene ndia wega aria wega thank you asante aya asante sana no turathie wega riu thaa ici ni thaa 8 na ndagika 10 tobe tuikirie oro hanini tuikirie oro kidogo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo
na kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Jesu neo we matena maitu nyaretu tugoragia wotire na murata ta Jesu wotire ona omwe. Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinikiriria rĩa muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde gũkũ no kore tũraria rĩ. Niki gũtũma ndigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute maoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Na gugikinya atiri ni ihinda rĩa kurikiria kiroho. Haha niho Ngai akoragwo. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. The king. Koro wenda nĩ rĩera aniĩ ingĩakuire tene
waku thimagira tanda wadaga riria wenda na tireria niendenda ona korwo ni miti ni wangiriirie nduci wadaga riria wenda na tireria niendenda ona korwo no miti ni wangiriirie nduci uria nyendete nyendete uria wendete wendete ombi ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria ukwendete wendo ni urimo moru wedagota kwendete agangatoro ni undu wa mundu wendete ongi iriga samaterio kaeja nyondo wake na hende awe araria ikeno no riendete iriga samaterio kaeja nyondo wake na hende awe araria ikeno no riendete uria nyendete nyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete wendo ni njira igiri unyende na nie kwende na ti muherithanio gutiri komboyongi akorwo ndunyendete njira njikare kando akorwo ndikwendete ngwire wihe mihango akorwo ndunyendete njira njikare kando akorwo ndikwendete ngwire wihe mihango uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete wendo njira ya maisha ikerete kambite majoire akiri ndikienda muiritu ungi na riu ndi munogu nekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli na riu ndi munogu nekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete Samburu Godiga wendo njira ya maisha ikerete kambite majoire akiri ndikienda muiritu ungi na riu ndi munogu nekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli na riu ndi munogu nekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo ikagwatio ona nja uria ukwendete weshimua njira gekuroria na uraroria rwiru sana Godiga Machete the king Machete etagwo mundu gwitwo Jose Gatutura rwimbo ruu rwitagwo ithabu ria wendo
rikagwo atia tondu uria wendete nake ndakwendete ngani uranyita yes uria wendete ndakwendete no nake uria wendete endete mundu ungi nake uria ukwendete ndumwendete ndiu niki kigiaga rwimbo rwega muno rugitukinyeria thaa 8 riu ena ndagika 21 na ndrona mundu gwitwo Sister Winnie mundu wa kuria Nairutia mitambo-ini muno na kigeithike muno Sister Winnie, salimika sana hewani na ugeithirie mundu gwitwo mundu wa Muthoni mundu wa wana ugeithirie Mwangi, yes ugeithirie Mwangi wa Mareve na ungi ena jeci ingi ya huraga backup haria wa Muthoni na Sister Winnie nio mari andu a kuina. Mwangi ni wa Mareve ni hari nau no ucio ungi ugeithirie andu acio ndaririkana muno asalimie sana ni wandeire muno ndakimenya me mitambo-ini muno tuko chonjo kabisa ugo tikugi ni kwa Inoro ni mucio wotu ginotana thengio ni warathie na mbere na gututhikiriria turathie tukiuranagia atiriri na ningwenda onawe unjokerie unjire ni maundu mariku macio wekaga utanahikania no riu ndumekaga kana ni maundu mariku macio utekaga utanahika kana utekaga utanahikania na riu ni umekaga ni njetereire kuigua kuma kuri we njetereire muno kuigua kuma kuri we tanjariria 0722 200 720 0722 200 720 ni maundu mariku macio wekaga utanahika utanahikania no riu ni umekaga ndenda kuigua kuma kuri we niyo na thimu cione. Hello Shoi. Kwero ate jambo Mzuri sana naitwa Joroge kutoka Gashiriro. Karibu sana Joroge ya Gashiriro. Riu Joroge wa Gashiriro ri ni maundu mariku ta macio wekaga utanahikania kana utekaga utanahikania no ni umekaga? Ni maundu mende kaidanyu wa fali wagucagia kibuca wega biu ndagucagia kibuca arafu da muikie tukinina mweri yajuragia hariki uri agaturi mu maiba matuni hagogu mwirasha no gatoro oe dakirire giona ya mwiro gahata ukamenyai utigani na riu ri fagiri wagucagiria ku yekihivaga ugathie uguo mahuti-ini kidogo koni muthenya ngamutiga kiruga gacai ngamba guthina kuu mugunda ndakiamba takanjio ugathie kuguceria na kou kuguceria munda ndoga kunyua cai akanjira kari kana igania toro mairo ni maciro acenjia mairo Igwirasha no gatoro tana kigana no rure heda ikinyira gigitigari ikinyira kujuragia atigo tuikaraga kaida kautigo tuikaraga oga he kindu wahugagira we undu ni ucenjetie muno no ndagicokire thutha mutheri ngikimwira wagikaranga mwana ndagitire kijia kore ndakuragio ugu ni ndamenyete angiathiite muno ingiathiite tanyaga here hatire kaundu wekaga wiadi onake akarigwo kana uri o sawa ndeka ugu ndoka ndanyua kawagire ndanyua cai muingi muno okore ngiranyua ngirite nyite nganyua ta ithatu kana ta inya hau honaga kai ageciria thengio muno ndagitire riu na tugikara wega ta riu ngurie ndio gikiona gitire thiini wa topic kiundu kiria waneka kiritu muno ni undu wa kugucia bangi kiundu wekire onawe nginya tha ici nduri watiga kuhahuka ni kiriku
Ewe. Ewe dauta muno. Dato usiba. Wasiba kwa gathira. Gashiba itakonoga. Tuwe mwira mothe ndautaira muno. Uria nyonaga riu ndihotaga kuruta wira uguo. Koko wathia ugakia kamwaki kuria mugunda. Ngakia tari tumahuti uguo. Riu no kuhia. Riu ku no kuhia. Ngaigua ikigambo turu. Na wamigucitie ta miaka igana. Acaria gucitie kahinda kanene. No arata makinyonetie na arata acio ndakirikaria gicoka gitigana nao. Ndagitiga nyamu iyo. Okay. Sawa. Thank you muno niĩ nĩ ndakena. Tukumwega. Asante. Sawa. Good. Ciria tũtarĩria wega biũ nĩ atwĩra. Nĩ Bangi mũthuri ũcio nĩ agucagia no arĩkia agĩtigana nayo. Bangi nĩ agucagia no akinya handũ agĩtigana nayo biũ. Kawachana nayo. Wejetereire. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo sana. Kweru atia? Kwagirite muno Ukuru mwana akirugoya. Karibu sana. Kora mundu etago nduro wa njogu. Ndari yakubikania maundu mandasigire ni ndasi. Ndasi no athia ndasi. Ya mwingi etagwo Mbugi. Ewe nawe hari ndasi ya inagandi. Mbugi. Iravuine. Kai Mbugi kare yare ya inagandi. Rune zile ngiru ya ndio ya ndasi. Ngatigire Mbugi. Wani da kunu ngero komo ndatigire. Nena ma sio kuyi sio tera o watoto kwa mishini. Ndio twadia go kadia kuona TV. Na kukira wine. Onda vikania ri moro ni ndatigire. Paulo kange ndatigire ndavikania ri. Tuko yago kwa mioni wali umwase na kukomona ko. Ano ko no menya yo tara wona kana uko mesi kwa nyukura kwa siari. Niguo. Onda ke vikani moro masi mo ndatigire. Na renda ndagire kiranda ya konda go rwemboro tago. Mundu akania metino mengiro akamaro. Ege waikania wambe omenye. Ongirore tago mugo wasege. Anaga tonyi na waso nguti. Na waso kagwe to mwari wangania. Ene mwana ndasi wambe otiga. Ore wine wambe otige. Serare atoire tu wambe otige. Mundu waikania re metino mengi. Good. Ndaigua ni uyo na kuina. Ni watene tagatururu. Rũrũ ndũkĩre mwangi njoho. Waru. Yoga mutetesi na mbugo kya mutu magi ukiona mutukaigu mo kiuga atu amatigire. Asante. Thank you brother. Thank you. Haya. Nenda kuigua be niki watigire. Wahikania niki watigire. Heto mitugo wari natuo. Heto maundu wari natuo wekaga. Uliacha nini? Jariria hii. Bororo ni taifuku Reito ni mombi Itu doe demoni ni Joe parire nako Botire dhora itagiri Hade kone rege Domo iga kariga tene No ni kuiga kavatene Oye mombi Ni warire Dukio dhaka wakimerera Nikiwa fashoni Ni misaga muno Rire waruga gata maito Uregu akemenyu ile ongekera fafa gitu. Sawindo. Ile daliga nero le anda kwarageria e. Ugeshora gande maito mayuri pedoni. Nadaro ra maito makudine donaga fiuta.
ori utumenyaga rukiera kana rukihacika uiye oi mombi nĩworire wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Mofam Oredia avocado Lubandia mkikuye Ukari muide ni mwega na ni uyu Ido marume ti mairanga ni kiarume turwamba Turigaga guo hano takere kia njira ine Ugituika mbeu ya kuria tunatia wiki kumbi Ui mombi ni warire Wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako guo wombĩtwo ndũrĩ uĩ akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe Karirikano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ Ondonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno Uiye oi mombi nĩworire Wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Kori witũ Pare amesiria ya kumarware Matumi kinyo nyataroa Narika kuona reke Urire gitoki na gore Wamenyeretie Unejo ino jage gukuna Munde waturukirie Uiye oi mombi Nĩworire Wathũkia ũthaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Ewoi mombi nĩworire Kwaroneka kuona rĩngĩ njiganĩre We mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ Gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ Nĩmicaga gũkuona rĩngĩ wĩna coro O ũrĩa watũraga tene Rĩu wĩhakanagia Twacemania kona Ũhana familia Niguonewe na kunyua ukagurwo na kĩ anina yothe Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nanyuki Na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Ngororo the daughter ndani ya Whitson Studios. Wesiragia kono hano saitani ginyagerira kumenyana nae tosiarira nawe okendiganeria nderagecia na citode
Etagwo Gororo the Doctor. Rwimbo rwitagwo Memory cia Ruo. Rwimbo rwega muno. Rwimbo very nice. Rugitukinyiria wega thaa 8 na ndagika 40. Asante sana. Yes, we're rathi na mbere na gututhikiriria na tugithiaga na mbere no wega njikare ngikuririkanagia ati ni wega angikorwo wewe mwandike angikorwo we mwandike ni thirikari riu ndukagie kio gethambia ni tondu my mobi itakusort auga atiriri angikorwo we wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutuwigua wega haha amuturenda gutigira ni wevanga na uria ungikorwo ngiona mbeca cia gwitangikira mabataro maku mahina hindi iria makorwo magiuka my mobi ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yao ya guoko na ruo na mituki gutikire marihi gutire marihi gutire maratathi gutire refunds gutire payslip uravatara ati niguo heo ngombo kire uravatara no thimu yo yaku na ni uraheo ngombo nginyagia ya shiringi 20,000 iria karengwo mushara-ini waku ucio urumireire wa mweri ucio angikorwo we thiini wa system riu ndugathinike ringi weterere o riria mweri ati ugakorwo githira bata ni ukorwo we muruti wira wa thirikari my mobi inakusort kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi thiini wa my mobi civil servant emergency loan uravatara kuhinya *531# na ukeyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio tu o ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi na no wiyandikithie o ihinda o riothe utuku weekend muthenya thiguku ona riria riothe ungienda mbeca iria ingira thimu-ini yaku hau na ugakorwo gigiciamukira na marihi ma ngombo yaku ni mahuthie ni amu ikarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire my mobi amukira mbeca cia na ihenya hinya *531# na riu turauga my mobi itakusort na ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku my mobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# ori. Oh yeah, sirakejaria na muikari wa matura maya ni amu ni uravatara kumenya ati Inoro FM hamwe na Jipange na Viusasa riu ni turakurehera mugithi munene muno wa Inoro na Jipange na Viusasa na ni gucemania kuonana kuiguana wego na gukorwo tugitindania na tugatiga ni twakunengereria imaji kangurani ciana mbia turambiriria ciringi 50,000 twina nuthu milioni ona twina milioni 2 na mugithi ukuhurwo shafi kuma muthenya wa umuthi Jumatano ino ya tariki 29 nginyagia Jumamothi ya tariki 1 November. Yes, tukwambiriria umuthi kuria kwa Limuru kwambira tuthio guo Nyambari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Duberi turikirie Kiambu town na rwo ciuri twambiririe Githurai tuthie Ruiru Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mangu town Gatukuyu Thika town Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turikiririe Kahawa Wendani na guo tariki 31 twambiririe Kiria-ini Irima Kiarithe Rwathia Kagema Gakira Kanyanya-ini Karuri Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gashosho Karega Marumi na Kagundu-ini guo tariki 1 Saturday tugakorwo Maragwa tuthie uguo Kaharate tuthie Kirere Kigumo town Rwathia Kagema Gakira Kangari Makomboki Dakaini Gatura Shomo Rwegetha Kirwara na Gatukuyu rwimbo karingithio ni Tony Young rukwambiriria kuringithio muthi ni Tony Young mena Ruseng'ang'a na ke DJ Mac George atunengereria mix mwaki ni ugucemania na memerekia hurani Ainoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Gikonyore kana Jonato Gikonyore karwimbo mukurino na Kimiti wa Gitau ni megukorwo mekuo koguo ujipange nigetha maundu maku magikorwo meki mefiti ndukae gukorwo ati ningi ni ugukorwo ati ni wagitigwo na thutha ati angake aca ni ujipange na maundu magikorwo me sawa tutigitie ndagika nini tutigitie ndagika 15 cihande thaa 9 rone rwa Kabuda mwene indo Aigarima nienderaga ndaga mukiria
tuaroro de angara dire monia tarara idera na goro dire mondaivia ane wajere tane ogatwita gekano gyakwa ira ne unyenda kana ne thao njiguagira mbebi ne unyenda kana ne thao njiguagira sweetie kana ne thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyo nikeno Rega mwehaka na kerireria togaturania Nake Ngai akĩiguia harĩa gwakĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Gaitheria maina gaito Emwa orago gathi ukomorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Karara ngeruta meoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MT wa Saudi Rudhuri Idhiria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Rwesambu Nemaige maru we ojekaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga no tiga ciana niĩ nĩ ngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Gaitheria Boni wa Forex Maithori maya nienderaga ngagamũkiria Tuororo de angara ndire monia Tarara itherero na rogoro ndire mondaithia Tane wanjere tane ogatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Gaitheria Maina we Afro Studio Yes, kadena itagwo Kabuda mwene ido Rwĩmbo rũrũ original rwarĩ rwa mũndũ gwĩtwo Kũrũga wa Wanjikũ Kũrũga wa Wanjikũ nĩwe wainire rwĩmbo rwega biũ rwĩtagwo njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra njĩra nĩ ũnyenda Nienderaga ngagamũkiria Tuororo de angara ndire monia Tarara itherero na rogoro ndire mondaithia Ane wanjere tane ogatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Oh yes, rĩu rĩ nĩ tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno tondũ ciatigaria ndagĩka 11 nĩkĩ kĩu wekaga ũtanahikania na rĩu ndũgĩkaga nĩ watigire kuma wahika yes kuma rĩrĩa wahikanirie kana kuma rĩrĩa wahikire nĩkĩ kĩu watigire gwĩka wahikania kana wahika nĩkĩ kĩu watigire no kiuga ndigwĩka ũndũ ũcio nĩ tondũ you know ndahikania nĩkĩ kĩu watigire gwĩka twaranĩria nawe 0722200720 kamũira twambĩrĩirie kwarahũrana
niki kiu watigire gwika wahikania ni murajigwa 0722200720 niki kiu watigire kuma wahikania na mundu urajira cohi ni kuma ndahikania ngetiga kuhuthagira igana huthagira magana mana ne muiro wa tumiguru kuma mwena wa Kirati na kuria Mwea. Morning Shohi kuma mwena wa Karia Mugashara wa Kirita wa Jane ya mitambo ini Solomon Kimani wanye na addition haya sawa nikiki watigire nikiki we watigire ugitiga kana okiambiriria kuma riria wahikanirie hatingiaga kaundu watigire kana okiambiriria kuma wahikania. Yes, no nginya hagikohe na kaundu wekaga utanahikania no riria wahikanirie. Na ninjiguite umuthi utuko umuthi arume aingi muno makinjira ndatigire kindu gigwitwo ahiki anga neo mari issue nene. Ahiki anga neo makoragwo me issue ria nene hari arume. We watigire ki? Niki ki wari kanirie na kio pio kuma wahikania. Ati nginya umuthi ona nduri cuguri. No wari kanirie na kio vio. Angimatwira ni icera watwira ni bangi niki watiganire na kio pio. No nginya hangikohe kindu kimwe watiganire na kio vio no kiuga pana niki kiwari kanire no kiuga ndikwenda na giki riu ni ndatiga na ndikwenda horo ucio reke njigwe thimu cia mwico. Aya 0722200720 thimu yaku ni ojetereire 0722200720 jetereire kuigwa kuma kuri we niki kiu watigire kuma riria wekire atia wahikire kana ukihikania he kindu watigire we nyandikira 22989 Tonia Mami watiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twari igere ngwire nari umenyo ria ndonire. Yes, ndenda kuigwa thimu igere kana emo. Hello Inoro. Hello kwaro atia odira na uru karibu sana tugwite atia Anthony karibu sana. Anthony niki watigire kuma wahikania kuma riria wahikanirie ri niki watigire ndatigire njohi niyo watigire ni wanyuaga ndanyuaga muno no wahikania ugitiga biũ ni mutumia wakwirire utige acha niwe weirire na itua riu urona rigugutwara atia iradwara wega good thank you muno Anthony. Aya twagikena muno sante. Anthony atigire njohi yanyuaga njohi no riria hikaniria akawachana nayo kabisa na riu he is a good man kuringana nake agi complain they say very nice ako sawa kabisa. Niki watigire we kuma wahikania niki watigire no nginya hangikohe na kindu watigire kana ukiambiriria kamutugo fulani. Hello Inoro. Hello yes we mwega karibu sana tugwite atia hello tukuite nani hello no ucio turaria nake Bogua karibu sana Bogua wahikania niki watiganire nakio ka niki wambiriirie wale wahiki utanahikania no riu ugithie nginya ukidecide ni watigana nao vio okay ni mutumia wakwirire utigane nao ka gwathire atia no we tu wa decide
Thank you muno Bogu. Asante. Ehe. Okay. Dereva bensini ya. Ateke. Nduraiguika wega Bogu. Akorwo no wikara. Wi dereva. Na ndika na mboha wetu ojethera wira please. Dereva wa rori kana wa ngari aina gani? Okay, kuma rori gucoka nginya gakari kanini no ti matatu. No ndikoragwo hũrĩte mũhũri wa matatũ no ingĩhoya tu ũngĩnjethera wĩra wa ndereba nonge. Aya reke tondũ nĩ maigua rĩ. Reke matwĩre. Ũkoragwo mwena ũrĩkũ Bogu? Mwena Gĩthũngũri kĩa Utawara. Gĩthũngũri kĩa Utawara. Aya reke tweterere tondũ nĩ njũĩ nĩ maigua rĩ. Tanyandĩkĩra namba yaku harĩa ha SMS ya 22 ya gũkũ studio ĩkoragwo ĩrĩ 22 989 22969 22 9 8 9 amenyita 989 nyandĩkĩra namba yaku hau. Aya, thank you muno Bogu. Asante. Aya, ucio nĩ Bogu na nĩ kawega nĩ kwĩyaria tondũ no gũgĩthiaga ũguo agĩkorwo kũhana ũguo. Gũthiaga ũguo. Tagwo Bogu. Asante. No tũrathiĩ wega, tũrathiĩ very nice. Tũtigĩte reka nini muno. Hello. Wĩ bwaga. Cio nĩ ora. Aya. 0722-200-720 0722-200-720 tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũrũgeitha twarahũrane. Nĩ kaũndũ karĩkũ watigire? Njũĩ nĩ watigire. Nĩ kaũndũ watigire wathire ũguo gĩtiga ũkiuga ndatiga. Anyway, reke tũkinyie ndereti ĩyo hau nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maikarĩte. Tũrĩkĩrĩrie na rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Mami waziarire Tony ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igere ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Mami waziarire Tony ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igere ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo mami dendirwo ngĩrigwo. Philip baba mzazi salimia dama waigua ngiuga nĩ dendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Waigua ngiuga nĩ dendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo mami dendirwo ngĩrigwo. Engineer Brayo What Alego Juga negũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ Tony damu mũnyomatũ ngauga ngainũka thigũkũ. Juga negũthiĩ gwitũ ngero ndikainũke ũtukũ Tony damu mũnyomatũ ngauga ngainũka thigũkũ. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo mami dendirwo ngĩrigwo. Samboro salimia Jose Fighter oyo wendo nĩ thũrimũ oyo witũ na wairimũ na ithua nake agĩthũngũri tũtiahagĩrĩra ngũri. Oyo wendo nĩ thũrimũ oyo witũ na wairimũ na ithua nake agĩthũngũri tũtiahagĩrĩra
ngori dendiro dendiro mami dendiro ngeligo dendiro dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Rubani Khalif Cairo twende angani waiwakiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tu ũguo ndiendaga gũikara ũguo waiwakiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tu ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendiro ndendiro mami ndendiro ngeligo ndendiro ndendiro mami ndendiro ngeligo mami ndendiro ngeligo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Wakili Saimo Salimiana Mombasa Tonia niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash kwamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games tawala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Karaga kigunyine kya mwene
Yederea kwena duma Wanage korea uraganaga Yederea kwe muthenya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Araikake makuaga Yehegwa kuguru nihiga Rirakaga miruthi na ndwira Ona nyoka ire thumu Ahonokagia aria mamwendete Aria moeretwo riake Na mamweta kametika Kamayo tũramũraya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Nehithetwo ithaine Aurea wiguru muno Ikaraga kigunyeiine Kia mwene hinya Oh yes, rwitagwo ni hithitwo kigunyeiine kia mwene hinya. Rwimbo rwega muno muno etagwo Janet Job. Very nice. Rwimbo rugatukinyiria wega riu thaa ici iri thaa 9:19. Ni ithaa riega ria gukorwo tukiarahurana na ni ithaa riega ria gukuririkania ati we ni urabatara gukorwo ukimenya wega wina app ya We Go thiini wa thimu yaku nigetha hindi iria maundu marituha. Yes, hindi iria wekora wi handu ni urabatara gukinya handu tene na ringi ona wageria gucaria ngari nduraciona riu no korwo gitia ngari kugerera We Go app ino urabatara o kume download kuma thiini wa Play Store kana ukorwo ukime download hali ha App Store kana no ukorwo gituma kiugo We Go kuri 20425 ona we ukorwo gikuona ucamba na ndiakwira gukuona We Go ona we ni ura enjoy ni amu urakorwo ukigwa wi sawa ni matereva mena wigiririki ni andu ngihokera nginya mwana ni mundu nginengera nginya kamurigo gakwa gukinyirio hari okwenda ndiakwira mubango ti ungine wa We Go download app ino thimu-ini yaku ikarageho ni amu ni ukinyaga ugabatara riu ta thaa ici ni njui kuri andu marenda gukorwo makiroka airport kiroko gia tene na ringi ona ni arigirwo ni atia tondu uria mbura ikiurite koguo wendo kaigua makite wina We Go you are sorted gutiri hindi itararuta wira every time all the time. Aya reke njigwe ni amarikitie gukira kuria gwa 22989. Hello Inora. Sorry. Kweru atia munene wi mwega. Munene wako ni Karibu. Ni story to Mugiristo original asubukia. Karibu sana Mugiristi. Ako mwana asubukia tenda ofio no brane na ku ni ndamera kugo na brota goku. Rojo wakiganie mwana ke kona ndere makamu tabu ino FM mushu watu ino tana tebira modo gotogo jiri wa generation fan tepa mwana wanyire sikutara ileke. Eguo. Na pego to the one pass ready beat ko nyire tawo se ji akada joji fa ni modo to jira ko aki una jira ko aka wa gore. Jira si tiwe na modo to mogida na modo to akamano wakire na modo to zaka wa asubukia. Eguo. Odo bere modo to no ino amaguru o de mara kara modo to so ye. Ani na para modo to kala waka studio to anda ye. Tugenda kera no ja bera o kiri mo le jigwa si na ko kuri modo to si wa le uri guo. Aha, asante sana. Asante dadi. Thank you. Haya 07222000
720 agikoni urikitie kwarahuka hena mundu urajira arahura Dr. Paul Mwangi wa Gibisho na wa Kang'ara OGW ucio ni Michael Njogu wa Kivirigue. Hello there, itagwo Stephen Kago tuned in from Cairo. Amsha Madam Mary awe na siku njema. Gukomanya gikumanya Kiambi wa Rufagaraja twe hamwe sana. Geithia Ng'ang'aga ki Edu Dukahata, geithia nyina wa Geshiwa wa Karura in 1 hour's time. Kanyige nedakuona, thank you very much. So higoko no bura nyige, hoping I will meet you. I'm on my way to Nairobi this morning. Kanyige thank you mono arahora Dr. Paul Mwangi waka hiyo nego meoneta, thank you mono 22989 warahoke. Hello kweru atia bibi mwega? Nashukuru sana kaka. Salama sana. Reda twarahora unawe itago atia? Bila shaka naitwa Zakayo na nimesikia mwinjilisti ni Zakayo wa Zubukia. Zakayo wa Zubukia wauga ate awali Githweri umuthi. Kwa Mariakani Mombasa mimi. Wewe umo Mariakani we ndugu yangu? Kabisa. Gora bodo wa Zubukia thieta Mombasa. Katari atutize. Zakayo mwana Zubukia. Yes, mimi naamba tu hapa, niko hapa Mombasani. Sina neno mimi. Nimejumuika na wenzangu, tunakusikiza tu hapa. Hello. Kwero atia we mwega wa furaji? Kali atia ni bura iratuma kani atia kurathie na mbere? Ragai. Kiratuma. Thimu itinike. Hello Inoro. We mwega? Nindekere na thayo. Ni waiguika waka mano. Goko ne kurete wega no ni akiamba gukia. Ento agikenera Ngai tondu reithio ni ikuma marimaine. Karibu sana. Gucokeria ngatho rucini rwega Ngai akurathime na gwike wega cocua ithabendi twarahure patroni Dr. James Mweri wa Kang'ara OGW na mutumia wake. Deke muririkania wa Njirũ tondu ni maragĩũka mena wa Karura akiandike agithome Gĩkũnja nigetha makeneo kĩrĩkanĩro tũrĩthomerwo harĩa hĩndĩ ya Nyau. Njahure Njirango wa Famkona Maina mũna na Michael Njogu. Mse Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩhiũ na Macharia Mũkũrinũ. Rucio wa Twana na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Mama Neria Cieko Imbĩ Njũgũ na wa Leso na Mũndũ wa Thindani na Mwarimũ Njagoni. Uthurio rä ti må thitene ndakae gå kä riganä ti twacai wa marigiti nake agä twä re nä kä tondå gä thä na nä tå ä nä akä iguire å ru kå gå rå. Maina wa magå rå arahå ke na theri wa injinia ya papa må rå ngarå na mä rå wa må rå ngarå na ndama wa Karatũ othe kinya itho wa Gaceri matikiaya gå kä othe no merage nä ndä mendete na kinya Beni gä thu na JM Menge othe. Asante sana. Thank you mono. Thank you. Aya, twarahura nei 0722000720 karahuka ukajira urenda kwarahura u na ni ndigĩgĩtĩkĩra kwaga gutigirira ndage kunengereria kamweke kau nigetha maundu maku magĩkome chonjo. Tuoka kwetu alio, tuwekaga honio. Tuwaje kwetu ma, tuwekaga dheri. Tuwanyamaru ngatuka mutu nyamaruli. Na ugatigwa, uliwe Ngai. Na ugatigwa, uliwe Ngai. Musa nĩarigirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire, tondũ nduongereire no nĩ wahingirie. Ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli, ũkĩmũhotana igũrũ rĩa Farao, na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai. Na ũgĩtigwo ũrĩwe Ngai. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara. Tuoka kwĩndũ ariũ, tuĩkaga honio. Twathiĩ kwĩndũ ma,
twikaga theri twanyamaru gatuka mutu nyamaruri na ugatigwa uri we Ngai na ugatigwa uri we Ngai Alekirie mutio gituka nyoka ya kukimeria ile ya Farao oro mutu sake orekia ili aitune ugithondeka njira kudwata giasiririe na ugetigwa uri we Ngai na ugetigwa uri we Ngai no tuike kiria gathe mundu agibatara twoka kwetu alio twikaga honio twathie kweduma twikaga theri twanyamaru gatuka mutu nyamaruri na ugatigwa uri we Ngai na ugatigwa uri we Ngai ni uikaine totheri wa thi no theri woka weheragia nduma no andu atwikire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndũ ariũ twĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma twĩkaga theri twanyamaru gatuka mutu nyamaruri na ugatigwa uri we Ngai na ugatigwa uri we Ngai kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndũ ariũ twĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma twĩkaga theri twanyamaru gatuka mutu nyamaruri na ũgatigwa ũrĩ we Ngai na ũgatigwa ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndũ ariũ twĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma twĩkaga theri twanyamaru gatuka mutu nyamaruri na ũgatigwa ũrĩ we Ngai na ũgatigwa ũrĩ we Ngai. Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno etagwo Evangelist Eda Wanjikũ. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici kĩhanda thaa kenda ĩna nuthu na gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wotugino wotana thengio mũno we ũnyandĩkĩire SMS ũrĩkĩtie kwarahũka na mũndũ ũranjĩra aratũthikĩrĩria 44 etagwo John Solomon Kimani wa nyina addition thengio mũno mũno erwa Nyambo Kĩnangobu gũkũ no mbura nene. Hello there niko ndani nyĩmbo nĩ njega biũ rathimwo etagwo John asante sana weretekera gukorwo wi mitambo-inĩ ona ũratũthikĩrĩria ona ũratũhũrĩra thimũ rĩu ta ũyũ aya ũcio na nĩguo ngũkiuga nĩ ahũrire 0722 720 yes 0722 720. Hello Johi kwerwo atĩa Njoroge tina uwe karibu sana no mbura iwete muno gũkũ thaa ici nĩ raura na nĩ njega nĩ rekwo yure ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ kajire magĩjo gokire na macharia mũkũrũ na akamano ndamũigua na ngeririe wa kũmenya mũndũ ũgũtwo Mwangi Ndawa rĩ
Daga cheri waru magogo ri. Mundu gwitwo Dedani na mundu gwitwo Tito wa Chaire. Ai mundu gwitwo Jeni wa Githega, Wajeni wa Githega, na mundu gwitwo Tom Kang'ethe na Peter Gacauri. Athuri acio magaithĩke mũno na mũndũ gwĩtwo J.M. Menge na mũndũ gwĩtwo Mũgwambi Ndani. Ruco watwara na mũndũ gwĩtwo Gĩchũkĩ arĩ haha wa Magana, Gĩchũkĩ wa Gĩthĩnji arĩ haha wa Magana. Mũtumia yake Andrews wa Njĩra na Jema Gĩthongo na mũtumia yake Mary wa Mbũiri. Ariong'o wa Ngũrũthi na mũtumia wake rĩ. Matikĩgeithĩke othe kinya mũndũ gwĩtwo wĩtagwo Maiko Ndegwa Waru. Asante sana. Nawe ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Ona mũndũ wa kũgĩa na mũthenya mwega na mũthuri ũrĩa harĩa mũthũa-inĩ gwĩtwo Njohi wa Nyingĩ na mũtumia wake Nyina Nyingĩ rĩ. Asante. Mageithĩke kinya Macharia Mũkũri na Mwangi Njogora othe kinya Cico wa Limuru. Thengiũ mũno gĩa mahinda mega na. Thengiũ. Haya, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo nĩ akĩarahũkĩte. We ndirehoka nawe nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka ndirehoka nawe nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka njĩra hello halo wĩ mwega nĩ kwa mũno tũitũ brother mami maĩndĩ ũgĩkope igiri karibu sana ũrenda twarahũre ũ ndarahũka wega nĩndarahũre titacario marigiti nawe Njũgũna wa Mũkundi Wajeni wa Gĩthĩga ni Kapa, mkero wa Kĩhoto Kambathi, na Paul Mĩthamo Asubukia, hamwe na Kanyaro wa Tito wa John Gĩthenya, agĩtawara Magogo na Jessica Papa na Mwangi wa Beni, na Ndama wa Karatu, hamwe na wa Kamagũrũ, na wa Kamanu, othe matinjĩraga na makorwo na mũthenya mwega hamwe na Wanyambura, na Mĩmbo wa Cuka wa Maya. Asante sana Wafraje, thank you. Haya, we nĩ warahũkĩte akorwo nĩ warahũkĩte reke menye arahuka ũnjarĩrie ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani na ũkĩririkane warahũke tene nĩgetha rĩrĩ ndende tũthiĩ mũgithi wa Inoro FM na Jipange na View sasa ũrambĩrĩria Limuru tũrambĩrĩria Limuru koguo wĩvange ndenda twambĩrĩrie kumagara mbura ndĩratũrũgamia lazima kaende Miguel
nĩkagĩra kandua kamberera kamenya ene ngai wakwa ndũrĩkĩtie na niĩ Emmanueli gũteng'eraga yenyo gakĩria rĩa mandeng'eragia Kinyama kwa mari muromo-inĩ wa gĩkuũ guoko gwaku kũngunĩkagĩra kanua kamberera ngamenya ĩ nĩguo Ngai wakwa ndũrĩkĩtie na niĩ Emmanueli gũteng'eraga ihenya gakĩria rĩa mandeng'eragia wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe mũru wothe wa biacara endaga kũndũ
Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mũgambo nĩ rwa mũtumia wĩtagwo Milka Jabi. Mũthenya mũthenya wa ma ladies na nĩkĩo rakĩigua nyĩmbo cia ma ladies cigĩikũrũka gĩthemba kĩu na wakĩigua onawe request yaku gakorwo nĩ wakorwo ũkĩmĩamũkĩra oro hau na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Reke tũigue arĩa marahũkĩte o anini. Hello Inoro. Hello. We mwega. Karibu sana, tugwĩte atĩa? Hello. We tugwĩte atĩa? Cindaratwarĩria. Haya. We nĩwe twetereire kũigua kana nĩ warahũkire. Angĩkorwo nĩ warahũkĩte ruta mundu gwitwo Mwangi wa Ndawa ari kuria Thubuki aranjira ni arahukire na mundu gwitwo Tom Kang'ethe onake ni anyandikira kwerwo atia Mwangi Ejio gutire kauru ni Mwangi Ndawa kuma Thubuki ai karibu sana ndauga na kae wa Thubuki ai ojiriki jaraga wake huyo ito wasaidie kuri ore Mwangi joy. Amana jukidito Thubuki ya diorori. No abigie gatito ka gari murangari. Muthenya wa iretire. Mugo ndere bamugo ka jorori. Angamano akirere. Ndajoka ngara hura. Mwangi ekijabire. Oh, the gamebidia muthenya mwega. Thank you. Agidenya wa ile ni Mwangi wa kuma Thubuki. Asante. Haya, sawa 0722 200 720 ngikono warahukite reke menye. Hello. Aya, ndeciria hihi thimu irarehe thina ni tondu kunu kwina mbura kundu kuingi muno bururi ni kuraura. Ewe uragithio gaikora ringi hena kuria kurakiura makiria ya kuria kungi na waikoro gutari kwa. Hello. Hello, tumora yuri. Kwerwo atia mora? Tina uri. Urenda kwarahura umora? Urenda kwarahura mami te kuria Kamurugu. Na muthuri wake etagwo Tuo. Ni baba wanyu ureta muthuri wake? Baba witu. No gwitite muthuri wake. Afu kere ni wa nguye kuria Kagira Karuga. Aya, thank you muno ndakena asante. Aya 0722 200 720 akono warahukite twatigaria ndagika 11 team Thereruka watakuwa area.
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. rwĩmbo rũrũ rĩ dedicatera rĩrĩ mũndũ wothe ngoro yake ĩtarĩ na thayũ, mũndũ wothe hihi ũraigua ta you know ngoro ĩtarĩ na thayũ na hanini, no hĩndĩ ngoro ĩkinyaga ĩkaga thayũ biũ, ĩkaga thayũ biũ, karigwo nĩ kũrora na kũna nĩ kũrora kũ, ũkaigua wĩ mũndũ tuga na gĩthũngũ frustrated, disappointed, mũndũ wĩ hakuhĩ rĩu rĩrĩ gũkua ngoro. Yes, atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrona kĩrĩ kĩega. Gũtirĩ kĩndũ kĩragũkenia. Ona ũreyũria atĩrĩrĩ,
muturire uyu ri ni waki ni waki ni wamenya maro kageria kurigwo maundu maingi muno kai ndari ndoke o hinyiririke kai gakenari kai gaikara wega ri mwathani kana ndire kihuruko kundu guku so rwimbo rwitagwo horeria ngoro no mundu gwitore chongige na riu niruo nie ngumira na ruo githemba kiu niruo ngucomoka na ruo gujeo ni watiga njega jehorerete kuhorera reke ngwire kundu guothe ni kuru kwina mbura urite kirathimo kia mbura ri tariu Nairobi ino irangiuka ri nona haria etagwo ta haria ingiheta atia haetagwo Imenti House Imenti House riu ndugikire tora ikuru kariu na guku GPO toranyita barabara iyo etagwo Kenyatta Avenue toranyita barabara iyo kinyumba kiau gitagwo HH ndakiona nona hau harari ndufu mparara ciana cia kiria ciraingiraga kuu gwika ati gutuvira ndakwa harari hathuku drainage ya Nairobi ri ni kwenda irorwo na tokororwo ni rabatara nginya yaririo na ciiko tondu guikarwo thi kugie na giikaro tondu riri tondu kwi hindi nginya riria wahitukaga haha ona haha utana kinya State House ugakora kunyitanite no urakora mai kiguo pa o rimwe nginya kundu ungigitigira ngari ni gukuo karigwo riguo kumwathani gucoka guikarete onake Ngai ni mwega nima ni aturiirie mbura riu maundu ni megutuikarira wega na turahoya mbura ya kimera kimera kiu kingi ni aratuheire na ona giki no egutuhe riu ri gia na muthenya mwega thengi muno cohi wega na Ngai nake agwike wega amina na ninga kuhoera muthenya wa kirathimo na usalimie kila mtu tasalimiana sawa muthikiririo gia muthenya mwega Ngai agwike wega na kwende have a good day Inoro mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro
As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Wakiteswa na mali mwenu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na mali wenu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayoshinda, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, Mwokozi wangu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayoshinda, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayoshinda, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayoshinda, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri, hallelujah, fanya niwe jasiri. Kwa amani nayo yanifanya
Thank you so much Nina Asiri naye Yesu. Rwimbo rwega rucini rwa umuthi kugerera mitambo ya Inoro FM. Ini manitwarahuka tuko na Siri naye Yesu. Kiroko kia umuthi mwathani agatwarahura, agatuhe mihomo na agatuhe mbura. Itwacokia ngatho ni undu wa tha ciake iria citari githimi, tha ciake iria citwaranaga na ithui o muthenya. Tugacokia ngatho kiroko kia umuthi ni gukorwo ni tumenyaga ati kana ni turikitie gukorwo tugitaukwo na tukimenya ati uria utumaga mundu agacire kana uria utumaga mundu atuike mundu ni Ngai uria uturaga muoyo tene na tene, ni Ngai Jehova mwene hinya wothe. Kiroko kia umuthi ni tukwenda gutungatira Ngai uyu, ni tukwenda kwaria uhoro wake mwega, ni tukwenda kwambararia ritwa riake, ni tukwenda kwinyihia mbere yake, ani tukuhoya atuike wa kumenyerera ngoro citu, atumenyerere o mundu kumagara gwake na nginya gucoka gwaku hwaine. Ngai arotuika wa gugutongoria, gukumenyerera, gukuhitha na gukugitira. Mwathani atwiraga tumwaririe twi mwihokete na twinyihitie, tuthie na mbere na guikara tumwetereire na kuhoya gutiri hindi gutumaga mundu atuike wa gugaconoka. Koguo we urainira Ngai umuthi, we urambararia ritwa riake muthenya wa umuthi, we urakena thiini wa Mwathani, ririkana ni kuri Ngai wa Jakubu, ririkana ni kuri Ngai wa Ibrahimu, ririkana ni kuri Ngai wa Hana wonaga maundu mothe na uiguaga maundu mothe. Ni kiroko kingi, karibu sana muthikiriria witu, tuthereruke wega nginya thinacara cia rucini. Kiroko kiega ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na ngagikugeithia muno makiria thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Na murata wakwa wa Karura ona kiaga kinjira ngikugeithia kiroko kia umuthi, tugagikuhoera muthenya mwega, muthenya wa kirathimo. Ni turahoya kuhonio ni Ngai. He mundu rucini ruru arahuka ari na gucokia ngatho ni gukorwo ari muoyo, no ni arera Mwathani ndirikana mwiri wakwa ni ukoretwo ukigia, mwiri wakwa ni ukoretwo na ruo. Mwathani ndirikana, Mwathani the tiwe wokire na ukihonia aria mana rwara, ukamahonia na magatuika ciumbe njeru. Ruo ruru Mwathani ukamehereria. Ona we rucini rwa umuthi Ngai arogucerera, Ngai arokuririkana, tumwitaga Jehova Rafa. Hewe warahuka kiroko kia umuthi urahoya Ngai akuhonerie finances ciaku. Ngai no hoti muthikiriria wakwa, tondu fedha indo ciothe njega cikoragwo cire ciake. Tuthie na mbere na kumwihoka, tuthie na mbere na kumweterera, na haria atuhete kwa ihinda riri tucokie ngatho. Wira ucio akuhete kwa ihinda riri cokia ngatho, o ugietagirira kiria kingi akuigeire, tondu o mundu ni ari na igai riake kuma ikumbi ria Mwathani. Na tugaga gutiri kindu Ngai witu agaga. Kiria uravatara ni twana uravatara, Ngai ena ciana nyingi. Ni muci uravatara, Ngai ni aheanaga micii miega, micii ina thayu. Niki kiu uravatara, ira Mwathani. No we nawe ri hihi ni ukumwihoka, we nawe ri hihi ni ukumurumirira. Reke tukene turi thiini wa Mwathani, tondu gutiri kirima gikoragwo kiri kinene hari Ngai witu. Maundu mothe makoragwo mari ma kuhotekeka thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Good morning. Ni thaa 10 na ndagika 13. Ndararwa wega kalenda yako iranjira Wanjiru no thiko 2 tu nigetha tutirihe mweri uyu wa 10, siku 2 peke yake nigetha tukorwo tukiingira mweri wa Novemba. Ukinya haha tukinyete na guoko kwa Ngai na tugacokia ngatho. Karibu sana Lois Kim, rwimbo gutiri kirima. Ndiramenya mwena uyu wakwa macini niki igukorwo kiamba gwikira ndagika imwe tu ngoro gikunengereria rwimbo rwa Lois Kim gutire kirima akinene hari Ngai witu. Na ni wega ngikuririkanie no ujaririe wega muthikiriria
kuria gwa 22989 no ujaririe kugerera kuria gwa 22989 tukiaranagiria nawe wega andu gakiriganirwo SMS number iyo ya 22989 ukijaragiria maundu mothe magukorwo mari mega na to uguo tu ona WhatsApp number ya 0722000720 ona yo no utume ndumiriri nguhi makiria kuria kwa YouTube ona kuoga korwo gitwirorera live ni Inoro FM ugatwirorera live kuria kwa Facebook ni Inoro FM gatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira nanie na ngagikuhoera muthenya mwega muthenya wa kirathimo Ngai witu arothie na mbere na gugwika wega ndiramenya maundu ni maingi turi na muthenya wa umuthi no ni turoera Ngai witu atwike wa gututongoria na tukumagara turi na Ngai ona nginyagia maundu maria mothe tugukorwo tugwika turi theinie wa mwathani witu Jesu Kristo. Karibuni sana orege guku ni guthereruka turagithereruka wega muthenya uyu mwega wa Wednesday. Uria muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Yeruka. Nyate mwathani ageremo. Nyate mwirete na daigwete. Ni maigana omotetetie. Aronia niatiawe ageremo. Gai ware ode mare moyo. Nyudore ko gemorema. Gotire kere makene. Gotire moku moriku. Ona kana ro eroariata. Roge girereria. Gaya kohonokie. Na wero ereire ukahonoka wewika rauhire modharava ne modo otiri otani atare bara no amweta no areoka otire kire makene otire moku moriku ona kana
naingetweka ndendera hungura mukuru wedu mataya gĩkuũ ndingĩtigĩra ũgwati wothe wega na ũtugire nyumaga thutha matuku mothe ma muoyo wakwa Jesu yende sawa sana rwimbo rwega rushini rwa umuthi guku mucii wa Inoro FM tugithererũka rushini ruru ati gutire kirima kinene hari Ngai witu hari maundu tuonaga mari irima muturire-ini wa mundu kiundu ngirora uguo wone kiundu giki ni gikunina kiundu giki ni gikunguithia na ndiĩ kana nĩ ngũhota gũkira ringi atokoro warahuka wina maundu ta maya wina mirigo ukuwete kwa ihinda ukuanetie kwa ihinda ngoro-ini yaku ukuanetie muturire-ini waku na ni urona maundu maya ni matingĩhotekeka ndũngĩmahota no ririkana ni kuri Ngai maundu maya mothe makoragwo mari maundu angĩhota tugaga our God is a God of doing impossible ati Ngai witu ni ekaga maundu maria ithuĩ tũrĩ ta andũ na maitho maitũ no kumenya gwitũ na ũgĩ witũ tuonaga tari maundu maritu maundu matangĩhotekeka no hari Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamaga mbere yake gĩgatuĩka gĩa gũtũma ainaine kana atuĩke wa kũgĩa na nganja kĩroko kĩega Ngai ũyũ nĩ atwarahũrĩte ona mũini wa thaburi kana mwandiki wa thaburi augire atiriri ati ni wega muno gucokagiria Jehova ngatho ati riria watuika wa kwarahuka ugacokagiria Jehova ngatho ati riria wa muthenya waku gwatuka ugacokagiria Ngai ngatho tondu mundu uyu ni mundu uria uikarite hema-ini ya Mwathani akagitirwo ni uria wi iguru muno ni nawe muthikiriria turi aria Ngai agitirite na uria uratugitira kiroko kiega ni uria uri iguru muno na uria uri karaga kiruru-ini giake ni ari ikaraga ari handu hega kugoreke twihoke Mwathani uyu he handu uretha hakurira torira hari Ngai he handu uretha hagwetha thayu urira hari Mwathani hari haria ukoretwo ugietha hakuiganira urira hari Mwathani na ni ukuiganira hari haria muthikiriria rushini rwa umuthi uretha hagutuma uigue wa kuiganira na uigue wa kwendeka na uigue wa gwitikirika urira hari Mwathani Mwathani riorero riaku rushini rwa umuthi reke Mwathani akuheage hinya reke Mwathani akuheage kirigiriro reke kiugo giake gikumagiririe ati ukiumagara oguo muthenya wa umuthi umagara na kiugo kia Ngai umagara no uria Ngai akwiriire ciraniro ciake iria citahitagia njira ciraniro ciake iria citatiraga tondu kiria Ngai akwirira umuthi
no nginya kirihinga. Mundu wa thi no akwirire maundu maingi na maundu mega na maundu maronekana mena riri muno, no mage guka na gikeno, no kana no mage nginya gugakinya, kana no moke na thogora imwe nene muno makiria. No kirathimo kia Mwathani giokaga kiumitwo thutha ni gikeno na thayo na kuiganira. Nikio tuga rucini rwa umuthi ithui turetha ha kurira, tukurira hari Ngai. Ithui turetha ha kwihitha, na haria turetha ha kwigita, tuguthie hari Ngai. Reke Ngai akorwo ari ngo itu muthenya wa umuthi. Kiroko kiega Jehova arakwira atiriri ati ni atwendete na wendo wake nduri githimi. Aratwira riria twi hatikaini ni ariukaga tondu anoka kaingi na kaingi na ndagi yakinyiria gitu. Koguo mavataro maitu, kiria tureririria na kiria ki ngoro-ini citu na kiria giturituhiire na kiria gikoretwo kiri na kurehe nganja kana gutuma muturire wa mundu wage thayo, kiroko kiega maya mothe reke tumarekereria hari Ngai. Na gutire hindi ariaga gutugitira, gutire hindi ari noga gutuigua, tondu nitumenyete atiriri Jehova ni ritwa riake, ritwa riri hinya, ritwa riri riri thiini wa ritwa riake. Tukahoya Ngai athie na mbere na gutuhonokia na kumenyerera ngoro citu. Ngai arotwika wega. Thaa 10 riu na dakika 26. Karibuni sana hari we waingira thaa ici. Mwathani arogocwo. Hari we wahingurira radio yaku kiroko kia umuthi. Ngai arogwika wega. Itugukora tukiingira thiini wa mahoya nigetha tucokie ngatho ni iheo iria Ngai atuhete, tondu mundu ni ari kiheo giake, na maciaro maria turaciara kumana na iheo iria Ngai atuhete. Ngai arotuteithia tugaciaraga maciaro mega, maciaro ma kurehe wendo, maciaro ma kurehe gikeno, maciaro ma kurehe kuiganira, maciaro ma kurehe uiguano gatagati-ini gaitu. Na we urahoya rucini rwega Ngai akurekere, toni urona ta uingirite thiini wa mehia muno. Ngai arotuiguira tha kiroko kiega, atwiraga tuke mbere yake na mehia maitu ni agutuma matuike ma kuriganira. No indi no nginya ona ithui twitikire turiehia na twitikire ni twihitie na twitikire kuinyihia mbere yake, nake Ngai witu ni aguturekera ni undu wa wendo wake iguru ritu. Karibuni sana kuchariria ni kuria gwa 22989 tukiaraniria nawe ni mushie wa 22989 no kijariria kuria kwa Facebook ni Inoro FM. Ani wega ngikuririkanie ona YouTube, ndirero na YouTube wajiro ni turahota gukorwo tugikwamukira wega nayo ni Inoro FM. Ni de diaspora wajiro na ni gwenda gukwariria na njira huthu ni kuga no gerere WhatsApp gakwira ni WhatsApp number ni ya 0722 200 720. Na tuli na murata haha agetwo Stella Wagare, na karibu sana na rwimbo rwega Mwathani etuhe wetereri. Gacokia ngatho ni gukorwo kuria kore mwena wa Nyahururu na jirani uratwa mukira wega. Murata wa nyandikira message ari korea mwena wa Kiambu. Thank you so much. Ari ndumiriri yaku iraginyira muthikiriria wakwa we wi korea gwetagwo Laikipia ndukigaithika rucini rwa umuthi. Good morning. Ona we mwena wa Nanyukie mwisho wa reri. Ngai arogwika wega. Thengi muikari wa korea Kirinyaga, asanti sana. County ya Murang'a barikiwa sana. Wete na ego ku county no ya Nairobi, ona we Ngai arokurathima na arogwika wega. No kihariria nigetha wambiriria muthenya waku. Mwathani arotuhe wetereri. Madeko matweraga Ngai we mwega kuria kwehoki na ngoro iri kurogoragia na rema gwetagerera nyore mero ageria hinya makobokaga utaderi marethia na matinoge ona kana morone hinya Ngai tuhe wetereri kinya hidara kure kinye ya gotora
Tihagio goro ikai horo nei roda. Sokonata totagereire. Nekonya mario mono. None toe tawaterera. Nyokongiria maidori maito. Gaito hewa tereri. Kinya hidara kure kinye. Yagotora imavero. Nagotohe riri muero. Tawaterera tamora zera geri. Ore tagerera gokia. Totiga shaya totikwenenya. Nyamuwe muihoke ku. Soigaga mavera. Tunavete kyonyo derema. Watuka tugakoma. Totoero shoga kiatea. Rere age maravye kwago. Tokagari wegai. Towakohoya otoradime. Onavera omoko mai gaito hewe tereri. Kinya hidara kure kinye. Yagotora imavero. Nagotohe riri muero. Tawaterera tamora zera geri. Ore tagerera gokia. Totiga shaya totikwenenya. Nyamuwe muihoke ku. Gaito hewe tereri. Kinya hidara kure kinye. Yagotora imavero. Nagotohe riri muero. Tawaterera tamora zera geri. Ore tagerera gokia. Totiga shaya totikwenenya. Nyamuwe muihoke ku. Kinye. Yagotora imavero. Nagotohe riri muero. Tawaterera tamora zera geri. Ore tagerera gokia. Totiga shaya totikwenenya. Nyamuwe muihoke ku. Gaito hewe tereri. Kinya hidara kure kinye. Yagotora imavero. Nagotohe riri muero. Tawaterera tamora zera geri. Ore tagerera Thank you so much. Nima totiko shaya, totiko ina. Totiko noga na totiko kua goro. Tondu nituramenya Ngai uria twarahurite kiroko kia umuthi ni Ngai mwihokeku kona. Nidirona murata wi haha kinjira nie Wanjiru nindiracokeria Ngai ngatho tondu niekirite rwimbo rweru kanwa-ini gakwa. Nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura gwitu kwina kirathimo giki kia mbura. Nindiracokeria Ngai ngatho tondu ciana ciakwa ni cirahingire cukuru mari agima na maranyinukira mari o agima ritwa ria Mwathani rirogocwo. Muthikiriria uranjira nie muthuri wakwa Ngai ni aramuhonirie, mutumia wakwa ni arikitie gucoka mucii ritwa ria Mwathani rirogocwo. Mundu uranjira nie Wanjiru kiroko kia umuthi nindirainira Ngai rwimbo rwa kumugoca tondu ni akirite rwimbo rweru kanwa-ini gakwa. Nindirarora uguo ngona biashara yakwa ni amirathimite, ni ahete ha kuroka. Nindirona riu ni muico wa mweri na nindiramenya ni ngukorwo na cia kuhota kuriha nyumba, ni nguhota kuona mbeca cia kuhota kuriha mavataro makwa. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. We uraina ruru rwimbo rwa gucokia ngatho, ritwa ria Ngai rironeneha. Hari ungi uraina rwimbo akauga Mwathani na arikorwo ni nie. Kirathimo giaku muthikiriria wakwa hari aria mamwetagirira no nginya kirima kinyira. Koguo thie na mbere na kuga nie ni ndiracokia ngatho tondu Ngai ni andirikanite. Ngai ni akwambaniriria na nie. Ngai ni akuhe kiambiriria kiega. Ngai ni akundathima na ugima mwega wa mwiri, ni andathimite na amukire igongona ria ngoro citu kiroko kiega. Na 11 tigaritie ndagika 24
agwiraga kaingĩ mũthenya wa Wednesday tũrĩ nawe nĩ nyendaga tũgakorwo na mũthikĩrĩria ũmwe witũ agakorwo agĩkĩnyitana na ithuĩ ikereka rĩrĩ rĩa mbere o ndagĩka nini tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na Ngai, tugakorwo na ihinda rĩega rĩa gwetha Ngai, ihinda rĩega rĩa kumwĩra maria me ngoro-inĩ citũ, araturia turetanga nĩ ũndũ wake na nĩ atwetereire kuma kũrĩ ithuĩ, tũgwĩtanga nĩ ũndũ wake, tutigetange nĩ ũndũ ona ũrĩko. Mungu atatenda kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Karibu sana ndungata ya Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ, kwerwo atĩa? Gũtĩna ũru. Wĩ mwega thĩinĩ wa mwathani witũ? Ndĩ mwega biũ tondũ nĩanjũkĩria ũmũthĩ. Ameni ameni. Nĩma nĩwe watũringaringa? Nĩwe. Atũhe favor ya mĩhũmũ rũcinĩ? Nĩguo. Na atwĩra mũthenya ũyũ nĩ witũ twĩgwatĩre? Nĩguo. Asante sana. Karibu sana. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩ mũthikĩrĩria witũ, thengiũ nĩ gũkorwo ũrĩ ndungata ya Ngai. Na karibu sana, geithia mũthikĩrĩria ũrĩa ũtakũĩ tondũ ageni tũkĩrĩ nao. Ĩni. Okay, njĩtagwo Evangelist Eunice wa Theuri kuma Nyandarua County, parish ĩtagwo Rũriĩ parish ndĩ rungu rwa Canon Zombe, na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na twĩtĩkie Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoye. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega, nĩ twaigua gũtirĩ na Ngai ũngĩ, we nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we wĩ Alpha na Omega, kĩambĩrĩria gwata kĩrĩkĩrĩro. Nĩ twagũtũgĩria na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ. Mahinda-inĩ ma Mwathani tũrenda gũkwambararia nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire. Ti-itherũ Mwathani, ona gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩama kĩnene, na koguo nĩ twakwambararia ithe witũ mwega. Tũrekere mehia na mahĩtia ma ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ kaingĩ nĩ tũkũhĩtagĩria tũkĩaria tũgĩciria tũgĩtarania tũgĩka, na tũtingiuga tũtirĩ na mehia nĩ tondũ nĩ kwĩhenia tũngĩhenia. Naguo ũhoro wa ma no wage thĩinĩ witũ na ningĩ tũgũtua wa maheni, na koguo nĩ twakũhoya ũtũrekere athuri, atumia, anake na airĩtu ona ciana citũ. Ngai ithe witũ twagũthaitha ũtũrekere, na watũrekera ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ, nĩguo Mwathani atũhotithagie kũgĩa na hinya na ũhoti ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ina mbere ũkĩwĩkaga wega na ũkĩũtungatagĩra. Nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara na magerio, na ithe witũ ũgagĩa na ihinda rĩa gũtũrathima na irathimo cia mĩthemba mĩingĩ. Na ona rĩu Mwathani tũrenda gũkwambararia igũrũ rĩa bũrũri wothe, nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, na ũthamakĩre bũrũri witũ twagũthaitha. Hamwe na gũthamakĩra bũrũri witũ ndũkariganĩrwo ithe witũ ona nĩ mĩciĩ itũ mũthamaki mwega. Ona nĩ ĩrabatara ũmĩthamakĩre, Ngai ithe witũ kũrĩa kwĩna athuri na atumia na ciana, atumia ndigwa single mother ithe witũ mwega. Ona gwata ciana cia ndigwa na cia ngoriai, ona athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao. Ngai witũ ũrotũthamakĩra wega na ũtugi waku ikorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kũrĩ na arwaru arĩa marwarĩte na angĩ makarwarĩrwo, twamambararia na kũrĩ we tũragwĩta Jehova Rafa tondũ nĩwe mũhonania. Honia arĩa arwaru ngoro Mwathani, honia arĩa othe marwarĩte mĩĩrĩ. Ngai witũ nĩ twakũhoya wĩke maũndũ mega mĩĩrĩ-inĩ ya andũ acio arĩa me thibitarĩ na me mũciĩ-inĩ. Ngai witũ twakũhoya ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũhonanagia na gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonia. Gatagatĩ-inĩ ka acio Mwathani mwega nĩ kũrĩ mainamĩte ngoro, ona makaigua makĩũrwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩa maracemania namo. Ngai witũ ũroinamũra ngoro icio, ũrociĩkĩra hinya, ũrocitungatĩra. Mwathani twagũthaitha, nĩ kũrĩ na andũ makuĩrĩirwo nĩ endwa ao Mwathani, amwe nĩ arĩa Jehova Ngai mwega mararigwo megwĩka atĩa na megũthiĩ nakũ. Mwathani nĩ ũĩ gĩtũmi kĩa maya mothe, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkũmagiria maithori na nĩ ũkũrũgama nao tondũ we wĩ Ngai. Ũkĩhinga mũrango ũyũ nĩ ũhingũraga ũngĩ, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ thutha-inĩ no gũgwakwagĩra. Ngai witũ nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa ciothe mararĩra, ithe witũ angĩ nĩ andũ ao nĩ morire, onao Ngai ũromaiguĩra tha. Nĩ ndakũhoya mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wa ciana citũ ihinda rĩrĩ,
thengio nĩ arĩa twĩnao mĩciĩ, na thengio nĩ tondũ arĩa meigeranio-inĩ, ake Isaiah Mwathani, onake Isaiah mũthamaki mwega, tũtekũriganĩrwo nĩ arĩa me form 4, onao nĩ mabatairio nĩwe. Kĩmaririkane rũcinĩ rwega, magĩũkĩra nĩguo meke igeranio, Ngai witũ twarana hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mabataro maitũ. Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra kũririkana ciana citũ, ona icio ciĩ mĩciĩ Mwathani. O mũthingu ndagũthaitha, mĩtego ĩrĩa mangĩtegarwo nĩ ũrĩa mũũru, Ngai witũ ũromahotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa aciari, ndahoera ngoro ciao Mwathani, ũthi na mbere ũgĩciĩkĩraga hinya, ona ũkĩmaheaga thayũ na wendo waku. Tũtikũriganĩrwo nĩ thigari citũ Mwathani, iria cia rĩera-inĩ cia thĩ nyũmũ na maĩ-inĩ. Ngai witũ arĩa othe matũgitagĩra, onao Ngai rũgama hamwe nao. Ririkana ithe witũ wa matu-inĩ, ona ndungata na ngombo ciaku, arĩa marutaga wĩra waku Ngai, onao nĩ mabatairio nĩwe. Ngai witũ ũromeka wega. Rũcinĩ rũrũ twĩharĩria kĩrathimo, rũcinĩ rũrũ twerathĩra gũtinda thayũ, rũcinĩ rũrũ twerathĩra kwaramĩrwo nĩ mĩhaka, rũcinĩ rũrũ twahoya ũru wothe ũtũgitĩre, o ta ũrĩa ũraria thĩinĩ wa Psalms 121 mũhari wa Mwathani mwega, atĩ Jehova Ngai mũhari wa ithano, atĩ ũru wothe nĩwe ũrĩtũriragĩra, ona rĩu gĩtũrirĩre Mwathani, na ũgitĩre andũ aitũ Mwathani. Jehova Ngai twagũthaitha, twĩnao marĩ thĩ cia na nja, onao magitĩre twagũthaitha, na ũmahe ũteithio ũrĩa mathiĩte gwetha. Twakĩhoya mũthenya ũyũ twagĩrĩre, twahoya mũthenya ũyũ ũtindanie na ithuĩ, na ithe witũ ndirũ ciothe Mwathani, na ithagathago ciothe ũtũrũgamĩrie. Huho na makũmbĩ nĩ ũhotaga kũrũgamia, rũgamĩria arĩa marĩ huhũkanio-inĩ, ona kĩhuhũkanio-inĩ kĩu ũrĩ o Ngai, twakĩrathĩra maũndũ mega, na twahoya mũthenya ũyũ Ngai, roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Rathima station ĩno, ũrathime Wanjirũ Mwathani, na mwene station mũthamaki ũrĩ tha SK, ona arĩa othe marũgamĩrĩire, ona gwata arĩa makoragwo matũũra-inĩ, othe twamarĩria kĩrathimo. Na rĩu Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũĩ waĩ hamwe na ithuĩ, ithe witũ gũtirĩ ũngĩkorwo arĩ kĩnyume na ithuĩ, na kwoguo nĩ twakũhoya ũtũgitĩre, na wega waku Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ wendo-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Eni twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Mwathani witũ. Amen. Thank you muno ndungata ya Ngai, thank you muno evangelist nĩ gũkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria witũ na kũhoyagĩra ceceni ya Inoro. Amen. Na kũhoyagĩra kanitha na kũhoyagĩra mĩciĩ. Ngai arogwĩka wega. Na betagwo. Ndũreke ngũhoere mũthenya wa kĩrathimo, Wednesday njega ĩna wendo. Amen, amen. Na betagwo. Asante sana. Uwe na wakati mwema. Geithia mũthuri ũgwĩtwo Thĩũri mũno. Nego mugeithia. Thank you very much. Asante. Asante. Thank you. Ni mũrata ũmwe witũ gũkũ twanyitanĩra nake kĩroko kĩega, na ndirehoka mũthikĩrĩria we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩtwamũkĩra wega. Ndirehoka mĩtambo nĩ loud and clear. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa farm Kokoria Sagana. Nĩ ndona ũkĩarahũra patron ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩ ndona mũrata ũgwĩtwo Michael Jogu wa kũrĩa Kĩbĩre gwĩ Kĩrĩnyaga. Aranjĩra ndagĩtarĩ Paul Kĩbico Ngai aromwĩka wega. Ona wekanyi dancer ũkageithia patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi na mũndũ gwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF gũkũ mwena wa Kahawa West gũkũ Nairobi. Nduro wa Njogu wĩ mwena wa Kĩrũgũ ũranjĩra kwanyu mwena mbura kĩrathimo kĩa mbura nĩ mwamũkĩrĩte. Nĩ ndona wa Kamanu onake arahũkĩte o wega, no nĩenda kũheana pole ciake kũrĩ family ya nyina wa Dan. Nĩ matigĩtwo nĩ mami wao wĩtagwo Josephine Muthoni Kamau. Akahurũkio Friday ĩno. Poleni sana kũrĩ family ĩno na poleni sana kũrĩ family iria ciothe iracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao. Ngai arotwĩka wa kũmũmĩrĩria na kũmũgiria maithori. Nĩ ndona mũrata wĩ hara njĩra wa Njirũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kinyua. Thank you mũno Kinyua wĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na ũrakĩnjĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgĩcerete gũkũ Nairobi na ũranjĩtia rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ Sarah K haha Gacũmbĩrĩ. Asante sana.
Good morning. Murata wakwa Charles wa Gas Korea Kigumo mkwero atia Muranga. Tani wa tuk nawe. Reke gotumena geithishia Korea mwena wa Karati na wasalimia wote. Karoki moshufi waga thabe onawe ni daga ithika muno kiroko kiega. Fa urogoge wa kivawo-ine uroga ni urathimetwo na ni murathimetwo na mbura. Mwena ucio wa Kamwangi Korea gwetagwo Gatondo North. Thank you so much. Na gakiona nginya Iraki Baghdad. Tuko pamoja sana. Ucio ni Rachel Jenga. Thank you muno Rachel ni gukorwo uri umwe wa aria diasporians makoragwo magituthikiriria na matanogaga gukorwo magitutumira ndumiriri nginya kuria mwena wa social media. Tugagicokia ngatho ni aria othe makoretwo magiturumirira kuria TikTok. God bless you. Aria othe makoretwo magiturumirira Facebook. We ukoretwo ugiturumirira wega no gekira like kuria no gekira comment kana ukandika o kaundu. Ngai witu arokurathima mwena ucio wa Facebook. Asante sana kuria Instagram. Ngai arokurathima. Shesheni hakuhe nao 98.9 FM ni dona 22989 yo SMS number ya goko studio kuri urajira niye wajiro no nyende kugeithia murata wako na etagwo niye wajiro ni gwenda kwendithiria mwana wakwa uhotani na ihinda ria thayo agika kigeranio giake ni ndirahoera mwana wakwa kuhotana. Asante sana. Taru mundu gweta mokaka ekura Kirinyaga aruga ikaria Kirinyaga magaithike na ni akwendithiria Regan Mwangi wa Nyaga Junior Secondary uhotani. Thank you so much. Nidona murata gihaga njira ni njitagwo gita wa Tarbo Wajiro na no nyende kugeithia Rachel Jega no nyende kugeithia wa Kamanu Kanyoro wa Tiboro wana wa Gasheri wa Magogo ona kenda kigeithike. Thina mbere na kunyandikira thina mbere na gutuma ndumiriri yaku guhe nitugucokereria thutha wa ihinda ritari haraya. Kwa ihinda riri reke twabe tunyitanire na murata ogwitwo Naomi Karaja. Naomi arauga atiriri ati wendo wito ndunambiriria haha aca ithue tumete kuraya. Thaiko minemo ya tigario dagika shigana dagika keda dagika 11 tu. Saigwaga kabu-inene nyina ono ni muiritu wa muthamaki oriria ariraga maithe wendo wa Ngai no amwethaga wendo mundu wa kumwongithagia kumwendia kirema mi wao ucio igwirire kwa Jethuru uria kihinga kiaĩrĩire ona nithoka kuga ni wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndũka kuga ni wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki musona mũndũ wao akĩũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie amenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Arĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika kĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo agĩtwo Isiraeli nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu
wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya airagia tũgondu twa njethũrũ akĩona kĩhinga kĩambia kũya akuhĩrĩria mũgambo kiumao ruta iratũ hanĩra theru atua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Shesheni hakuhĩ nao Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩrie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia. Asante sana mũndũ wa mũndũ nĩ arĩ harĩa monanĩire na Ngai. Thank you so much. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twoka kuga nĩ wega na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa othe mehokete Mwathani. Thengio Naomi Karanja, kĩroko kĩega, ndũgakĩriganĩrwo maingĩ aitũ no tũrũgame na ũira na ti ũira ũmwe, aca mawĩra maingĩ biũ. Wendo witũ na Ngai harĩa wambĩrĩirie, wendo witũ na Ngai ũrĩa ũkoretwo, rũgendo rũrũ ũrĩa rũkoretwo, tugaga he is a wonderful God, nĩ Ngai wa magegania. Anatũhonokia mĩtino-inĩ ya barabara, anatũhonokia marima menjetwo tũkaga gũkorwo tũkĩgwa thĩinĩ wamo. Anatũhonokia mĩtego ĩigĩtwo tũkarĩrwo mĩtego wega, Ngai agategũra mĩtego ĩno. Twanabangĩrwo mĩbango mĩingĩ no Ngai agatũma mĩbango ĩno ĩtuĩke ya kwaga gũkinyanĩra, ĩgakorwo tu no mĩbango tu, ĩgakorwo ĩrĩ mĩbango ya tũhũ. Gũtirĩ ũngĩ take, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota marĩa etwĩkagĩra, na nĩkĩo ithuĩ tũkuga ithuĩ gũtirĩ tũkwĩhoka tiga Ngai. Thengio mũno rwĩmbo rwega rũcinĩ rũrũ rũgĩtũkinyithia rĩu thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 5 tu, ĩni tumanĩtie kũraya. Zakayo Wasubukia geithĩka rũcinĩ nĩ ndona kuma kũrĩa mwena wa Ghana, mũrata witũ gwĩtwo Vasco. Thank you. Ona Kimani John, Anthony Gashuga kana Dr. Hook ũranjĩra geithie Judy Wambui wa Ungwaro Coast area ũndũmwe na arata aku othe. Ona Bosarafina Kinyanjui kũrĩa Darugo Ward geithĩka. Caleb Lakan wa Kirinyaga University, asanti sana. Mwaniki wa Hana tuyamwe rũcinĩ no njĩra Nancy's nĩ ageithĩkia ũndũmwe na Purity Mwangi wa Magena. Inawe bro Murigi Isaac nĩ warahũkĩte kanjĩra niĩ Wanjirũ gwitũ gũtirĩ na ũru. Thengio mũno bro wa Matubi ugakiuga kũrĩa mũgumo-inĩ Gaicajĩrũ nĩ mũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa ũmũthĩ. Nĩ YouTube ũndũ ũmwe na Facebook nĩ Inoro FM, gakorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ici
kana comment ciaku. Elizabeth Wagishi, Naomi Wajiro, Grace Wajiro, Kezia Gitau, Odumwe na Geoffrey. Good morning. Dukigaithike muno makiria. Reketabe turihe bills. Nigetha tucokererie Odumwe na gukorwo tukigwa kiugo tukigwa kiugo wona tukihingura ikereka ritu ria keri ni undu wa mathaa uria magikaire no mbere ngagigucokeria ngatho ni undu wa ngwataniro yaku guthikiriria korwo gitwirorera. God bless you. Guthio na mbere na gutunyitirira na gutuhe support mwena uria wa mitandaoni. Barikiwa sana. Thank you so much. Dakika no ithatu tu cihande wega thaa 11 cia rucini. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wakio kinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara kuyurura twarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciegi Fly Emirates nyitendera na ithu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tarikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucii watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa yakonza thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste ni mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria mũgahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rutire. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Ini makoria mwena wa Kajiado ni tugokorwo tugicemania nawe muikari wa mwena uyu muthenya wa Friday thiini wa tabarira ya utauku.
tutwaranite o wega ari thaa 11 riu ina ndagika imwe turugia ithaa tucokererie o wega mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Thank you so much. Etagwo Shege wawili kiroko kiega ihoya ni ati mwathani twandikire nyandikira marua mangĩ nigetha marua maya matharie maria ma mbere maria matene nigetha ona ningĩ marua maya merũ magithie macio matene hinya ni maku mwathani mauge niĩ nĩ ngũtũra muoyo niĩ ndigũkua no niĩ nĩ ngũtũra muoyo. Thank you so much. Twandĩkĩre marũa mangĩ rwĩmbo rũra Shege wa Willy rwatũhingũrĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wawe ũrahoya ihoya ta rĩrĩ. Ihoya rĩrĩ rĩrokinyĩra Ngai arogũcokeria nĩ ũndũ wa wendi wake. Mũndũ waheirwo marũa merũ ona Rahabu kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ aheirwo marũa merũ na nĩ acenjeirio mũtũrĩre na nĩ aheirwo mũtũrĩre mwerũ na family yake. Thank you so much. Ona mũndũ gwĩtwo Ayubu Ngai nĩ amũheire marũa merũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũcukani mwathani akĩtũma marũa macio mothe mage hinya mage kĩene Ngai akĩmwandĩkĩra marũa mangĩ merũ na agĩtũra thayũ na agĩtũra muoyo na ndagũkua rĩngĩ. Thank you so much. Ona mũndũ gwĩtwo Ruthu Ngai nĩ amũheire marũa merũ Ngai nĩ amwandĩkĩire marũa merũ rĩrĩa acemanirie na mũndũ gwĩtwo Boazu. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokũhe kĩambĩrĩria kĩerũ arokũnengereria marũa macio merũ akwandĩkĩire nigetha mũtũrĩre waku wambĩrĩrie werũ nigetha mũtũrĩre waku ũcenjie mũtũrĩre waku ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Mũndũ waciarirwo atekuona na rĩacemanirie na Jesu na atũrĩte arĩ wa kũhoya na kũhoyaga gĩa kũrĩa mũtũrĩre-inĩ wake no rĩrĩa acemanirie na Jesu akĩmũhonia mũndũ ũcio Jesu nĩ amwandĩkĩire marũa merũ na mũtũrĩre wake nĩ watuĩkire wa gũcenjia. Thank you so much. Ona mũtumia Mũsamaria acemania na Jesu nĩ ũkũririkana nĩ amũheire kĩambĩrĩria kĩerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya Ngai nĩ atũmaga harĩa ũrarĩ harĩa andũ marakuonaga kana harĩa andũ marakũigĩte Ngai agatũma ũnene wake na hinya wake na ũtũrania wake ũtuĩke wa kuoneka. Na wega wa mwathani witũ nĩ atĩ ciĩranĩro ciake citũraga tene na tene na ona ciĩranĩro ciake cigĩikara mĩaka 3 mĩaka 10 no nginya cikahinga. Tũmwĩtaga God of Everlasting Covenant. Nĩ Ngai ugaga na akauga na ciugo ciake agaciga na cigakinyanĩra. Na wega wake watuĩka wa gũtwarana nawe ũkoragwo we ũrĩ kĩũmbe kĩerũ ona rĩtwa nĩ ũcenjagĩrio ona rĩtwa rĩaku nĩ rĩcenjagia. Tũmwĩtaga El Shaddai. El Shaddai Ngai ũrĩa ũhotaga mothe. El Shaddai Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. Almighty God. Na kĩroko kĩega Abrahamu nĩ acemanirie na El Shaddai akĩmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmwandĩkĩra marũa merũ akĩmũtua Ibrahimu. Onawe mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwega Ngai ũyũ ndacenjetie. Ngai ũyũ arĩ o kuo. Ngai ũyũ kwĩrĩire no arĩ o kuo. Ngai ũyũ wanakwĩrĩra na agakũhe arĩ o kuo. Rĩmwe nĩ tuogaga kana tũgĩaga na nganja kana nĩ tũritũhagĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kuona ta ikarire mũno nĩ ũndũ wa kuona ta tũhinyĩrĩrĩkire mũno ruo rũrũ nĩ rũingĩhire mũno kũnyũrũrio gũkũ ũkona nĩ tũriganĩire ũkona nĩ tũrĩ aiki. Mũthikĩrĩria wakwa ndũrĩ wiki tondũ Ngai arĩ nawe. Presence yake ĩrĩ nawe agũtwarana nawe mũthenya ũyũ akũhe tondũ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũhe. Rwĩmbo tũinaga twĩ Sunday school tũkauga this is the day that the Lord has made,
I will rejoice. Ate nie negukena. Nie negukenerera muthenya wa umuthi. I will rejoice and be glad. Nie negukena na negushanjamuka ni undu wa muthenya uyu Ngai ahe. Tondu muthenya uyu ni wake. Kiambiriria kia muthenya uyu ni giake. Ona kirikiro no giake. Na agikorwo maundu maya mothe ni makeri. Niki gigutuma twitigire. Agikorwo muthenya uyu ni wakeri. Niki gigutuma tumagare tutari na twina nganja. Niki tukumagara kana niki ukumaga waku mucii urina kwaga hinya, urina nganja cia kwiyuria muthi ni gugutuka wega tondu muthenya uyu ni wake. Niwe watuma ugie, niwe watuma guthereruke, na niwe ugutuma gukinye, niwe ugutuma gukinye ginya mathaa ma hwaini tondu muthenya uyu ni wake. Ni tugukena na ni tugushanjamuka na ni tuguthie na mbere na gutindika no tukugiginyana thiini wa ritwa riake na ni tukuhotana ni undu wake. Ina ndagika cigana Wanjiru? Thaa 11 na ndagika 13. Thimu yaku ari ungimiamukira Wanjiru to ngikena nigetha ngigeithie arata aria nyendete na ningagikwira noguo 072200 720 na 0735989989. Ningenaga muno makiria ya gukorwo nginya ngiaraniria na muthikiriria tutari twaraniria nake. Ngamenya haha tuko na wageni. Hello, good morning. Kiro Kwega rushine. Ocio ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri. Thank you muno wa Njohi. Guko kurete kura. Aha, amen. Mbura rere guko nene ni hindi irakia. Yes. WCW wa Fosto. Ni WCW Wednesday. Wednesday. Omuthi kore man solo. Omuthi de solo. No wakarua ni agaithike ni njoe Ngai aria nake wega. Ni no ndire solo muno tondu ndi nawe na muthikiriria uri ungi kana atia. Ni wa mukirathimo ukamenya ndore wiki tuli studio Britania. Thank you. Na ithuĩ twĩna bamĩrĩ yakwa tũrĩ agima maendia wakwa tũrĩ onake na twana twakwa. Ameni. Tũmenyereirwo nĩ Ngai. Reke ngwaragũrĩre Chelsea ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Maina wa magũrũ arĩ o harĩa mweki aranjĩra arĩ sawasawa Kasarani. Yes. Na ndagĩtarĩ Kĩbico othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Maina wa mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu ndĩmere atĩrĩrĩ. Kamere wa Njohi. Moke wa nginya ruce watwara na wakamano no wa Kigogo-ini rathimwo muno mundu gwitwa First WCW. Thank you muno wa Njohi, thimu yaku ya mbere yagituhingura ikereka aria thimu. Ni ndona murata we haha gwitwo Rachel Jenga kuma kuria Iraki Baghdad agakinjira Wanjiru ndige gutumeire register gakiga yes itogoretie ni mundu gwitwo Nancy's Titus wa Out Guard Kimotho Lefty Samuel Maina Mataiga Gishuru wa laini na Joyce wa Dabo na wakafera na Joyce Kim githua kuineka wa Kamasharia Olivia Kefans ondu mwena ndagitari Catherine Wajiguna na Panuel wa ina gita wa Tarbo Makofi. Hello, good morning. Hello. Mushio kwe modo. Mushio we modo yo. Na gwikirete nikigeitheka. Ata kwigwa ga ukiaria riu ri. Yes. Oyo etagwo Ng'ang'a wa Kamango ndakire ha kirima na Ifasa. Na ndamugeithia. Guko twaitheka no mbura ogwa igwa atoje ga muthi agura bũrũri wothe. Guko no iraura riu rira twara kule jesi ya papa. Yes. Twara kule bũrũri etagwo Joseph Kirwe hale ha Beni. Wateru wa Magogo. Uri wa ikinia na mũthuri gwĩtwo Anyaike Makanike kwa haraka. Mere mokire tuthie wira. Asante sana. Thank you. Asante sana. Tida wega. Eni ngaigua ndake na mugeni ucio twinake mwena ucio. Ni ndona machinery ona Kenya arahukite murata wakwa we haha ranjira Wanjiru uhana atia ni ndi mwega muno Peter Gashau we kore mwena wa Seattle kore USA. Gatho. Good morning Inoro. Good morning. Kwega muno rushini wa Kamanu. Wanjiru mwathani agocwo. Ameni. Kamano akire tutiregete kwaraniria na ndake na gukuigua.
na niĩ ngakena mũno rũcinĩ rwega Ngai nĩakũhotithirie gũko na mbura ya neneha mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe tũmũtũrĩre nĩguo eke njarahũre patroni Dr. James Mũigi wa Kang'ara Icecio Ndirũ na mũtumia wake marahũke Wanjohi nĩ ndamũigua hau no kĩnjarahũre Mse Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩhuia na mũtumia ũgwĩtwo wa kũmenya othe na mũgo wa Bindani na Theuri wa Injinia tũtiakĩhunjĩrio nĩ Pastor Eunice mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩmũrathime na akĩmwĩke wega ona ithuĩ tũririkanage thengiũ mũno wa Kamano Asanti nĩ ndakena no geithie Maina wa Magũrũ Asanti sana Eni ina dakika 17 thaa 11 ina dakika 17 na igie kumenyithia mathare ithetwa tugikorwo tutwaranite wega mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Mwikari wa Korea Kajiado usisahau Friday ni matura makwanyu tugakimuria mwiyumirie nigetha tugagikorwo tugigicemania nawe tugikurehera tabarira ya utauku matura-ini Kajiado edition na tugakorwo nyumba-ini ya mishemanio ya Matasia Social Hall wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa nambere matura-ini ma Kajiado ukafine niguo utaukirwo ni tabarira ngurani na ugoka unyitanire na andiki aitu a mohoro washuka wa Kiarie Ng'ang'a wa Njoroge na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria athure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na ataramu mweno ucio na ni kwambĩrĩria thinashara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nima Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe ndukariganirwo jipange na view sasa mugithi urakura umuthi wa Inoro FM Eda kwalio no amwedo hako ule wanye dide all night amoy ede anda toire joe tuone mehia aigera sia kwango make jora Oceane Jesu mono di wajuda Veja tere nene ke walie Ano yo wale kwale agetuamba Oceane wiki no eni enyonaga Ya kere teana ta kongiri komi Oceane wiki no eni enyonaga Ya kere teana ta kongiri komi Kugure yaine akionone Johanna Odio wakeo hena gia kure rioa Ere siakeno tagoya wanghondu Maido maketa nenembe shemwaki Oceane Jesu molo di wajuda Veja tere nene ake walie No yo wale kwale agetuaba Oceane wiki no eni enyonaga Akere tena ta kongi komi Oceane wiki no eni enyonaga Akere tena ta kongi komi Ugambo wake weinya kulegoa Tamoruru mo ama e mainge Otura nagia mete amotito Ire manasio siamo iguai kainaina Oceane Jesu mono di wajuda Veja tere nene ake walie No yo wale kwale agetuaba
naga Yakirite arata kwa ngiri kumi Oshiove wiki no eni enyonaga Akirite arata kwa ngiri kumi Oshone jeso mono viva Juda Vejate Akirite arata kwa ngiri kumi Oshiove wiki no eni enyonaga Akirite arata kwa ngiri kumi Egyo rwimbo rũrũ rũinĩtwo originary mũndũ gwĩtũmĩre Gĩthĩnji no irukaino haha nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Rogers. Thank you so much. Eni ate ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda na mũgambo wake nĩ ũrĩ hinya gũkĩra ngwa na mũrurumo mũgambo wake ũrĩ hinya gũkĩra ngwa mũrurumo wake naguo nĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ mũrurumo wake no ũtũme mĩtĩ ya mũtitũ yatũke irĩma nacio cia mũigua ciaigua ũyũ mũgambo ikainaina etagwo mũrũthi wa Juda. Thank you so much, asante sana. Kimotho lefty kwega rũcinĩ Philip Kamawa Zimmerman Haria Boda stage wasalimia wote nĩ nĩ mũrokete wĩra na gema magakorwo nĩ maraire Anthony Gashuga nĩ ndageithĩka mũno Facebook live Inoro FM, YouTube live Inoro FM, Grace Wajiro asante sana, Naomi Wajiro ona Joan Kenywa urera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Isaac Kamau barikiwa sana YouTube ni Inoro FM. Thengio mũno harĩa Shauri Moyo gũkũ Nairobi geithĩkai ngeithi ciaku makwĩrĩ mũrata ũmwe gwĩtwo Isaac Kamau Wajiro niĩ ndirĩ na ũru ndĩ mwega na nĩ gũkũ mwena wa 22989 Wajiro nĩ ũranyona nĩ ndirakuona mũno mũrata wakwa gũkũ gwa 22989 good morning Njũgũna wa Rachel wĩkũra mwena wa Kandara ya Mashani Kanyi dansa ona we rũcinĩ rwega Sherere Kamatha thengio mũno mama Ken wa Varisho good morning machinery ũranjĩra nĩ warahũkĩte wega mwena wa Shauri Moyo salimika sana Ben wa Nyahururu Ngai arogwĩka wega good morning ni mũrata wĩ haha wĩtagwo Fita mwena wa Dia Kĩrĩnyaga 0722200720 no ndiramũkĩra thimũ yaku. Good morning Wajiro. Kwega mũno rũcinĩ. Ũkaria na Ndirango wa farm kwa kumasaga na Kĩrĩnyaga. Warahũkĩte wega Ndirango na radio yaku ĩ igũrũ mũno. Kenya mbere mehoria. To nĩ kũrenga thimũ yaku. Gũkũ Sagana no mbura nyingĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mbura. Nĩ mũhandĩte nĩ mũrĩkĩtie kũhanda? Ithuĩ ona twahandĩte tene Wajiro witũ citũ nĩ meru na kĩndũ biti ĩmwe tondũ nĩ kwaurĩte kĩndũ gĩthiratũ thiru. Okay. Rĩu no gabataraitha tũgwĩkĩra cigĩthiĩ na mbere kũraiha. Amen Ngai acirathime. Nĩguo njarahũre pastor ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna na ngavana witũ ani Mũmbu Igũrũ na mama Jubilee. Matidia za umemena wa Kamano wa Kirere. Thank you nashukuru sana Ndirango gatho thank you. Ona kũrĩa mwena wa WhatsApp Wajiro nĩ ũgũthoma ona kuo nĩ ngũrora ndũmĩrĩri ici cia 0722200720 kũgũthiĩ na mbere na gũtũma na makĩria we wĩ diaspora asante sana. Felix Kiari geithĩka good morning. Kwega tema mithito mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno nĩ Mũngiristi. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa waku na thakauru ũrĩa thayũ. Arĩ Nyĩrĩ ũmũthĩ.
Ndira gukonyera town stage ya gatagate gukoro ndiraruta wira ciro o tondu anjerie ndute wira na ndiga maundu maingi no rigu ndikaga thengio muno na riu rie kuranda ndakika ni prihatu na mundu gwitwo Charity Ndungu Charity ari okuo wega Charity ari okuo wega ndakiruta wira haria akiruta wira ku handu njira saruni haria ni town stage ya gatagate haria karibu customer saruni na wendo ucio ngai aumenyerere na ugitire na uhithe na tugiye kana getagwo waithira ndo kana wikora thigire gatirake ni na America ndaira amen ica ni wengai ndabere uri ukanyire tondu ngigwa kwa ino kunyire ndurikeje na ukinyura gatugia mwana witu ndioka na kiheo kia waithira nema neje ndore ithero ciro kugondo Asante sana. Nake gora jambe weto the one first lady gukunyira town stage ya kiandagithike. Na George Fashion na mundu weto ngojiri wa generation fund. Jara kuma mito anyira bura mundu weto kangara akalikitire to ngaito na nigo githaka hindo kana curia Ugithakira no joke gatho. Thengio muno niguguthakira. Asante mama. Asante pia uwe na siku njema. Wajiro nie ndire na uru nie ni njara hokite wega na Ngai ni mwega. Ucio ni Shiro wa Makoyo thengio muno Shiro. John ni ndageithika wa haria 44 ona murata Munataka kawita kwa kumanyagi wa Nyakiabe Erbagan kagaithia nganga gaki kanyigi wa 100 timao uwe na wakati mwema. Good morning. Pole sana yaku murata wakwa ni akiregeka. Nidona aginya mundu gwitwo Steve Kago wa Kairo. Nidona Mbwagida wa Wasubukia ni MCA mtarajiwa. Mwaka ugedo kwa kwebise muno. Hello, good morning. Atarajiwa mauko marege. Good morning. Okay. Nuranjigwa. Reke horia tu radio yaku dimu yaku murata na tinauru wa radio yaku ni waniriria muno na dirako igua na ndiamenya muthikiriria ora rathikiriria especially na tushita gatia earphones ni joy mwena oria wake ndaraigua matu wega. Halo Shiro. Kwega roshine. Vanessa sipiwe. Amen. Kinya turi moro. Nidakinya turi moro Akora bene gezi goko turi moro. Ni ndakora arahukite na ari mugima. Ona ni DMCA mtarajiwa wa turi wodi. Ni mwaka wa 2027 nini gutenda gutwika mheshimiwa wa goko turi. MCA duterenda goko goitowira. Ni ndugakorwo ni kumahenia ora mahenia. Ego tibero nego marutira wera metekira kuhe kura ciao ri ati mangiga kuhe kura ciao makwihokete ningi ugacoka kumareti down itheti ho uti oru mareti down thengi muno Beni geithia rataku ekegeithie ehare muhunjia wetagwo Pastor Samuel Tutu wa Muraya na no baba wa muini waiguaga wetagwo Muraya wa Tutu ri no ni ariga kuhuruka ri he muini wetagwo Muraya wa Tutu ni tarwimbo rwitagwo Kahaki ucio niwe baba wa wetagwo Samuel Tutu na rimwe muhurira thimu rucini atahe kiyo guku mitambo-ini ndurike he namba yake tondu ni ndungata Ngai muno tutita muno guku Kenya yothe ni ndungata tugateire Ngai miaka mingi muno rĩrĩa ũrĩa na kaitho muhurire thimu ni aritahe kiugo kiega muno etagwo Samuel Tutu kana Samuel Karwimbo akoragwo Church of Restoration Sadira ongeithĩria Pastor Francis Ndiragu akoragwo harĩa Kirangi na mundu gwitwo wa muciri akoragwo hana thari-ini ya mirimo mitatu akiruga mandathi rucini na muhia wa iria na acio angĩ othe nginya ikari othe turi wodi acio ndĩramahoya kura wagĩe na mũthenya mwega nĩ Beni gĩthi kuma turi moro na acokera Beni ngũkũrĩhia rĩu ni thank you so much tũgĩthiĩ na mbere na gũkiara horo na makĩria gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe rũcinĩ rũngĩ Mwathani gũtũrathima na ihinda rĩngĩ kurathimwo na ihinda rĩngĩ nĩ kuga Ngai ndarĩkanĩtie nawe harĩ kĩrĩa Ngai arenda wamũkĩre harĩ kĩrĩa Ngai arenda gĩkinyanĩre harĩ ũrĩa Ngai arenda ũhingie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku
na kaundu kau kega muthikiriria wakwa uthiete na mbere na gwika maundu macio mega uthiete na mbere na gwika marotuika gukwaririria riria wacemania na maundu kana riria wacemania na moritu kana riria wacemania nondu uhana to gukuguithia Ngai arotuika wa gukurathimaga ni undu wondu cio mwega uthiete na mbere na gwika ni undu wa kaundu kau kega uthiete na mbere na gwika ni undu wa mundu wanahoera muturira wake ugacenjia ukamuhoera na wendo muingi ni undu wa mundu cio utari ukimuhe ni undu wa mundu cio wagite ukimuririkana ni undu wa mundu cio wavataire kuoyo ringi ukimuoya ni undu wa mundu cio wagite murata wa kwaria nake nawe wari hau ukimwariria mundu watuite itua itua iritu tukwatuite itua ria kwinina tokorwa tuite itua ria muturire uyu ndarona wina kiene ringi mundu cio kituika we murata wake wa haku ukimwariria no kimuoya Ngai arokuririkana ati no ngigacemania na undu ukubangeirwo urocemania na thina Ngai aroririkana ciiko ciaku njega ni tutanye muno guthie na mbere na gwika tu maundu twega tutagweterera turihwo ni mundu wa thi tutagweterera andu matugane tutagweterera andu matutambure no tukimenyaga atiriri ni kuri Ngai uri matuini urathimaga ciiko citu tenda wema nenda zako Vinashara tigaite daika 28 Thank you muno ni undu wa guthererukana ni muthenya wa umuthi njitagwo Wanjiru wa Fausta. Good morning. Danero nyando dire mwega ona ni kona taitare mwega no digiaga kaodo kamwe dekire hado gaya gekena kaodo kagetuma dirikano dao banerio nevina kawega kagejarere yae hede ya oru ya kinya ike gakoro thenaine otakaneire tamwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadige thenaine dokanadige magerio inde Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka ekaga wega na wethiire utakwenda kuri wonyando wego cio waya gugakonokiae tafithario kirio ne gwika wega menya gwika wega tithire ndugire yo ne gwika wega undu mwega ni uririkanagwo tutuagwo ndwega ne gwika wega igera koro thenaine utakaneire tamwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadige thenaine dokanadige magerio inde Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka Shesheni ya kuena Navya turaga wekaga ndoru menyondo cio ni ugagucokerera menya kagerio geraga nakoe menya kona ni ukagerero nako thina uyu mbitwere githiurure uru uria wikaga ugathiururuka ugukorera ria utehaririirie ukuhobanirie ta kiguo ingigakoro thinaine utakaneire ta mwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadige thenaine dokanadige magerio inde Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka shikonjega yana tamondeko uandikitwo na rangi mwega uri utari hindi utharukangae shikonjega ni iremeri miromu onage kuogeti geota mutharia mwandiko wa ciiko njega maritwo ni mariganagera no ciiko njega itiriganagera ingigakoro thinaine utakaneire ta mwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadige thenaine dokanadige magerio inde Ngai wako karirikanae
kaodo kanini daneka igera koro thenaine otakaneira tamwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokanadiga thenaine dokanadiga magenioine gai wako karirikanae kaodo kanini daneka. Asante sana gayuka dirikana kaudu kanini daneka kaudu gakagatuika gako jaririria gagatuika gako honokia gagatuika gagutuma tigathimikane. Thank you so much kaudu kega rwibori ni Tony Sami Irongo na goko ni kwa Inoro FM goko ni kuria turakwira Friday turi kuria mwena wa Kajiado ni kuga muikari wa Kajiado ni ndamenya ni ukoretwo akiuria kae tutagishera matura makwanyu tutigicemania kuria gwetagwo nyumba ya mishemanio ya Matasia Social Hall ni Friday no yokete kuma tha shiga na ni kuma thinashara cia waine ginya tha ithatu cia utuko Inoro FM shesheni hakuhe nawe tugakorwo tugikurehera tabarira ya utauku matura-ini Kajiado edition nigetha tugakorwo tukimurika maundu megie uthii wa na mbere wa matura maya ma Kajiado ukafine nigetha ginyagia utaukirwo muno makiria ni tabarira ngurani wanyitana na andikitwa mohoro washuka wa kiarie nganga wa Njoroge na muhia wa Maina ni ugakorwo na ihinda riega ria kwaraniria na timu ino na atongoria athure ona nyitite mihonge-ini itiganite kana honge-ini ngurani hamwe na ataramu na mathaa ni thinashara cia waine ginya thaa ithatu cia utuko ni utauku matura-ini kuria mwena wa Kajiado. Thengi muno makiria na ni ndaro ndumiriri yaku no thiite na mbere na kuona ni warahukite no thiite na mbere na kwamukira message yako iri orakinjira ni wa jiro ni ndiacokeria Ngai ngatho niturathimitwo na mbura niturathimitwo na muthenya ungi mweru twina thayo mwathani ni atwarahurite tari murata witagwo tawate murata Charity Muthoni thengio muno na Charity ni njui wikuria mwena wa Kirinyaga na ni urageithia patron ndagitari mureithi wa Kangara HSC thengio murata wakwa witagwo John Githenya wa kuma kuria Hill Titi Mborowa onawe chaplain John Jage God bless you we mwena wa Eldoret no rakejira tha ici mwerekeire kuria Kirisho poleni sana ni mukwireirwo ni umwe wanyu jabo wa makutano thengio no urakiuga fita githina uramwendithirio kuhona kwa naihenya Joan Shikegwa we kore mwena wa Japan ni sangapi Joan tado Joan demwe Ibari uhedagia tunaye goko +254 no uranjira Japan mama Joan mwarimu Kimiti wa Mureu ekora kama Gatondo North thegi muno aruto Abushana Primary na Junior School Gatondo North turake mahoero hotanika igeranini ciao ona murata witagwo ati oyo murata wako witagwo Reverend Deacon John Masharia Mugabi wa AIPCA Korea Reshao asante ni warahukite wega ni daga ithika muno Bogwa Kamaja we mwena wa Jororoko na Bogwa Kamaja kaigi ni ndamenya korako kore mwena wa UK no urakijira uko huku karibu sana Bogwa Kamaja geho kawi mwega na geithia family yothe ya Kamaja kuma kure Karatina University gakimenyithio no burane ni murata wakwa Panuel Wainaina diarata igima dirikirire no giharia hetagwo Kasarani Hunters etagwo Maina wa maguru ithania mucie wa mwiki ndina murata ongi nake witagwo John Kehiti wa kuma kure Rogai na murata ongi haho ogwo mwarimu Jagon tumukumie Yesu Kristo tumukumie Edishio the mzee Mwangi Jo onake ni murata ongi wakwa wakura ishaga Shiroteto asanti sana na jehoka no muthiete na mbere na kurima mashani Pastor Gatifa mwathani agocwo thengio muno ni ndumiriri yaku shesheni hakuhe nawe tabeto rehe bills hanini tu nitugucokereria na wona tuacokereria
Nituguthii na mbere na kwamukira thimu yaku na kurora hanini tu horo wa murato ngi witu nake witagwo Rahafu. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthii na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara ukuyura uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciegi Fly Emirates nyitendera na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana, thegio muno
rwimbo rwega nĩ thengio Ngai Catholic Diocese of Nyahururu. Aha, na nidona mwarimu Jago ni wako ria Kagira, nidona murata wako gwetwo Helen Magnesius agikijira Wanjiru, napenda hiyo song aha, ariothe maragituthikiriria wa Katoliki othe mwathani arogo shoro shini rwega tumukumie Yesu Kristo. Yatigaria ndagika 14 tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini, ni kuga nake nyoka vi wa kata ni agukorwo akiingira, ni agukorwo agikiambiriria wega tabarira ya hagaria mathaa mana mega na agakinjira Wanjiru geithia muthikiriria no kimwire umuthi twina ndagitari Anna Kamuge. Atokona ke kuma thaa 2 cia rucini ginyagia thaa 3. Umuthi ni tariki 29 mweri ni wa komioyo mwaka ni wa 2025. Twatigari wa thiko 2 tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Nigukorwo ngiamukira thimu yaku nigetha tugitirihe na kwaraniria nawe kuria kwa 0722 na 0735989989. Oni kwenda ukuririkania ni kuri Ngai ucaguraga mundu uria kwenda kuhonokia, ni kuri Ngai ukoragwo akimenya o mundu na ritwa riake. Ngai wa Isiraeli uria wacagurire mundu gwitwo Rahabu nigetha amuhonokie na nyumba yake. Diari mutino kana dware mutino andu aria matumitwo ni Joshua uria wa gitongoragia kana wa tongoragia ciana ici cia Isiraeli kuma riria magikiumire mwena uria wa weru-ini riria Musa nake akimutigeire wathani. Tikuga ati andu aria Joshua agitumite makiingire kuria mwena wa Kanani, tondu riria ciana ici ciagikinyire ni ukirika ciana ici ciakiumite o kuria Misiri cigioka cigigithie kuria magikinya weru-ini kuria magitwikire kwamba gukihurwo rucamio mathiururuke ku weru-ini ni undu wa gukorwo ni mambite gukorwo matakurumirira mathani uria kwagiriire. Riu ni magikinya ni magikora kuria mereirwo kuri na andu riu ni magike atia. Joshua nake ni wega athigania aya eri amatume ku mambe makirore wega mambe mavare bururi ucio mone tukuingira bururi uyu atia, tukuingira na tukuingirira mwena uri kuna gutari ate na hinya wa utari atia, you know. Na ni akimatumire andu aya eri ariria agikimatumire kuria mwena makimera muno magithie Jericho city no ya Jericho akimatuma kuo na ni magigithire. Hari na mutumia wagitagwo Rahabu, ani ho gwikwiraga andu aya gukorwo makiingira nyumba ya Rahabu nigetha makihote kwihitha, tondu muthamaki ni akimenyire kwina andu eri maingirire thiini wa bururi uyu. No ririkane andu ni maiguite ni marikitie kuigwa horo wa ciana cia Isiraeli uria ciumite kuria Misiri, ni maiguite ngumo. Kwari na ngumo we ya andu aya, kwari na ngumo ya uria Ngai wa watari, kwari na ngumo ya uria mwathani ekire akigayukania iria itune, kwari na ngumo ya maundu maria mothe mahanikiire Misiri kuria. Koguo andu ni mametiga, koguo ni menda kwimenyerera muno matikahovanirio ni andu aya. Na koguo muthamaki akimenyire kwina andu eri makiingira guku ni agikiugire methwo matikarekwo maume methwo na uhoro wa ukininwo. Na Rahabu riria akirimo maraya kundu kou riria athigania ya eri mokire kwa Rahabu ni makimuthaithire magitwike agukihithwo gwake, na noguo Rahabu agikire tondu ni aiguite ngumo na ari na witikio, ari na kindu gitagwo witikio, na witikio wake niguo watumire ahote kuhitha kana etikire kuhitha andu aya eri. Na gwitigira Ngai ni undu wa bata, na kugia na witikio ni kindu kia bata, tondu witikio wake niguo wahonokirie nyumba ya Rahabu, tondu ni iguite ngumo ya Ngai uyu. Na riria andu aya magitwikire ni makuhofaniria riu itura riria Jericho nigetha makihote kuingira kundu guku, ni ukuririkana wega biu nyumba ya Rahabu ni yahonokire.
andå arä a marä thä inä wa nyå ä ya Rahabu aciari ake nä mahonokire nä å ndå wa wä tä kä o tu wa Rahabu. Na tina må tino anake athigania aya maingä rire kwa Rahabu, Ngai nä amå honokirie. Nä onete ngoro ya Rahabu, nä onete Rahabu nä etä kä tie ona atakuona, na nä etä kä rire Rahabu rä rä a akä honokirio nä andå aya nä a magä tuä kire gå korwo makä nyitana na ciana cia Isiraeli, na agä tua må ciä wake kwa Isiraeli, na Ngai wa Isiraeli agä tuä ka Ngai wake. O Ngai ũyũ waririkanire Rahabu na ngoro yake na gwĩtĩkia gwake ona atonete maũndũ marĩa makĩhanĩkĩire ciana cia Isiraeli kuma rĩrĩa ciaumĩte Misiri, niwe watũmanire andũ acio makinye gwake. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩwe ũgũtũhonokia, Ngai nĩwe ũtũhonoketie, Ngai nĩwe ũtũhithaga, Ngai nĩwe ũĩ rũciũ rwitũ. Andũ no matuone kana andũ no makuone na ũrĩa mangĩonire Rahabu arĩ o tu mutumia mwaganu, mutumia mũru, no Ngai nĩ aheaga andũ ihinda rĩa kerĩ. Mũndũ wa thĩ no age gũkũhe ihinda rĩa kerĩ, mũndũ wa thĩ no age gũkũrekera, mũndũ wa thĩ no age kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte, no Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Ngai witũ nĩwe ũheanaga ihinda rĩa kerĩ. Ngai arokũhe ihinda rĩa kerĩ o ta ũrĩa aheire Rahabu ihinda rĩa kerĩ na family yake, tondũ nĩ tha aiguĩrĩirwo nĩgetha andũ aya erĩ maingĩre gwake. Nĩ gũcagũrwo acagũrĩtwo, ona ithuĩ Ngai arotũcagũra, agĩcagũra arĩa angĩ nĩgetha amahonokie, agĩcagũra arĩa angĩ nĩgetha amarute mbara-inĩ, nĩgetha amarute kuma wĩhia-inĩ, nĩgetha amahonokie, amahe ũtũũro mwerũ. O niĩ nawe Ngai arotuĩka wa gũtũtaranĩria nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Yatigario ndagĩka 7 tu. Ithuĩ ingĩamũkĩra thimũ yaku ti wega, reke tuge amen. Na no ũthome rũgano rwa Rahabu wega na ũtaũkĩrwo nĩ rũgano rũrũ wega, mũtũrĩre wa Rahabu na kũhonokio gwake nĩ Ngai na gũcagũrwo nĩ Ngai. It was not by accident. Nĩ Joshua 2. Ũngĩthoma Joshua 2 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona wega kũhonokio kwa Rahabu na family yake. Thengio mũno, reke nyamũkĩre o thimũ 2 tu. Inoro FM, ceceni yaku we. Good morning Inoro. Good morning Shilo. Nĩ kwega rũcinĩ gũtirĩ na ũru ĩ? Cio itũ kũhana atĩa? Nĩ kwega ĩ? Ũkũnjĩra atĩa rũcinĩ? Nĩ okire ũmũthĩ. Itakoretwo ngĩũka. Igua wĩtagwo atĩa mũrata? Ũcio nĩ Ngigĩ wa Solai kwa Nyakĩnyuai. Ngigĩ. Nĩ kwega biũ Shilo itũ. Nĩ ndaigua nĩ warahũkĩte wĩna gĩkeno ii? Ndĩna gĩkeno mũno mũno Shilo itũ. Ona niĩ ndĩna gĩkeno. Asante sana nikukusikia. Thank you. Rĩu ingĩkwĩra ũgeithie mũrata ũmwe rĩrĩ. Ũkĩreke ngĩmageithie tondũ ndagerania nawe ihinda rĩu rĩngĩ. Egatinĩka ndiĩ nĩkĩ egeka egetinĩka. Ngwĩciria nĩ ũndũ tũkĩrĩ aingĩ tũrahũra thimũ ĩno asante sana, wacha niwasalimie. Wacha nianzie wewe na Ben Gezu na huyu anaitwa Gereza wa Kihuyo, mama yangu akiwa pale Solai kwenye Kenya anaitwa Mama Madhua amuka sana, na bibi yangu akiwa hapa Kiambaa Eldoret asalimika sana Eto Mangeretu Amboi Shushu. Nyagaithĩke. Thank you so much. Reke twambe tũmakinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa makwa ũrĩa matariĩ. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo thĩinĩ wa Thimo 20, Thimo 20 mũhari wa 19. Nĩ tũgũthoma Thimo 20:19 ta ũrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Na kiugo tũkĩhinga thererũka Wednesday kana Wednesday ĩno ya mũthia mweri wa October. Ati kiugo kĩrauga atĩa? Mũndũ wa mũhuhu nĩ oimaga ndeto cia ndundu nja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩthemage mũndũ waragia mũno. Nĩ okabi? Cokera kiugo kĩu. Aigua atĩ na ũkinderu ati mũndũ wa mũhuhu nĩ oimagia ndeto cia ndundu nja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nyokabi wĩthemage mũndũ waragia mũno.
Nĩ ndona wakena. Arakwĩra. Anjĩra kairĩtu. No na ndwarĩa ũkoraga nĩ mũrata wa mũndũ wothe. Nĩ mũrata wa Acirũ, nĩ mũrata wa Mũhĩa, kwa Mwangi, kwa Njeri. Andũ acio ũngĩikara handũ ndundu yao rĩ, no ũrĩcaya. Ũngĩkona mũndũ nĩ mũrata wa mũndũ wothe gũkũ no thia magongona mothe nĩwe ũkoragwo kũndũ guothe hĩndĩ ciothe gwetanwo ho nĩoĩ cia Wanjirũ, nĩoĩ cia Mũhĩa, nĩoĩ cia Nyokabi. Andũ acio makoo rĩu nĩ wacio Biblia ĩrakũma. Nĩwe andũ acio matikoo marĩ royo harĩ ũ kana ũ. Ona ti royalty, bata wao no gũthiĩ, nĩ marĩ roho wa rĩrĩ wa ũnũhu na mendaga gũtũra maururagia andũ. Good morning, Shiro. Good morning, good morning. Yes. Nindakena gũkuona mama. Karibu sana. Niko salama sana. Ndaona muthi mko na daktari. Tuko na daktari rĩu nĩ kũraurire. Na nĩ kũratuĩka rĩu nĩ ũndũ wa heho rĩ. Aciari aitũ nĩ tondũ wa gũtũraga kũrĩa macani-inĩ, kahũa-inĩ, kũrĩmĩra mĩgũnda na mbura na heho, marũngo, arthritis. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora. Na no tũgũkĩaria cia mĩtino ũrĩa ĩkoretwo ĩ mĩingĩ. Ira nĩ kũrarĩ na ndege ĩrĩa ĩrakuĩte atarii ĩragũire. Andũ 11 marathira, nĩ kũrakuĩte 6 mũtino-inĩ wa bara. Ũhoro wa mĩtino gũkorwo ĩcokete Ciro witũ, na nĩ hĩndĩ twathiĩ mambara-inĩ ma Kirithimathi. Andũ memenyerere mũno, tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki, ũtikae gũtua andũ angĩ. Na rĩu nĩ kũratuĩka nĩ kũrakua andũ a bamĩrĩ marĩ aingĩ mũno. Ũkaigua andũ 10. Andũ 10, andũ 4, andũ 5 mararĩa nyũmba ĩmwe. No tũgũkĩhoera arĩa marakĩhutirio nĩ mũtino ũyũ. Woi, Ngai wa mawaro mũingĩ. Rĩu imagine umĩte bũrũri wa kwanyu ũgathiĩ gũcera bũrũri wene wone ũtheka waguo. Maũndũ ta maya magekĩka. It's a sad day. Nĩguo. Ngai witũ arokĩmaiguĩra tha. Ngai witũ arotũhitha. Yes. Ona nginya rĩu toguo Nyokabi wauma gwaku mũciĩ woka na wakinya gũkũ nĩ wahithwo nĩ Ngai thabarĩ nyingĩ mũno na mĩtino mĩingĩ. Amina. Reke ngwendithĩrie show ya kĩrathimo. Yes. Na ihinda rĩega niĩ ngũthikĩrĩria ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ na Mũhĩa. I know, yes. Tupatane kesho. God bless you, mama. Amen. Gĩra rũgima hau. Wĩkĩre rũgima. Rwĩmbo? Ĩkĩra rwĩmbo. Ũkwenda rũrĩkũ? Reke njĩra mũthikĩrĩria rĩrĩ ũrĩa agũfly Emirates. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Good morning. Nĩ mũthenya wa gatatũ ga kiumia kĩngĩ na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũranina mweri. Nĩ ndĩramenya maũndũ ti maritũ mũno kũrĩ andũ aingĩ gwata arĩa makoragwo metereire mũcara wa mũico wa mweri. Tũbeca nĩ tũtonyete mũhuko, rĩu mũndũ ena kĩndũ angĩrĩa angĩnyua. Mĩgũnda itũ nayo nĩ mĩthaka, mbura nĩ yurĩte, nĩ ya ngirini. Tũtigĩtio wiki ĩngĩ ĩmwe igĩrĩ tũrĩe materere, tũrĩe matharũ wa nyoni, nĩ tondũ nake Ngai rĩrĩa ahingũra itu nĩ aturagĩria mbura. Ithuĩ tũkagĩa kĩwaru, tũkagĩa na indo tũngĩrĩa na tũnyue iria itũmaga ona ithuĩ tũgĩe na mwĩhoko. Ngĩkũnyita ũgeni tabara nĩ yakũhagaria harĩa hothe ũrĩ ngwĩre good morning. Twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũcoke tuyane niĩ nawe tũtwarane mathaa mana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũciĩ wa tũginotana. Onoro ne inoro ohege Sesenia onoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro Roshine. Roshine rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana
Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a wodi ya Rorie kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kuma kũu Rorie gũthiĩ matũra. Maroiga ona thengia ya gũtũra matwaraga mateta mao kũrĩ atongoria arĩa mathurire matigana gũteithĩka nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa ũtongoria wa gavana Kĩariĩ Badilisha na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho. Aikari marĩ na matũkũya maracokire kwenja mĩtaro barabara-inĩ ĩyo makiuga ndĩrĩ na kĩguni rĩngĩ. Mwandĩki witũ Simon Igure nĩwe ũrakinyia makaya mao. Aikari a Rorie Olkalao maugĩte gũthũka kwa barabara ĩyo nĩ kũhotometie mĩgendere na ũguo ngarama ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ ĩkambatĩra. Mĩaka 15 ndĩrĩ yathondekwo rĩngĩ na ici ũkagekĩrwo mapatches gũkũ mahiga na nĩ tũrengagwo igoti. Kĩaraho harĩa ũrĩ tũtirenda kũmenya bara nĩ yaũ ũkorwo tũthondekere bara kana thĩnji. Na tarĩu tarĩa tũrĩmĩte waru nĩ tũrengagwo ciringi 200 ma kumĩria waru bara. O ithuĩ tũrĩa andũ aruthire no ithuĩ tũraheo wĩra ũcio wa kumĩria waru na tũtirahota kumĩria waru. Wagũithia waru icio ũgakora ningĩ nĩ itumũkanire na rĩu rĩ korwo mwecimio witũ na tũigĩre tha kana kono kũhoteke rĩ kũringana na ũrĩa barabara ĩno tũgiĩte rĩ no twende mũno tũthondekerwo. Monanĩtie matũkũya mao na njĩra ya kwenja mĩtaro hamwe na kũhanda marigũ barabara-inĩ ĩyo makiuga nĩ mariganĩire thengia yao gũkorwo makĩrĩha igoti. Rĩu rĩrĩa ngũrĩma rĩ ndionaga kũrĩa ngumĩrĩria ciakwa ibũthagĩra kũrĩa mũgũnda tondũ gũtirĩ barabara niona njĩrĩga gũthiĩ taũni na haha bara ĩthũkĩte hana mũgũnda. Rĩu rĩ ithuĩ atumia nĩ tũkunĩkanga gũkũ magũrũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno itũ ĩtuĩkĩte mũgũnda. Ndiũĩ ona ndiũĩ nĩ yaũ ĩno barabara. Ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara ĩyo ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ wabici ya mũmbunge wa Olkalao David Kĩaraho o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Aikari rĩu makĩenda wabici icio cierĩ kwaranĩria nĩguo barabara ĩyo ĩthondekwo. Kwaura bara ĩno ĩhanaga ndoro theri. Injarĩ ta ici mũrona gũkũ na ici ingĩte gũkũ nĩ kũgwa na nduthi gũkũ na ndũngĩkinyia nginya mũthii ti ya Badilisha. MCA akauga ti yake iria rĩtikaumĩra tũrenda kũmenya nĩ yao. Nĩ tũrenda kũmenya barabara ĩno nĩ yaũ nĩgetha tũthondekerwo bara. Ciana citũ igĩthiĩ cukuru iratũ cituĩkĩte ngamu tũragũra mũthenya magĩthiĩ harĩa Rorie Ruici. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nakuo kũrĩa ũkabi-inĩ onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u rũgongo rwa Kajiado marenda thirikari ya gavana Joseph Ole Lenku gwetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩgiĩ thĩna wa kũrengwo gwa thitima thĩinĩ wa ndũnyũ yao. Moigĩte ndũnyũ ĩkoragwo ĩkĩrengerwo thitima mahinda kwa mahinda rĩu magĩtigwo makĩhũra biacara ciao nduma-inĩ ũndũ ũrĩa ũramaiga hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekwĩrwo wĩkinaĩ. Maroiga thĩna ũyũ wonekanaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ na nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩariĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu na igeranio cia kĩbũrũri cia arutwo a irathi cia ngirĩndi ya 9 KJSEA na ngirĩndi ya 6 KIPSEA iraroka kũingĩra thikũ ya 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Arutwo arĩa mambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ kĩerũ gĩa CBE kana CBC ũrĩa kĩretagwo hau kabere na nĩo rĩu marĩ ngirĩndi ya 9 ũmũthĩ megũkorwo na igeranio igĩrĩ makĩambĩrĩria na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri thaa 2:30 nginyagia thaa 4:10 nĩ kĩgeranio gĩa ithaa 1:40 na thutha-inĩ megũcoka gũkorwo makĩandĩka insha kana fasihi kĩgeranio kĩrĩa nakĩo kĩrĩ moya ithaa 1:45 na warutwo a ngirĩndi ya 6 ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao wa mũico biũ gũikarĩra kĩgeranio gĩa KIPSEA na mararoka gwĩka o kĩgeranio kĩmwe tu gĩa Creative Arts na Social Studies gĩkwambĩrĩria thaa 2:30 na nĩ gĩa 5:40 ũguo gĩgũthira thaa 4:10 cia rũcinĩ na rĩu kuma hau makorwo magĩeterera kũingĩra mathukuru ma junior school mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026. Igeranio ici irathiĩ na mbere horo rĩrĩ kũrĩ na mbura nene icigo-inĩ nyingĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ iranĩire atĩ mĩbango yothe ya gũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ maratwarwo mathukuru-inĩ nĩ makinyanĩru. Ona warutwo arĩa marĩ kĩrathi gĩa form 4 arĩa mararĩkia gĩthomo gĩa secondary magĩka kĩgeranio gĩa KCSE
no meguthie na mbere harĩ arĩa mambĩrĩirie igeranio cia hau kabere. Ũmũthĩ kũrĩ na igeranio kĩhĩrĩirie nĩ hamwe na arĩa mathomaga thiomi cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ ta Kĩnjeremani, oro hamwe na Kiarabu Music gatagatĩ-inĩ ka igeranio ingĩ. No igeranio ici cia KCSE ikambĩrĩria wega kũrĩ arutwo othe mathukuru-inĩ mothe muthenya wa tariki 4 nĩ kiumia gĩũkĩte mweri-inĩ wa 11 na igathiĩ na mbere nginyagia tariki 21 mweri ũngĩ ũroka wa 10. Arutwo 996 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Arutwo 1,200,000 kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 6 KPSEA, na angĩ 1,000,000 na 100,000 kana 1,100,000 makĩrĩkia gĩthomo gĩa ngirĩndi kana gĩthomo gĩa junior school. Rĩu marĩ 1,100,000 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KJSEA. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa